Mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke nondige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete Koigwata ikikana ni euroke no nigedo ne konita no haya eterona Jesu no ajetenere quiero ay bella na moko na jera Jesu akwano ajetereye ahuro kiemade na mode made na aje yawe motoya wehe hinyage tomini ene jowe Jesu akwano ajetereye na aje ewe moto aya shobere derona Jesu no aje tele quiero namoko
mikono yake. Naseme inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini ananisubiri nami nifanye nini nimalize salama nikumbatie kwa mikono yake. Naseme na nisekehanda thajega tukaraga tugakeria na Fidelis hanini ngamenya uria mohoro matinda ningire kihanda riu thata ici thaa 4:24 twekorwo tukire hamwe na muthuri ti godo ni kuhana ate gutire na uru tutie uka muthenya ungi wa gukera riu icio ri nduguka thaa 5 ici ni nguka nacio thaa 5 okay thaa 5 tucibange mathaa mangi niguo Jeff nake ruciu ri ndagiturokere ni undu wa mahitia maria makionekaga karibu sana thank you na ni utaga wira mwega ndaugire tiriri ni wega riri taru njiragwo ndukanathike muciari kinguru agikorwo na mweke wa kumuhe magego ona maikoro matare ma thahabu riu ningi we ni ugituteithagia hari maundu mengi na by the way thigua digital team ndutaga wira mwega muno ni muno niguo niku ona korwo gikonyore ni very noise mena kamonde mere riu ningi matigakenegene muno ni tumana kamonde athie ithari ritari haraihu ni guikaritie mathaa guko tumorake dekire gudirokai hekigaranio turahetwo ni professor ndu nake professor muriu nake ayaga andu igeranio tari kionuhu riu ndagiuka kuria tukoragwo kimuriri so ndirakwika revision kidogo ndakuria kamonde acungiire guku muno koja na riri wakarinde acunga akagwa na giti ona ndagika citauma haraihu kindu thaa 3:50 niguo twatigana na Njugu na Wairimu Joe wa Macharia na Morini ni hindi maumagara kai karwimbo umako karwimbo ni gucomokete ndagika nini thiru mbere yo hatikire thina ve guthomanga o kahora matikamage mutura muno ri nake ndagaga niguo. Asante sana. Riu ni njui ni ukorwo giuka na ni njui tuko thini wa Facebook na YouTube live. Thaici actually thaici twi thini wa Facebook na YouTube live na ni tuko ngikira pointers cia mwecimu akuria thini wa TikTok X na Instagram oro riu twambiriria ndeka oro ici. Okay, na niwe gukameraga ikorwo ri mature content. Mature content na kwaria maundu maria mari ku bururi-ini na kwaria na uma atai kuhenia andu. Thank you muno. Ugicoke thaa 5 kindu na ndaka 10 uguo. Tubanga maundu mama macio mangi ni cikihanda thaa 4 cia tukendeka 26 na ngakorwo nginyita ugeni mumbunge wa kura mwena wa Ndia niwe GK. Karibu sana mheshimiwa. Ni wega bwana Ihora ngeithie muthikiriria witu wa muthenya wa muthi kuma kuria Ndia Kirinyaga na ithuothe turakigua ruthiomi ruru ritu rwa Gikuyu ndimageithie na ndirakihoka mauma na muthenya mwega na tukinyihie hwaini wega tukiaragia maundu ma maendeleo maria tugutwarithia bururi witu wega na uria tukugia na miturire miega ta aikaria bururi wa Kenya kuhitukira mawira uria tukirutaga. Thank you ni kunyita ugeni na ngiria Kenya mugaria ndu
uko twenda tugaikara andu makiona turatuma anake we hari andu manjiria atiriri GK okatamurie maritwa maku mothe ni mariku maritwa makwa ni George Kariuki, George Macharia Kariuki. George Macharia Kariuki. Macharia Kariuki. Okay. Na wewe ni mbunge rĩrĩ itena rĩa kuria keri. Ni hindi ndi tamu ya keri. Ta mbunge wa Ndia. Na nĩnjokageria andũ a Ndia ngatho nĩ kũhe chance ya kũmatongoria kũrĩa mbunge kana kũmanyitirĩra. Kugo we ranking member. No ogekeni rank. Nĩjiguaga mbunge makeria kũrĩa mbunge makauga atĩrĩrĩ we ndũkarie tondũ niĩ ndĩ ranking member. Nĩjigua mauta macio magithie na mbere. Well, andũ nĩ makiugaga ũguo na gwĩtuĩka mũmbunge nĩ mũmbunge. Ona korwo arathurirwo ira akĩrĩ ona mugambo na andũ arĩa arũgamĩrĩire. No ningĩ ũgĩikarangĩte mbunge noguo ũkĩmenyaga maũndũ maingĩ na noguo ũgĩkoragwo wĩna network njega na ũgagĩkorwo maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩkĩra andũ aku nĩ marikĩru gũkĩra hĩndĩ ya tamu ya mbere. Tamu ya mbere ũkoragwo ũgĩetha andũ aingĩ makoragwo magĩetha bearing na tamu ya kerĩ ya gatatũ ũgagĩkorwo wĩna footing njega thĩinĩ wa ũtongoria wa mbunge. Ningĩ mbunge ũrĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ? Mbunge ndongoragia kamĩtĩ ya Transport and Infrastructure. Nĩyo ĩroraga maũndũ ma barabara, makarora maũndũ ma reri, ma ũkui wa kĩrĩa wa rĩera-inĩ, ũkui wa maĩ-inĩ na ũthondeki wa infrastructure ya mũthemba wothe nginya ya reri. Kamĩtĩ ĩyo ĩkoragwo andũ 15 na niĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo. Ona mbunge ĩrĩa ĩngĩ warĩ mũikari gĩtĩ warĩ chairman? Mbunge ĩyo ĩngĩ ndarĩ vice chairman. Nĩ ndagĩire bahati tamu ya mbere andũ aingĩ matuĩkaga vice chairman kana chairman. Ũguo tamu ya mbere ndakĩrĩ vice chairman wa ICT committee, vice chairman. Na gĩcoka rĩrĩa gwathire ngĩkeherio hau ngĩtuĩka member wa committee ya environment na natural resources na committee ya CDF. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũtaranagia atĩa na Deputy President Mũthuri Tikitiki? Nĩ mũrata wakwa na nginya hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ na ũhoro wa gũgĩthura nĩwe gũgĩtuĩka Deputy President kana nĩwe gũtuĩka running mate wa President William Ruto, candidate witũ 2022. Ndarĩ mũhari wa mbere kũnyita professor guoko na nĩ maũndũ maingĩ mũno twagĩkire na toni ndĩ wiki twakĩrĩ na andũ angĩ harĩa twakĩrĩ na meciria mamwe na nĩ twakĩmũsupportire mũno na ngwĩciria rĩu akĩrĩ nĩ agĩkinyire harĩa twakĩmũtindĩkaga akinye no na nĩ aragĩthiĩ na mbere na wĩra wake, so tũtigĩrĩ ũru. Kwĩna siasa irathiĩ na mbere kũrĩa Embu, andũ a Kĩrĩnyaga mena kana marauga andũ a Embu kũrĩa mbere no andũ methurĩre mũtongoria mekwenda, mũroiga atĩa? Tondũ ngwĩciria of course nĩ njũĩ nĩ county tofauti, andũ a Kĩrĩnyaga mena kwenda kũmenya nũ gũthurwo kũrĩa mbere north. Well, mbere north na Kĩrĩnyaga nĩ Embu na Kĩrĩnyaga nĩ county igĩrĩ ngũrani na ikĩrĩ na andũ acio erĩ makĩrĩ na interest ngũrani, especially mwena-inĩ wa politics. No nĩ county igĩrĩ inyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ, especially ithurano ici nene nĩ tũnyitanagĩra gwĩciria kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ tũgĩkoragwo twĩ mũrengo ũmwe maũndũ-inĩ maingĩ na gwĩciria andũ a Kĩrĩnyaga no makĩende kũigua kwa neighbor ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere ona korwo matikĩrĩ na kura cia kũu, na no ndigũgĩciria hakĩrĩ na influence nene ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga harĩ andũ a kũu tũtiragĩthurana kũu. No andũ nĩ magĩikaraga ũguo magakĩheo ũgĩ magakĩrwo njĩra ĩrĩa njega mangĩgĩteithĩka. Ndĩragĩciria andũ nĩ marakĩaranĩria no tũtikĩhotete gũthiĩ kũu gũkĩaria kũu.
hena mundu ukujite tona kurathura no ri na wabere tu andu a bere north mwena kihoto gya guthura uria mukwenda itondu ni haria rukuni arikia kwehera no ta njira atiriri GK na bethe no akithio ni riri ni muthuri wetagwo murithi wa Kang'ara njira ona ari Jubilee ni akwendete muno na salimia muhesh sana na gacoka kago muthuri thai muthuri thai etagwo muno na ni neighbor wakwa ni pato turiganitie akana na mucie mungeretie muhaka ti muhaka no guthigo hake ni ndaika ta 15 uguo maguru okay kwa ndugu tindo no githie na githie na ngari go na ndamuye jethere mugunda Kirinyaga ndare rajera mwakiona ni njiguo ni ari network njega muno agirio ni gukorwa kuoneire mugunda by now ngoro ne bia itari ne ndesi take kugeria gacira gaka tucoke tutonya hai kiria ngwiteire ta njira atiriri GK majority leader na kia mutoraga atia bunge muthuri Kimani Ichung'wa majority leader gĩciria kiuga ũhoro wa Kimani Ichung'wa kuria bunge Kimani Ichung'wa nĩ tũtwaranaga nake wega mũno na nĩ tũrĩ gĩtĩo mũno na nĩ tũrĩ gĩtĩo na ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ na tutirĩ tuikarania nake tugakihitania kana tukanegenania kana ki na ni tuli working relationship njega muno kana urutithania wira mwega muno tondu ni my senior ni my senior thĩinĩ wa bunge na nĩ ndĩaga ũndũ ũcio nĩ nyendaga gũtĩa mũndũ ũrĩa kũringana na haria kinyetio ni Ngai tondũ ni no ndĩrakĩenda arĩa thutha wakwa nao magagutea ni okay thank you muthuri mundu by the way reke njuge Kimani ni mundu very knowledgeable ya maundu-inĩ kinya ma bunge na nĩ ateithagia andũ aingĩ mũno nginya arĩa maingĩrĩte bunge marĩ andũ anini ta hĩndĩ ĩrĩa twaragia ndaingĩra bunge ũguo tũkĩaria ũhoro wa CDF hari kaundu ugire ouguo uria andu maikaraga uguo makiaria uguo he kaundu ugire na nginyitana na njira nene muno na nikandeithirie muno tamu ya mbere twaragia na kaundu kau agwetire ndiotindagiuga ni kariku no kaya kaundu agwetire na ndikaririkana nikandeithirie uguo mundu tuheanite gitio muthuri wetagwo Festus Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nake mũtwaranaga atĩa ni member wa kamiti yako so akoragwo thĩinĩ wa transport no mũthĩ tuma nake kĩrĩ kamiti nĩ tũgwĩtĩte PS Mohamed Daga nĩwe arũgamagĩrĩra state department ya transport na nĩ agũgĩũkĩte gũgĩtuonia ũrĩa ma implementire budget ya last financial year na nĩ agũgĩũkĩte na managing directors kana CEOs agency iria arũgamĩrĩire so Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ tũrutaga wĩra nake mheshimiwa kamiti-inĩ ĩyo thank you ngwĩciria no igua ndagweta atongoria no ndagweta na ngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ maikare magĩcirĩkia ũhoro wa ũguo ndamagweta tarĩ igũrũ no ngwĩciria no aigua na niĩ ndĩ ona mũirigo asante sana na ũgakĩmeraga twamwĩta na nyũmba gũka tũgakĩaria no ũhoro wa gĩkũnyia wa ta njata tũkĩambĩrĩria thirikari nĩ yakũrarĩkia mĩaka 3 o toguo rauga rĩu ĩno nĩ tamu yaku ya kerĩ no nĩ tũkoragwo na thĩna na kaũndũ kamwe karĩa mũhete wĩra akwaria maũndũ marĩa mwĩkĩte ithe karĩ marutwo mahĩtia tondũ niĩ gũtirĩ ndingĩgũria haha ngwĩre atĩ kũrĩa mũndũ werwo karĩa akuĩte karĩ bũrũ ithi rĩu mĩaka itũ nĩkĩrĩte maũndũ mamwe ta macio harĩ maũndũ marĩa mekĩte tondũ thirikari yothe ĩkĩragwo thĩinĩ wa gĩtĩ ĩkĩragwo nĩguo ĩrutĩre andũ wĩra ũthuragwo wĩ mũmbunge ũrute wĩra gavana nĩndionia gavana wakwa nyua kiuga we ndakwendorse mũndũ na ngũciria na ũndũ mwega wakorwo nĩ senator ũrute wĩra waku wakorwo nĩ MCA no nĩ twakaga maũndũ marahinya harĩ maũndũ marĩa mũraruta wĩra itũĩ kana nĩ meciria maku nĩ marĩkũ
na nyambe ngwire ti mundu othe ungiendosi ataithike kana angikwendosi utaithike uguo endorsements ititeithagia muno no hari kiuria giaku first maundu maria thirikari ikaga ni maundu mekwenda hindi ciothe ona mbere ya mambiririe gwiko kana policy yo taingirite kana mubango ucio utambiriirie andu magataririo maundu maria thirikari irenda gwika uria irenda ku achieve tondu bwana Ihura thirikari yothe existaga nigetha ike maundu mega tugaga governments exist to do the greatest good for the greatest number of its people ni kuga na Gikuyu thirikari ithuragwo kana ikoragwo ho nigetha ikire wega andu aingi o uria kwahotekeka na inyihie ruo rwa andu yongerere gikeno na ihote kunyihia ruo rwa andu ni kuga kunyihia poverty, kunyihia wagi githomo, kunyihia wagi wa thibitari kana ukiria ugima wa mwiri, kuga na kuheana infrastructure, kuheana opportunities cia kuruta wira kana kuheana environment njega ya kuhota kuruta wira kana go create job opportunities hari anake itu na iretu itu aria marauma universities kana aria marauma secondary kana mundu wothe urabatara kindu gia kuria ekona hakuroka. Okay. So hindi ria mibango iyo iho ni wega andu aria maheto responsibility ya ku communicate kana kwaria uhoro wa thirikari makaruta wira wao na bidii makamenyithia andu tari twina mubango wa nyota gwiciria ni wiguite uhoro wa nyota so hindi ria andu anini maraheo opportunity ya kuona mbeca cia kuruta wira cia opportunity cia kuruta wira na ni wega tukagia na uhoro wa gu communicate kana kwaria niki thirikari irenda ku achieve kana gukinyira na kiria thirikari irenda gukinyira ni gukorwo mundu wothe ni included kana ethe-ini wa mubango wa thirikari wa guthie na mbere. Thirikari irutaga wira itekwenda gutiga mundu thutha. Thirikari njega gutigatigwo mundu thutha, yuthi ndigatigwo thutha, andu aria akuru matigatigwo thutha, mundu wothe ndagatigwo thutha, atumia matigatigwo thutha, ithuothe tuthie mbere na tukuhota guthie mbere tondu kwina opportunities cia gwika uguo. Uguo kiria andu aria mena uhoti wa kuonia andu njira na aria maheto responsibility yo ni wega makorwo me keen na gwika uguo na ni ndirona ni tuthiete njira iyo tutithiete uru ndu rimwe wana Ihura ndu ni mehuraga muno makauga maundu ni mathuku muno rimwe ni muturire ndugikoragwo wi muhuthu na ndogo uguo tondu mundu no arorio ne ngiri 50 one ta mbeca nini ciraheano no wambiririe nyumo muthi na by the way ndi haria bunge hemu constituent wakwa mwe gukite kunyona hau na ni araruta wira mwega muno ku tauni ena mabiashara make ma computer na ni ahikite ginya maburoti maingi na ni mwiritu mutumia munini ekujiraga ambiririe wira wake na ciringi 5,000 na ambiririe ri ni gatene no ambiririe kuguraga memory kuguraga hard disk, kwendagia tu parts twa computer gitoga kihota kuiga nduka na nigetha njuge na hota ku encourage mundu munini tondu ni nyenda muno kwaria na youth. Nie biashara yakwa ya mbere ndambiririe na 50 na biashara iyo yari yakwa ndari na duka ya computer kuria Kirinyaga Road
na biacara yo no ndamĩambĩrĩirie atia tondũ mbeca icio ciarĩ nini mũno ndiarĩ hote kũgũra gũkombora space na hote kũiga stock. Ndagũrire katoni hũthĩre cia computer ngĩci display ngĩandĩka ciothe sold, ngĩcoka ngĩigĩra computer kamwe hau mbere ka Pentium 1 ngĩcoka rĩu mũndũ oka ngamwĩra nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka wa tene mũno mwaka wa 2005 ũguo 2005 no na igĩrĩ ũguo mwaka wa 2002 hau ũguo. Rĩu mũndũ oka ngamwĩra ici ciothe nĩ nyendie no warĩha deposit nĩ ngũkũrehera ĩngĩ kuma thitoo. Rĩu ndambĩrĩirie nĩyo biacara ĩrĩa ndahũraga rĩu ndambĩrĩirie kũrauga mũndũ mwĩthĩ ndakaire ciringi ndakaire mbeca nini no wambie na no agĩa na mentorship ũgĩe na mentorship. Okay, so ngwĩciria tũtikehũre mũno tuone kwĩna ũtũrore opportunities iria ciĩkuo kaũndũ karĩa kanini mũndũ angĩka no twĩke wega gũkĩra ũrĩa tũreka rĩu but reke twambie no mũtirauga ũrĩa mũreka ĩto tũrĩ mũkaĩ mũgakiuga mwaka wa 4 wa 5 GK ũrĩa mũnene no ngĩigua rĩ tũrĩ ĩto ndũrĩrĩ mwĩna gĩtũmi kĩa gũkwĩra ũguo rĩ mwĩna wabici ya mwaria wa thirikari mwĩna department ciothe ng'enda-inĩ na all that nĩguo andũ mahote rĩrĩ kũmũria ciũria kũringana na ũrĩa mũroiga kwa mũhiano tondũ nĩ njũĩ tondũ tũkori horo ingĩ barabara rĩ okorwo ta Western bypass rĩ ũkauga ĩkinyĩte haha kana barabara ya Kiambu kana Kanto kũgĩa na express highway nĩguo rĩrĩ mũingĩ naguo ũkorwo wĩrĩrĩ ũkĩmũiga accountability yanyu atĩ nĩ mũigire kwĩna taudero kwĩna barabara ngĩ kuma harĩa nduĩkana Sagana nduĩkana Makutano ĩthiĩ Meru no kaigua tarĩ njuku no itirathera no igua njeto cirariu no kũruku kana nĩndĩra ndaigua harĩa wadwara wĩra wakwa ndũĩ mbunge nĩ wa barabara na nĩguo tũkwaragia ũmũthĩ nĩ tũkũrĩtio kĩũria gĩa kũrĩa Nyandarua barabara he mũrũma hecimu ekũrĩtio ũhoro wa kĩũria kũu na twacokia so ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wa mwaria wa thirikari kana andũ arĩa maragia kenjaria ũhoro wa barabara njuge ũkono ũnjũria ũhoro wa barabara no ngwĩre wĩra ũrĩa president arutĩte wa gũthondeka gũcokia contractors barabara nĩ wĩra ũroneka nĩ andũ aingĩ na nĩ andũ othe tondũ nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere wega wa gũ-securitize mbeca cia fuel levy tũkahota kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo kuo ngwaragia na contractor ũngĩ kĩrĩa ũmũthĩ contractor mũnene mũno ekũnjĩraga nĩ arĩhĩtwo 80% ya pending bills na nĩ amwe agĩndeciria nĩ mwake nĩ namba 2-3 ya contractors cia nene biũ ũcio nĩ bilioni cigana ona nĩ bilioni nyingĩ no nĩ mũrĩhe 80% adigitwo 20 kuo nĩ mũcoku site nĩ mũcoku site wĩ mawĩra maingĩ twarĩ gĩcũgũ tũkĩũria ũhoro wa barabara cia kũu na ũcio nĩ ũmwe wa contractor arĩa mena mawĩra macio ona ndahiro ũhoro wa rĩrĩ hotire gũthiĩ kwa rĩrĩ kwa mũthuri warĩ general manager witũ wĩtagwo mũthuri Tigethai nĩcio nĩ ũmwe tũkĩra na engineer Moses Karanja aranjĩra atĩ arathire kũu arakora barabara iria ici itirahe kohoro kai mwakire bara ũguo ũndũ mwana ũrĩkũ ũcio ndũrĩ Kĩrĩnyaga kwanyu Kĩrĩnyaga nĩ hau no hau ndamenya nĩ hano kana Kagio kana no nĩ itũra Kagio taũni Kagio taũni nĩ taũni ĩmwe ya iria nene thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na thoko ya Kagio ngwĩciria nĩyo thoko namba ta 2 ũguo kana namba 1 Kĩrĩnyaga irio nyingĩ iria ciendagio Kĩrĩnyaga ciendagĩrio Kagio thoko ĩyo ĩratũire ĩna marima ĩratũire yekĩrĩtwo rami mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka 25 mĩthiru na nĩ ĩrathirĩte biũ ĩraiyĩte na maĩ president nĩ erĩga gũcera Kĩrĩnyaga mwaka mũthiru last year but one na ngĩmwĩra ũhoro wa barabara icio cia Kagio town na akĩnjĩra twacoka mbunge ndĩcirore akĩhe rũtha
mbeca niwe munene bado etuoga mbia buge no ngekora au ni njikiraga kirore tacha minister dugo do itubadere rore makidegera ndo cia hora GK ri minister na PS ri no mekire kirore JK yatakirite kirore ukarigite wa committee budget ya barabara igisainagwo ni chairman wa budget wa barabara budget ya mai sainagwo ni chairman wa mai no riu ni hali riu ni consolidate ori gigagicoka riu gigagitwaro riu kiri gwe chairman wa kire wa budget yothe no riu report ya committee ya transport and infrastructure ewe saino ni chairman na ya mai saino ni chairman wa agriculture saino ni wa agriculture oguo kutokere cia mau ndukia tumagori uguo tondu ona inju tugutitikana ndugutukia cia mau kana barabara ya guthii Keno kana barabara ya guthii Mau Summit ikuria muno gikukiriri ati no heane utheri wa barabara icio itha kana irakwo kana itirakwo riu ngwenda kurikia hu akagio tondu gukiri andu mauga gutiri ndu president areka na ni ngerekano tu na kwina kundu kuingi ingegweta na ni ngugweta kundu kungi ngigwetera president na gituhe mbeca cia gwikira guthondeka tauni iyo riu ngirora tauni iyo riu yagirite wega pio guti andu ina ndoro guti andu ina rukungu ikaria ku mararuta wira biashara ciao mategugieka ni makahota gukumiria indo ciao murithi wa Kang'ara kuno kwao murithi wa Kang'ara kagio kana kwao niko tauni iyo niyo tauni ya murithi wa Kang'ara na Sagana na Sagana guku tauni na no yo ndagweta tondu ni njui kwina ta gukiri na matura maingi turagithondeka barabara wathie kundu ta Murang'a gukiri bara irathondekwo icio cia mau wathie Nyandarua kwi barabara cia mau irathondekwo na Kiambu kwi barabara irako na to Mount Kenya tu ginya matura mangi county ingi iria cie ya Central Kenya kana Mount Kenya barabara ni irako na kuria contractors marakwamite view ta 90% ya contractors ni masokete site nayo ni guguo ni kuonania kuri undu munene muno thirikari ireka tondu pending bill ya twakorire Waihura twakorire kindu ta trillion imwe ya commitments cia barabara ti barabara cia beririo kana igakwo nuthu commitment wa komito hau andu makiinuka no wega tutira complain ndungikorwo ro ya thirikari ucoke complain ndie ndaigua wega ni ati ndie ndaigua president agi complain ati wira ucio ni murito ona ithuĩ tũramuteithia tutire twa complain wĩra ũcio nĩ mũritũ no nginya tweheane ũhoro wa ma tuge commitment icio ciarĩ ho na pending bill ciarĩ igũrũ mũno ũngĩrora nĩ indo ta kĩrĩa mathirĩ ta ma Eurobond nĩ hĩndĩ mamachuire president akĩoya bũrũri na no nginya mangĩarĩhirwo tũngĩagire tũngĩrĩ handũ horu mũno mũthenya wa ũmũthĩ so ndirĩ mwaria wa thirikari no njuge authoritatively thirikari nĩ ĩraruta wĩra mũndũ wothe angĩrora in an objective way kana na njĩra ĩtarĩ negative no one thirikari nĩ ĩraruta wĩra nĩ gũkorwo gĩcoka hau harĩ barabara no GK ndĩkuona mũno ũkĩriũnga matũũra-inĩ maingĩ tondũ nĩkĩ ũrenda ndĩ chairman wa barabara nĩ ũrarĩ Nyĩrĩ ndirerwo ndigakwĩrwo kũrĩa kwa Wamũmbi nderwo rĩngĩ ũrarĩ ngari wathiĩ Eldoret ũguo rĩu na kĩrĩa kĩu kĩũrio nĩ rĩrĩ nĩ Joseph Mathai nĩ kĩmũĩ kũrĩa Maya anjĩra tageithie mũndũ ũcio wa gũkũ gwitũ na by the way mũrĩithi wa Kang'ara nĩ acokia Dr. Mũrĩithi Kang'ara auga atĩrĩ Kagio town tarmac
is here, people are happy. Ucio murithi wa Kang'ara ni acoke ni nyendaga ni wakeigua riu ndito ni ndirario horo wa mahariho so kurura kana oyo hihi ngiro kurura tikigo kiugai no ndironeka ugicera matura ni barabara urathie kurora kana kigiki ndakuonete kiamba mwena Kawanjiku na kururia kuria Kiambu twirega guthie Murang'a ni twirega guthie turari Kirinyaga kiria na Mheshimiwa Gishimo no mubunge ni wega gaikara tondu ndutani ndi chairman wa barabara ni wega gaikara ngithia matura tondu no guthigwo na ndirathi uguo ndiriki ndiragithie na my colleagues kana aria turutanagia wira nao tugathie nigetha tukarora tukamenya akorwo ni barabara cia kuu aikaria kuu marauga atia na ningi ungigeikara haria wagithureiro ndurathie kurora kuria kungi kuragithia te gwiragwo mundu taumagaraga eciragia no nyino rugaga wega guo no wega ugathie ukona challenges iria ciina kuunja opportunity iria cie kuu ona tutekuhura siasa muno tondu bona ihura ni njugaga gutire mundu hwaini tawo mutha ta hwaini uyu aikaragia ciana ciake thi agacigaira siasa mundu ikaraga thi ukagaira ciana ciaku kiria watinda ugithukuma tungiaga kuruta wira kana kumenya uria andu aitu mareka na kuunja ni mathina mariku marakorwo nimo na ni ate tungiika nigetha miturire yao yagire tumathikiririe undu umwe wa mutongoria wa bata muno ni guthikiriria andu na uguo tukiumagana na kuunja ni turathie tugathikiriria andu marauga atia ni njui ugiwe ni uthikagiririo nawe muno no kwi andu magikira uguo magakigiciria ati andu marakarite muno tutiruga andu ni akenu ati muno no andu nao ni mararora magathikiriria makaigua atiriri thirikari ino ya William Ruto ino twathurire miaka 3 tungimihe kahinda ringi ingithia atia no tuhote kurikirio barabara iria itigarite no tuhote guthie na mbere na guthomithia ciana citu na ndathiuruka uguo rimwe kaundu kamwe nyendaga kurora niko turaroraga na Mheshimiwa Gishimo weekend ni TVET citu riheto support nene muno ni president tareu TVET ya Gicugu iheto hakwi milioni 500 cia gwaka hostels na accommodation ya alimu kire gwakwa dia no uguo tuheto mbeca cia guthondeka na ni kire TVET ta ciothe cia bururi-ini iheto mbeca cia kuhota guthondeka infrastructure ya gupromote uhoro wa guthoma na kugia na skills na korono ndagweta hau kono ngijario horo wa TVET no juge undu umwe ungituteithia ta bururi guthie na mbere niwe turatwaragia tukiaria horo wa guthondeka bururi tondu tari nie ndi ma public policy professional thomeire kuria Strathmore University na Strathmore Business School tugathomithio horo wa uria tungihota gwika kindu gitagwo socio economic transformation kana guthondeka miturire ya andu ya andu nigetha ya barare maume tumaundu-ini tunini nona maundu maria twikaga ta ma subsistence agriculture maundu manini ta macio uria twikaga tuthukumaga irio kana turimaga irio cia kuria tumehe guthukuma kana guthondeka kurima irio cia kuria tuthie maundu manene tuga higher productivity maundu maria mara produce kiria resources nene
na maundu macio ni ta manufacturing kana gukiria gugitura indo na kana maundu ma service industry ta ndirari muthenya hindi ingi kuria London. We London mukawa kana hakuria irio no wambire ku book thiko ta 3 wenda guthii handu hega hakuria book thiko ta 3 nigetha na wathie na waikara thi ndungitikirio ikare mukawa ucio makiria ya mathaa meri waikara mathaa meri ukero thaa ciaku ni ciathira. Iyo ni service industry na nginya transport ikirio service na maundu mangi na ni iteithagia bururi gukura na technology ta bururi na ikio tuingirite mwena wa TVET ta bururi nigetha tuhote gu produce wega na economy itu ikure wega GDP twithii iguru tuhote gu create opportunities cia mawira tuhote kuhe andu itu githomo kiega tuhote kumahe gima wa mwiri mwega tuhote kwambararia miturire yao no nginya tunginyita maundu matatu. Undu mwe ni manufacturing na ithuĩ twĩ bururi wa muno urirayaga na maundu ma agriculture. Manufacturing itu ya bata muno ĩrĩa haria twagĩrĩirwo nĩ kũingĩra muno nĩ ũhoro wa agriculture, agri industries, value addition. Tarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ tũrĩmaga mũcere, nĩ tũrĩmaga kahũa na macani na indo ingĩ. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na factories nyingĩ muno cia gwĩka value addition, na tweka value addition ni tugukiriate factory-inĩ icio niho tugukiriate andu itu mawira opportunities cia wira. Ningĩ indo iria turarima ni kugĩa na profit nene tondu ni tuongerera value. Na ndagĩkũgwetera ũhoro wa technology ngwĩraga mũthuri mũrata wakwa handu ngamwĩra bũrũri wa Israel nĩ wĩ mĩaka ta 3 mĩĩrĩ rĩu tũrĩ ukoretwo mbara-inĩ, ukoretwo makĩrũana nĩ ibasi ciao na makamagũtha biũ. Israel economy yao ndĩrĩ yathiĩ thĩ atĩ tondũ me mbara-inĩ. Korwo nĩ mabũrũri mangĩ mambĩrĩrie mbara economy nĩ yathira. Nĩwe nĩkĩ gĩtũmĩte economy ĩyo ndĩgathiĩ thĩ? Israel technology tech savvy. Korwo nĩ bũrũri ũyũ witũ mũngĩrũa mweri ĩmwe kana ĩrĩ ona maandamano Israel matũire maandamano no nĩ ũraigua economy yao ĩthiĩte thĩ. Ndĩthiaga thĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Technology. Rĩu ta bũrũri nĩgetha tũthiĩ na mbere no nginya tũngĩongerera ũhoro wa technology. No nginya economy tugaga GDP ĩkoraga nĩ ũndũ wa production. O ũrĩa tũrongerera production no ũguo economy ĩrathiĩ na mbere. Economy ĩtara produce indo nyingĩ. Rĩmwe nĩ ndoraga ndikarĩte handũ ũguo ngarora ona ũngĩrora rumu ĩno tũikarĩte no wone indo ta 90% iria ciaha nĩ cia kũ-import. Gĩtiguo nĩguo nĩ cia kũ-import na ti ũru tondũ nĩ kĩndũ biacara-inĩ nĩ kĩndũ tukiuga ũhoro wa globalization. No nĩgetha tuhote gũkinyĩra mabũrũri marĩa tũthiaga kũgĩra indo kwao, mabũrũri ta China, mabũrũri ta South Korea, mabũrũri ta Vietnam, mabũrũri macio tũgĩraga indo cie kwao. Mabũrũri macio nĩ makoragwo ma embrace kĩndũ twĩtaga manufacturing for export. Na nĩ ũiguĩte nginya president akiuga Singapore twari level ĩmwe nao in the 60s. By the way, China no ngĩrora nginya thimũ-inĩ ĩno yaku per capita income ya China yarĩ thĩ ya bũrũri wa Kenya in the 60s. South Korea per capita income yarĩ thĩ ya Kenya in the 60s. Nĩkĩ gĩatũmire mokĩrire nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga manufacturing for export.
na nĩ ũrĩa mekire mabũrũri macio. Template ĩyo ĩho tondũ nĩ thomete case study ya mabũrũri macio ũrĩa mekire mambire kuoya ciana ciao iria njũgĩ iria ciũĩ maũndũ ma science magĩcitwara mabũrũri marĩa mena kĩmeri-inĩ ĩyo ya manufacturing, magĩtwara Germany, magĩtwara America, magĩmatwara mathukuru magĩthoma, macoka makĩingĩra factory-inĩ icio makĩgĩa na experience, magĩcoka makĩgũra technology ta iria rĩu wonaga cia gũthondeka nĩgũkaga ngari, cia gũthondeka home appliances. By the way, gũtirĩ area njega na hũthũ kũingĩra ĩngĩtũteithia ta area ya gũthondeka home appliances. Ndĩronire nginya Turkey rĩu nĩ tũra import indo ciao home appliances, tondũ gũtirĩ mũciĩ ũngĩingĩra riko wage fridge ĩgũgũta, especially ta gũkũ Nairobi, wage fridge, wage microwave, wage cooker, wage hood, wage indo icio ciothe. Indo icio ti complicated. Tũngĩhota ku train andũ itũ, ciana citũ mathome, magĩa na that exposure. Bũrũri wetagwo Taiwan, nĩũĩ Taiwan? Ndĩkoĩ. Taiwan tugetaga na gĩthũngũ maruaga na China. Na China ni a de facto state. De facto state nĩ bũrũri ũtarĩ fully recognized ni UN. No ni recognized ni some countries, not the state. It's not a fully recognized state. So kabũrũri kau economy yako nĩ nene mũno na nĩ ũndũ wa manufacturing. They did the same thing. Matũmire andũ ao, matũrĩinire andũ ao, magĩcoka makĩgũra technology. Ũmũthĩ laptop na indo nyingĩ cia macini nyingĩ cithondekagĩrwo Taiwan. Ona chips icio ciothe Taiwan, a very tiny country. So comparative advantage makauga gaka niko ithu tukugera gacira gaka makauga niyo njĩra itũ na meko maximize resources ciao na njĩra ĩyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũteithia, nona ta rĩu tũrĩ East Africa, Eastern Central Africa, gũtirĩ mabũrũri maingĩ mareka, ona ndigwĩciria Africa kwĩ bũrũri ũreka serious manufacturing for export. Especially in the area of technology. Tũngĩgĩa na that fast move advantage, no tũthiĩ na mbere wega mũno na ũndũ ũrĩa ũteithagia area nĩ research. Tũgakorwo andũ aitũ a research. Rĩu nĩ njĩraga gũthiĩ kũrĩa Kildi. Ndamĩona Kildi. Na ndiramacambia no level yao ya research ni kwenda iko kaundu ya barari yarahurwo. Tari he machine njĩraga kũgũra handũ nĩgetha tu conclude ya machine ĩtagwo TMR, tondũ nĩ ndutĩgia wĩra wa kũrĩithia ng'ombe, ndutaga wĩra wa kũrĩithia ng'ombe. Ĩtagwo total mix ratio, mix ratio machine. Machine ĩyo nĩ ta kĩdrum kĩnene, nĩ power nĩ ragita ithiũrũrũkagĩra. Wĩra wao nĩ kũmix wekĩra hay, wekĩra silage, wekĩra mũtu, wekĩra thara, ĩgatukania nĩgetha ng'ombe ĩkĩrĩa ĩkarĩa, wekĩra cumbĩ ĩkarĩa ĩtukanĩte, tumĩtaga ration ĩkarĩa kĩndũ kĩega. Macini ĩyo ndamĩrora ũguo ndĩrona macini ĩno nĩ mabati macini ĩto wega makakwa. Hĩndĩ wamĩgũra kana wamĩgũra nja? Ndamĩgũra nja China. Rĩu warehe tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathondeka TMR gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo kana korwo kwĩ wendi ndaigua. Na hĩndĩ ĩyo mũtambeca ta cigana ũguo? Ĩna goro, nĩ macini ya goro. No rĩu can you imagine korwo TMR ĩrathondekerwo harĩa Thika? Uga tu no mabati ona macini na nĩ ndĩcionete kũndũ kũingĩ andũ arĩa marĩithagia ng'ombe
machine iyo nirakwira ni drum kinene then igacoka igekirwo machine ingi ti machine igekirwo cuma ingi iria thiurukagia riu haria he motor iria ikiragwo ragita-ini iganyitio gitinga riu igathiurukia nyamu giki no guthiurukia thiini hatirĩ na rocket science hau na tũtirathondeka ndĩronire nginya andũ nĩ mara import ciũmba cia ngui ngui na cia ngũkũ kĩũmba kĩa ngũkũ githĩ ti waya ihũra ithuĩ to research twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũtrain andũ aitũ tũra import indo tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-import ona matumbĩ tũra import indo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ no so we need to invest sorry ndingĩkwaria gĩthũngũ twagĩrĩirwo nĩ kũ research mũno nĩkĩ tũngĩhota nĩ atĩ tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũ-create opportunities na tondũ nĩngwarĩtie ũhoro wa TVET rĩu ngĩtiriha biũ nĩ ndĩratwarire bill nĩ njĩrĩga gũtwara bill harĩa mbunge nĩgetha kana request ya kwambĩrĩria bill ya kwambĩrĩria gũthondeka watho wa kũrequire student mũndũ wothe arathiĩ university ũrĩa mathiaga kĩrĩa NYS mbere-inĩ rĩu mathiaga TVET makagĩa na certificate kana skill mĩeri 6 akorwo nĩ mwanake mbere athiĩte university akamba kũgĩa na kũmenya gũthondeka thitima gwaka na mahiga gũthondeka gũcinĩrĩra gwĩkĩra maĩ kana nĩyo twĩtaga plumbing maũndũ macio rĩu agĩthiĩ university ena certificate iyo na nakorwo na gĩthũkũma ona arĩ university no arathondeka kanyamu ouma university ndagaikara thĩ etereire a white collar job agathiĩ na mbere wĩra nĩ ũmũkoraga na kũu acio rĩu nĩo ũkoraga rĩu tondũ nĩ atukania skill na nĩ atukania na education agatuĩka innovator na agathiĩ na mbere na akerũgamĩrĩra wega ndagaikara thĩ etereire andĩkwo handũ obici-inĩ so twĩna wĩra mũingĩ mũno tũngĩruta ta thirikari na nĩ ndĩracokeria president ngatho tondũ nake na bidii ya kũruta wĩra kĩndũ kĩrĩa arabatara nĩ kũnyitĩrwo nĩ andũ angĩ nao mena bidii nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere thengio tũrĩ mũthuriti GK no tũgũkorwo tũgĩcokanĩrio na ũhoro wĩgiĩ mainie na ona siasa ona ũrĩa irakĩhũrwo nginya gũkũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ andũ maroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ magoti no ngũmũria position yake harĩ ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa nyũmba ya tũrenga 1.5% ya thibitarĩ 2.75% no ũhoro wĩgiĩ mũhurunjũko na ona gũkũ tondũ ndakĩmuona agĩcera ngari nĩ kuga atĩa gũkũ matũra-inĩ he mũndũ gĩkĩ mheshimiwa nĩ kwandĩka handũ auga atĩ toria mheshimiwa thoughts cia toxic politics versus development na makĩria mũno tũkĩ exemplify kuma hĩndĩ ya mũthuriti Jomo Kenyatta na mwai wake wakĩna Uhuru wa Kenyatta harĩ ũhoro wĩgiĩ development na ũndũ ũmwe na politics ndona andũ aingĩ matwandĩkĩire mũno haha hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra ũhoro wĩgiĩ diaspora politics na andũ arĩa marĩ nja wa mũhurunjũko gũkũ nao rĩ mahana atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kũrĩa ngwĩciria Ngariama andũ no mende hiũ kĩgweta kaũndũ broad based government ĩno raruta wĩra kana ndĩraruta wĩra ningĩ mwĩharĩirie atĩa tũgĩthiĩ na mbere tuna mheshimiwa GK tũgĩkĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya mũthuri tigaga thome wake ũtarĩ mũhinge ũcio tacokagia guoko na thutha kĩrĩa gĩthĩgĩi ũrĩtaicũagĩria nake ake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na mahiũ ikĩrĩo nĩ iti Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai
sawa nikirira ithimo ndagitumuka ruiro kaina thakame ria ndwara-inĩ cia inga na ikarorongana cia icekere maũi-inĩ twerwo na kĩarĩa kĩrimũ koiga kabagwo mũngũrũrio thire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Baba atumia megothokaga wĩkuo Saya Cia cirĩ wa gĩkũyũ kĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiugia kumio nĩ athuri gũtharia thingira na ngũ cigatwo nĩ aka inda nĩ rĩũku gĩkũyũ mũrie no ũrĩ njanyume Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai na ngeithĩria Maritha Nĩngawa ndemethie ndaiga tũthiĩ macaku tũcarie mũthoni kabete kaiga atĩ nĩarĩ kamũtĩ matiĩrĩanĩra Kaiga no thiĩ gathĩni nĩ ngogĩa ng'aragu gakunya maiga ngamenya nyũmba nĩ yatũkanire Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Nisingenda kugeria nĩ gwaku baba cianyua cigatenokia kuma ithore na rũthanju rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkaiga nĩ sawa mbeca nĩ cietho no itikanaingĩhe cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Yaya Nĩngawa Rwaka mũngĩenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũhe tondũ ndirĩmbo na mũngĩenda rathikoro na mũnjigue nĩ Ngai kwenda mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Wamsa Mwarĩa gĩkũyũ mwanyuire kĩrũmano wa mĩtaro ũrĩa wakĩrore ciana cia airĩtu citikanarue mũgakwĩhũga na mwĩre guka ĩya nĩtuĩka kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ warari Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtong'oe bĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Eni, tũgĩcokia nĩ rwĩmbo rwega rwa John de Mathew.
ati ngai aturangire ta njira atirire mheshimiwa hena mundu wanjira ati no ende muno uhinyie kana barabara iria ciarĩ cia hĩndĩ ya Uhuru nĩ ikũrĩkio kana gũkwambĩrĩrio ingĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ barabara icio ohote kũgweta ũhoro wĩgiĩ pending bills kwĩna barabara twaugire commitment icio rĩ nĩ igũkorwo ciarĩkio by 2027. Okay, barabara ici nĩ ikũrĩkio ndingiuga atĩ ikarĩkio mwaka ũrĩkũ kana no nĩ njũĩ nyingĩ ona imwe ona nĩ ndĩkie ti atĩ imwe president nĩ arĩkĩtie na iria ingĩ itarĩkĩtio nĩ irathiĩ na mbere na gwako iria itathiĩte na mbere na gwako mathirĩ macio nĩ marĩhe ta rĩu budget ĩrĩa tũrathondekire ya mwaka ũyũ tũrarorire tũrona no nginya o barabara yothe ĩrathiĩ na mbere na gwako ikorwo na mbeca njiganu cia at least milestone imwe kana igĩrĩ cia kũrĩha contractors. Ũguo gũtirĩ project yona ĩmwe ya barabara president atekomitĩte kũrĩkia na ti ũndũ mũhũthũ mũno, ti ũndũ mũhũthũ, nĩ wĩra ũrabatara mbeca nyingĩ mũno na nĩ ũĩ ti atĩ thirikari nĩ ĩrĩ mbeca nyingĩ, nĩ kũmanĩnji mbeca iria nini ciĩho tondũ tugaga resources ikoragwo ciĩ nini no mabataro makorwo me maingĩ so mabataro ma mbeca nĩ maingĩ mũno na no ona me maingĩ president ena commitment ya kũrĩkia project icio ciothe. Rĩu no nyende kwĩra ũrĩa woria kĩũria kĩu ndagakorwo na wasiwasi akorwo he barabara oi no ndakauge o ingĩkorwo na yakĩtwo 80% nĩ njaga gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa yatigĩtwo ũguo tondũ president yake ya thirikari ona contractor acio matiarĩ site nĩ maumĩte na ingĩoya ngerekano ĩmwe ya barabara ya kuma Barisho gũthiĩ njoya ya gwakwa tondũ nĩcio ngĩũĩ mũno nigetha point iyo ingire wega barabara ya kuma Barisho gũthiĩ Getuya gũthiĩ Kagumo Gathuthuma barabara ĩyo nginya mbere ya nduĩkĩte mũjumbe mwaka wa 2017 yarĩ contracted no na contracted Uhuru atambĩrĩirie tamu ya kerĩ ya contractiro tamu ya mbere ya Uhuru. Tamu ya kerĩ ya President Uhuru niĩ ndarĩ mũjumbe no barabara ĩyo tũtiahotire gwaka no ti kuga atĩ itiakagwo ingĩ na ndirauga atĩ harĩ mahĩtia mekirwo nĩ mbeca itakĩrĩ njiganu no President William Ruto tamu yake ya mbere barabara ĩyo nĩ yakĩtwo ĩgathiĩ handũ haraihu ti ndĩkie no nĩ thiĩte makinya nĩ thiĩte kilometers kadhaa na ĩyo nĩyo situation ya barabara nyingĩ iria cia contractiro hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta harĩa akinyirie barabara nyingĩ tiho irĩ nĩ thiĩte na mbere. He barabara ya kuma ndiwe kana makutano ĩthiĩ Meru ĩthiĩ Embu na ĩthiĩ nginya Meru barabara ĩyo nĩ barabara very critical ĩrĩ stage ĩrĩkũ nĩ budgeted nĩ matanya ka ĩrĩo step-inĩ ya matanya no nĩ ĩrĩga gwĩko nĩ hĩndĩ ĩrekwo carpeting nigetha ona ĩkĩbangagĩrwo maũndũ marĩa ĩrabangĩrwo ĩkorwo nĩ ĩrahota kũhũthĩka wega. Ĩno Western bypass ĩrakinya kũ? Ona nĩ ĩrathiĩ na mbere gwĩciria budget ĩrĩa twĩnayo ya mwaka ũyũ contractor ũcio nĩ ekuona mbeca cia milestone ta 3 ũguo the few bottlenecks ĩra create hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa andũ makaga gwĩka atĩ kumĩra wega nĩ kũrĩkia tũrarĩgire nĩ kũrĩkio gwĩciria mwaka ta ũmwe ũguo na ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ gũkorwo yarĩkio interchange iria ciĩ hau kĩrĩa ciothe nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere. Fact ona nĩ ũngĩanjũria ũhoro wa aha taũni ona tanokona taũni rĩ
thino mutuonaga GK ni umite na Nyeri ukakwama haha Safari Park ni undu wa Pangani au mugwikate handu hau ni hekwenda gwicirio na njira nene na barabara ĩyo nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa kudiscuss nĩ ndĩramenya mũbango-inĩ wa gũtuo onayo gwetherwo investor tondũ ĩna business case nĩ qualified mũndũ wothe angĩthiĩ mũndũ wothe wĩ biacara-inĩ ĩyo ya gũthondeka ta expressway no one barabara ĩyo ĩna income njiganu ya gũthondeka expressway gũthondeka barabara igũrũ nigetha tunyihie congestion ungirora ginya expressway no twinayo ni ya reduce the traffic na njira nene muno tondu na andu aria megũkũ the no ma benefitaga ni barabara ĩyo ĩkũ igũrũ tondu ngari ni cianyiha iria ciĩgũkũ thi ni njũĩ ni tu discuss it na waziri na ni atwirite ni mũbango-inĩ wa thirikari wa gwĩkĩrwo wa kũheo mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwenda ũhoro wa kũingĩra mũbango ũrĩa twĩtaga PPP nigetha ĩthondeko yagĩre wega. Okay. No nĩ kwĩragwo ta tũngĩenda kũgĩa na express highway kuma Keno gũka nginya taũni ndeto ciwana ciguo so ndigwĩte tũtikinyĩte hau no kwĩna methugunda ta macio in the course of time ndũĩ nayo thirikari gĩthiaga ĩkĩrora ta rĩu ũngĩrora barabara ĩrĩa rĩu ngwĩciria ĩrũmũrĩkĩtwo mũno na ĩrĩa njũĩ tũtaninĩte mĩaka ĩrĩ gũkorwo kĩndũ ta 90% done nĩ ĩno ya kuma Limuru kena twĩtaga Dironi Limuru Mau Summit barabara ĩyo nĩ ndĩramenya tondũ ĩkũheo contractors ingĩ mũno oterana kũrĩa Northern Kenya ĩkũheo contractors ingĩ ũguo gwako na andũ matigwĩtĩkia ũrĩa yako na ihenya tago record time ndikwenda kũhũthĩra kiugo gĩa Gĩthũngũ nĩndĩrageria kũnyihia andũ aitũ mathomire ndũkagera nĩ tũrathiĩ nĩ gwako na ihenya mũno so na nĩ gũkorwo game changer ũhoro wa mĩthiĩre ya mwena ũcio. Okay. Teke tũke ũhoro wa kĩharo kĩa ndege kwena hĩndĩ ya Adani na ũkĩaria na andũ aingĩ mũno nĩ macambagia mũno airport itũ makauga ndĩrakinya gĩkĩro kĩa international standards rĩu onakorwo nĩ kwagĩrĩra na inegene rĩa Adani rĩ tũgũikara na kĩharo kĩu ũguo kana hihi kwĩna methugunda ma kĩharo gĩgĩakwo kũndũ kũngĩ tukiwe we want a brand new airport. Kĩharo gitũ kĩa JKIA no nginya kĩngĩthondekwo gĩako na twĩ mũbango-inĩ ũcio president nĩ committed atĩ nĩ tũkũgĩa na kĩwanja kĩega ona wauma nja rĩmwe nĩ umaga bũrũri wa nja waingĩra ũkaigua wega nĩ waingĩra a developing country rĩu nĩ twatigire gwĩta mabũrũri kĩrĩa third world rĩu tũmetaga developing so ũkaigua nĩ waingĩra bũrũri ũrĩa developing na mũbango ũcio wa Adani warĩ ho nĩ wega tũcokie mũbango ũngĩ ũrĩa tũkũiguithanĩria na to nginya atĩ andũ othe metĩkĩre ũrĩa tũrathiĩ no tũngĩgĩa na process kĩrĩa ĩramenyeka wega ĩroneka wega ĩna transparency na by the way Adani korwo mũndũ wothe na arĩa marathikĩrĩria magugu marore nĩ kĩrĩa nĩ project cigana makĩte mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ nĩ mekuona especially Asian countries nĩ makĩte airport nyingĩ mũno no gũkũ gwitũ ngwĩciria nĩ twĩkĩraga siasa maũndũ mũno na tũkaga gũtrust thirikari na njĩra nene na nĩ ndĩreciria korwo no twĩtĩkĩre tũheane andũ amwe ndũĩ mathiaga makahũra siasa makauga kĩharo nĩ kĩrendirio PPP ti kwendia kĩharo PPP nĩ kuga atĩa PPP nĩ gwĩka atĩa rĩu nĩ kuga atĩ thirikari nĩ yanyitanĩra nĩ public na private
partnership. Nĩ thirikari na andũ arĩa me private sector makagĩa na partnership ya kũruta wĩra. Mũndũ ũcio tondũ biacara-inĩ, thirikari ndũĩ wĩra wao ti wa kũruta biacara. Thirikari wĩra wao nĩ kũenable kĩrĩa, nĩ kũ-create environment njega ya kũruta wĩra, ya kũhũra biacara na gũkũria bũrũri. Tũngĩaga gwĩtĩkĩra ũguo na tũtirĩ na mbeca citũ cia kũruta wĩra ũcio. Nginya Rwanda, aya me haha neighbors na nĩ mũndũ wokire agĩaka. Nginya akerĩha. No rĩu gũkũ gwitũ tũkerwo kĩharo nĩ kĩrendirio. Gũtirĩ kĩharo kĩendetio, no ta ũrĩa tũtendetie barabara ya ĩno ya kĩrĩa, ĩno nĩ tiareri ĩno ya Mombasa Road. Ti barabara twendirie, nĩ investor twaheire opportunity hau ekĩre barabara, erĩhe, arĩkia kwĩrĩha athiĩ atutigĩre kĩrĩa. Ũguo nĩ asset ya bũrũri. Ona Dani angĩokire kana mũndũ ũngĩ oke airport, arĩkia kwĩrĩha egũtutigira airport. Heathrow Airport yakĩtwo na PPP. Tarĩu ndĩrarĩ handũ ndĩrona nĩ UK nĩ maraka kĩrĩa mũgithi wa ihenya mũno kũndũ gwĩtagwo Milton Keynes. Nĩ marathondeka mũgithi wĩna speed mũno, tondũ nĩ marenda kũ-move most of the facilities cia London ithiĩ na kũu Milton Keynes. Tondũ nĩyo taũni ĩrĩa marona nene mũno mangĩhota kũnyitithania na London nĩgetha ma-decongest London. Project ĩrĩa maraka hau nĩ ya trillions. Trillions of dollars. Rĩu nyamũ ĩyo ndĩrakwo nĩ thirikari, ĩrakwo no mũbango ũcio wa PPP. Tũtigetigĩre kũhe investors opportunity matwakĩre bũrũri. Tũramũthũrĩti GK tũkũboikiria ni tũkũcokereria kahinda gatarĩ haraya. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, no matter what comes no my matter way, what comes my way, no matter how I cry, one thing I know, that's definitely my my tomorrow, say my tomorrow must be greater than today. oh, no matter, no matter, yeah, no matter what comes my way.
to the cross. We gotta dance in your tomorrow. Wipe away your tears, my We brother. gotta testify Yeah. your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know, In my my heart, tomorrow. my tomorrow must be greater than today. I just know one thing. Eni ne boraga muno wa David Ekene, the greater tomorrow ni oro muthenya wa rucio ni wakorwo mwega makiria riu tikito mathaa maitu marathio magithithia gari ta hekiuria ngukuritie kia kigie ta ungira ciaca iria ciathakagwo ni muthuri ti Kenyatta, ciathakwo ni muthuri ti Mwai wa Kibaki, ciathakwo ni Uhuru wa Kenyatta, na tukire na mundu riu munene level ya ta president ta muthuri ungiurio tufati guthaka ciaca ihana ate thiini wa gitaro gigatagate twagirwo niguo ni kiuria kiega muno kiu. Maoni makwa ni ati twagirwo ni gwika siasa cia maendeleo. Mundu arugama mbere ya muingi leke atige kwaria horo wa andu aria angi ni arie uria egutwikira ta bururi angiheo opportunity. Na nie ona ria ndarugamire ria mbere ndi mujumbe nderaga andu uria ngumekira ndatwika mujumbe. Ona MCA ni arugame arie uria egwikira andu ake athuro. Governor the same, senator the same, woman rep, mundu wothe nginya hali iguru pio ukari uria ugwikira andu nigetha andu makamenya atiriri mundu ucio ena capacity ya gututongoria kana ndari. Tondu ngitwika wira waku no kuhura thirikari, gutire undu muhuthu ta kuhura thirikari na gutire qualification. Ndungi qualify gutwika president ni ndo wa kuhura thirikari iringi. Ugu qualify gutwika president tondu wina capacity ya gutongoria andu maguthikiriria. No wagwetera athuri acio atatu matongoretie bururi uyu akuma Kirima kana Gikuyu. Ungithikiriria Mwai wa Kibaki na ni atindikitwo ni Moi ihinda iraihu na ni amenyaga mathina maria mothe Moi ekite. No President Kibaki opposition kundu uria atwiraga ni uhoro wa economy uria eko improve economy tondu ni amenyaga thina witu ni economy. He mundu na niwe nie ndigwetaga andu maritwa no we mundu ndirathikiririe muthenya ungi arorio niki gitumaga ugwete munene wa bururi hindi ciothe waria kio tangitwira uhoro wa uria we ungiheo giti giki ungika kuga haca ndingiha kumugweta tondu niwe thina wa bururi. No Mwai wa Kibaki meciria ma level ya Mwai wa Kibaki ni amenyaga Moi matitwaranite wega. No ndatindaga nagira na uhoro wa Moi arugamaga akari uria gwika. Ta riu ungienda gukorwo ni urenda gutwonia ati no wathane bururi uyu apo twire uhoro wa uria tuku achieve nyamu iria twitaga for example nyamu iria twitaga kiria sustainable development goals iria ciasetirwo ni UN mwaka wa 2015 cia tari uhoro mukuni ku reduce kana ku eliminate poverty, ku make sure mwana wothe ni arathie cukuru na andu aitu mena irio cia kuria na ni turahota kuhurana na mathina maria mekuo ma mirimu maundu macio. Uharugama ugatwira uria uguthondeka economy uria ukuingira horo-ini wa manufacturing tamacio twaria uria GDP eguthie iguru uria andu aitu megukinyira muturire wa iguru. No gitwika nduratwira maundu macio na ndugatwire tu ni uguthondeka, twire hau uguthondeka atia. Ucio niguo utongoria uria ndireciria andu aitu. Na no nyende andu aitu matigatwike emotional. Matuike emotional. Utongoria ndwenda emotions. Utongoria wendaga strategy. Tugietha mutongoria reke twethe mutongoria twi soba na nikio gwiciria nikio athuri ona tene ona riu mat community ni maheagwo responsibility ya guthura mutongoria na maheagwo tondu ni marikire na ni monete maundu maingi
na matire na emotions nyingi eguo nĩngwenda ku encourage mũndũ wona ku advice mũndũ wothe ũngĩenda gũtongoria andũ anini kana andũ aingĩ reke a focus on issues atige gu focus on other people ni kana nĩnjĩrĩga kuga atĩ meciria marĩa manene maragia ũhoro wa maũndũ no meciria marĩa average maragia ũhoro wa events namo meciria marĩa manini maragia ũhoro wa andũ nĩguo na ngĩkwĩra maĩ harĩa mena inegene rĩingĩ makoragwo me shallow nĩ mahiga matingĩgũkua hau nĩho atumia mathambagĩria nguo na no na ng'ombe ikanyua maĩ hau tondũ ona kĩng'ang'i gĩtingĩũka hau no harĩa makirĩte hau nĩho kĩng'ang'i kĩrĩ hau nĩho harikĩte ona andũ a siasa watũigua tũkĩnegena mũno by the way mũkorwo mũrĩtho tondũ ũngĩtũkĩra mbunge ũkoraga mũkĩrĩanĩra inyuothe na yet mũkana tũkona mũkĩrumania functions kanĩ hinga ti hinga nĩ gũkorwo na gĩtĩo nĩ ngona personally nĩ ngona problem na mũndũ wothe ũrarumana mwana siasa wothe ararumana nĩ ngona problem nake tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ũraruma mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ githĩ to waria ũhoro wa ũkorwo ũrĩa uga ndanauga ũndũ mwega we ndũgĩtwĩre na version njega gũkĩra ĩyo kana ũtwĩre ũndũ mwega gũkĩra ũcio akorwo nĩ ugire ũru we ndwarie ũndũ mwega so tutikoragwo na ũthũ na tarĩu we ũrĩ thĩinĩ wa UDA nĩ kĩnĩkĩo kĩama kĩrĩa ndathurirwo nakĩo rĩrĩa ũronire Uhuru wa Kenyatta nake athondeka NDC weciririe atĩa na kĩama kĩa Jubilee na nĩ kĩama hiũ kĩenda kũrũgama nakĩo kana gũkarũgama na gĩa thirikari reke ndĩreciria ũmũthĩ tũfocus mũno na maũndũ ma maendeleo tondũ no tũkĩaririe harĩa tauga wanjũria siasa iria nyendaga siasa cia development no kuona thĩna na rĩrĩ kĩũria gĩakwa tondũ ũngĩrorire list ya gũtũmĩire rĩ by the way no kumie kũgĩe na competitor cia nyingĩ thĩinĩ wa mũtũkĩ by the way niĩ ona rĩrĩa tweka campaign cia 2022 nĩ hete Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo mũno tondũ mũndũ hetwo opportunity nĩ mũingĩ na Ngai agatũtongoria mĩaka 10 mũndũ ara deserve a lot of respect maũndũ marĩa arekire NDC ena right ĩrĩa tũmĩtaga democratic right ya kana right ya kwĩ-associate na andũ arĩa angĩ na ndũngĩmwehereria right ĩyo tondũ nĩ mũikari wa Kenya ena right ĩyo kana nĩ retired kana ti retired ena right ya kwĩ-associate na mũndũ ũrĩa wothe kwenda watanĩ ndake-associate na mũndũ ũreka ũhalifu so hatirĩ problem na ũhoro wa ciama ti ũndũ mũnene niĩ for me ũndũ ũrĩa mũnene nĩ harĩa policy iria irateithia mĩtũrĩre ya andũ aitũ irarorwo wega maya mangĩ ũhoro wa ciama no nyũmba ya kwĩ-associate mũgacokinya harĩa mũrakinya mũgeka ũrĩa mũreka mũgateithia andũ na ndĩreciria tũgĩthiĩ na mbere andũ aitũ nĩ makorwo me very keen kũmenya andũ arĩa marahe opportunity cia kũmatongoria mũndũ ndagatuĩke atĩ araheo opportunity ya gũtongoria andũ tondũ nĩonekaga na so and so tondũ nĩguo ndĩrona especially gũkũ gwitũ nĩguo ndĩrona atĩ tondũ mũndũ nĩonekaga na Waihũra atĩ ũcio nĩ qualify gũkorwo mũtongoria andũ matonya andũ marikĩre na ndĩrendire andũ handũ tũraraunchaga bara handũ hetagwo rĩa Mũgaa ndĩrera andũ atĩrĩ na marathikĩrĩria mũno na maretĩkania nani ndĩramera andũ aitũ nĩ mekwenda makorwo
me kiria me no hoti wa kuria ciuria na kiuria kiria kinene magirwo ni gukorwo makiuria mundu magakuria why. Okay. Ai watwira tuthie njira yo niki mundu wothe atoragia kiuria why akona na mathina maingi muno ni undu wothe unginjira twike you have to convince me why. Okay. Wajira tu me thirikari you have to convince me why na nikio ni ndaregire kuma thirikari-ini tondu ni ndathurirwo ni andu thirikari-ini tugicinda na riu no nginya hote kurutira no nginya njikare hau nigetha ndutire andu wira ndi thirikari-ini tathereria andu atiriri GK ugikorwo wa thirikari na uramihura ri no hote kurehe maendeleo gwako ngwiciria uguo ni kugia no hinga ndugate ukimihura ri nurenda nigikoroka uhoro wa bara wa CS kana kwa PS no ni moya te we uri mundu wa kuhura thirikari no hote no uthikire gwe ngurani ya kuhura thirikari na kumiruta mahitia atire thina weho kuruta thirikari mahitia tondu thirikari ndigikorwo perfect iyo ni oversight ona ni tari wo muthi nyuma guchiaga committee ni ndutire PS na kire na MD yake mahitia he handu haria ndona ha matirathi wega na da question no ukiri handu numire mundu wa thirikari gutire ona ometekania na tari turari kuona project handu turona na handu hatarikito wega na tura question na turuga hane kwenda hathondeko ni ungikorwo we objective ni ukuhota kuruta mahitia na njira ya gitio na njira njega andu aitu ria ona ngirwa mabururi maria civilized siasa itiekagwo uria turageria gwika te warugama no urumire president no urumire atongoria ria angi no nduri no ndungimera ungira andu ni kuonania nduri na urikiru wotongoria nduri na siasa cia kwitire ni iraga maturity you know ni iraga ugima siasa cirumi ni siasa itari no ugima na mundu wothe arahura siasa cirumi da qualifiete kana ndakinyete handu ha guthuro o gitio giothe nginya kia munanda gutongoria andu to ni kuonania ni mundu utari na gitio na nikio nie siasa ciakwa ciothe na ungiuria andu aria nginya twikaga siasa nao gutire mundu njikara uguo ngamuruma kana ngatinda ngiaria uhoro wake ona ndionaga time ndarugama ndoya microphone kwaria ndionaga time ya kwaria uhoro wa mundu uria ungi no utumia andu angi makurumanire I don't nie siasa ciakwa ndie ndabangira mundu goons ndie ndabangira mundu ate augiririo we wanabangirwo ndanabangirwo andu matianaine koguo no ubangirwo no ni mundu ra ndanabangirwo he mundu rutaga wira ucio kuria gwitu ndia siasa ciake ni ciuikaine ni cia bunjo nake ndari athuro atuire arugamaga na ndathuragwo no riu andu mamenya mundu uyu gutire handu wa kubangira ugiririo tariu uria twikaga micemania ya kunyita president ugeni ukoraga andu amwe tondu marakuiguira wiru no mabangire kiria tumundu kiria bakoya andu hau makari ha niguo ugiririo ati uigue humiliated ku ni gwakora ka mundu na ri kuonania onawe we mundu bankrupt hari ideas nduri no rikiru na nduri no ndungira andu ati mateithike so siasa icio ni siasa hituke ni ihinda ria cio tondu tutingigituika tugutura twikaga siasa itari no ngima itanjira atiri ungiona ko gicera ria andu no mende kumenya hobby yaku na relaxation yo tari bunge ndurikiri inoro GK ni mahinda make ma kuhuruka ini ati agika ni weekend maita maingi nyenda guikara gicagi guthie gicagi ni hobby
toko guthia kurithia ng'ombe. By the way, ni nyendete ni kindu giothe mahiu ni nyendete muno, ona ngui cia ni ndi ngui nyingi muno ta ndagitari kiruthia aina ngui 40 riu ni nyendete indo ciothe cia thakame. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraciona hwaĩ-inĩ ngathiĩ ngagĩtũkĩra ũguo ngacihe irio ngona ga interact nacio, njiguaga ũndũ ũcio therapeutic, ngĩigua ngenete. Of course nĩ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ makenagia ngoro yakwa. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndacera handũ herũ ngathiĩ ngona ũrĩa andũ mekaga maũndũ na njĩra ngũrani. Tondũ nĩnjũĩ tũtirĩ na mahinda manene kũrĩ andũ arĩa maragũthikĩrĩria kĩrĩma na mũgĩkũyũ handũ hothe arũma, twatikaria ngwĩciria nĩ 21 months akorwo ndĩrahĩtie mũno, mabatiĩ kũinũkia kĩ ũngĩmera atĩa thirikari ĩno? No harĩ mũgĩkũyũ ũrakũigua kwa ihinda rĩrĩ umĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ ũragũthikĩrĩria o mwena ũrĩa arĩ, arĩa me gũkũ na arĩa me mũhurunjũko rĩ, na mũno mũno no ũhoro wĩgiĩ thayũ. Tondũ maita maingĩ ũkoraga gĩthurano gĩoka GK andũ mathuranaga makamenana nginya makamenana mĩciĩ, no yeti tũgacoka tũgaikaikara tũkona president nĩ ageithia mũndũ ũrĩa maraciranaga nake. Nĩ kũririkana twĩna Njenga Kĩmũrĩ twerirwo president ararĩria bũrũri tũikaikaire tuonio o Uhuru Kenyatta na tũicio igĩthira tũgĩikaikara ningĩ tũkĩigua na kũririkana tũkĩũria president kũrĩa Sagana tũraigua ta mũraria na itinga akiuga yo diswara yurigia Teres tũikaikaire tũkĩmona ningĩ mena Museveni. Andũ mabatiĩ kũnyita siasa ici atĩa, tondũ there are surprises o ngwĩciria igũkorwo igĩũka, no kũrĩ mũgĩkũyũ rĩ ũbatiĩ kũmwĩra atĩa ũrĩa ũrakũigua mũgĩkũyũ ũrĩa kĩrĩa handũ hothe arathikĩrĩria? Ingĩenda kũmwĩra ndakagetĩkĩre gũthikĩrĩria andũ nĩ ũndũ wa inegene peke yake. Nĩ arore nĩha angĩteithĩka, na ta rĩu tondũ nĩ twarutire wĩra mũnene mũno, nĩ ithuĩ twaheire President William Ruto kura nyingĩ piũ, tũtingĩĩtĩkĩra twarĩkia gũthurana tũkeherera thirikari tũgatiga andũ arĩa angĩ magĩteithĩka, ithuĩ tũkeherera ho, na andũ arĩa matigwo hau makanyũrũrio na makarumwo na magacambio na makambĩrĩria kwĩrwo moka harĩa mũrĩ mũtikamathikĩrĩrie, moka kanitha-inĩ mũtikamathikĩrĩrie, moka kũmũrehera maendeleo mũtikamathikĩrĩrie. Kuma rĩrĩa statement ĩyo yendirwo ngĩcokia kĩũria gĩaku nĩ thiĩte matũra maingĩ mũno, nĩ thiĩte nginya gwakwa tũgakabara na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ. So ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria arore mũno nĩha tũraona maendeleo, nĩha tũrateithĩka na project, nĩha tweherie emotions, tondũ ũtongoria ndwethagwo na emotions. Ona gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩkĩ kĩ mbere itũ tũtikanagĩke na emotions, twĩke kĩndũ gĩtagwo strategic thinking and planning. Tũmenye ũrĩa ta rĩu he mũndũ ngũragia atĩrĩrĩ, reke nĩgetha summarize kĩũria gĩaku, ndamũria atĩrĩrĩ, na ndĩraheanĩte ngerekano ĩno handũ tũrarĩ Nyandarua, gatagatĩ ka President William Ruto na njoe mũndũ ũngĩ, reke njoe Kalonzo kana Matiang'i. We ũngĩrwo William Ruto nĩ kũrĩkia arathiĩ kũrĩkia mĩaka 5, angĩheo 2027 yegũkorwo na mĩaka 5, na kwĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kwambĩrĩria mwaka wa mbere ũguo egũkorwo na mĩaka 10, wĩrwo ũrio ũkwenda gũtuĩka deputy wao, na wĩrwo ũrĩa deputy ũrĩa ũgũtuĩka nĩ ũkamũ inherit. Ũngiuma thutha ũrĩa wĩna mĩaka atigarĩtie mĩaka 5 kana ũngiuma ũrĩa atigarĩtie mĩaka 10? Mĩaka 5. Hiyo ni strategic thinking, ndunekĩra emotions, nĩ mathabu weka wona
Uyu atigaritie miaka 5 wona ndamere araria uyu ni kuma ni kuinuka inukite lakini na miaka 2 ni ukambiriria kwibanga kahoro hau thutha wake ukimuhea gitio no uri arathie kwambiriria wina miaka 10 na nduwe guthiete naku. Okay. So muikari wa kirima ndagakorwo na emotions ahuthire ugi na ahuthire neke kindu gitagwo strategic thinking and strategic planning. Okay. Nigetha haria hagakinya hindi ya guikara thi na president or no hagakinya tando akirima tugaikara tumuri tubange nake oguo twaririe tubange nake turi atongoria na aikari akirima ni atia miaka ino 5 arenda tumuongerere ni atia gwikira andu aitu neno ya mbere atwikire atia umwe inventory ya maundu maria mekite tuyeke inventory ya maundu maria ekite na maria gutwikira na egutubanga tukubanga natia nake ti uri egutubanga tukubanga natia ki utongoria na ki maendeleo so tweka uguo ni tuguthie na mbere no twambiriria kuhuro tukirago riu umaia na tutiroria kiuria gwerie mundu muge hindi ciothe oragie kiuria why niki no riu by the way andu aria maranegena mungethaniro-ini matira entertain kiuria why no amuria why muga ni mukuheria president ri no muherie niki. You have to tell us, not to convince, not to thikiririe. Okay. Nigetha utwire atiriri uyu ungi okai uyu ungi egukai ekuruta mbeca ku ikiure kirorio GK tuoni uria waneka na itiria wanaheo tondu acio theri mutai wako thini wa thirikari othe niguatiri ukiuga atiriri ni urenda gwathana bururi uyu riria twakuhete mweke uyu ri urawekiria Gini kiuria kiega muno tari umwe ndeiguire akiaria na nguirie ndigwetaga andu marito arauga ndaigua kiuga uria thirikari ino injuru no he hindi riria kwari kuhiu eroehere it was not an easy process na ndirakiugweta no hagiko handu ni horu tari ni ngigua thirikari ino ni njuru muno na ndirenda kuyathithia nayo ku resign. Okay. Akodi chairman njuge no ndingiuga ni njuru na no ndirenda gutuika chairman no tatuko twina kiama kuitherania gikoini githono kia twerekeire kiama kimwe na ni urajuria horo tukiri na ciama nyingi muno ugatiriri koguo witikitie tuko twina nyingi kai koge kimwe kana o mundu arorwo against kiama kira arugama nakio gwiciria politics cia ciama ni gukinya handu ithire bururi witu turore muno andu aria turathura no ti ciama na ni go insist hau gugite andu matigathurwo ati marumagirira u mathuro ni ati kana thirikari kana mugethano kano tondu kuri andu njigua no maigua giria metago itungati no gitungati giki ni kwenda gigatonia atiriri na ndiruga ni uru gwetwo gitungati no gitungati ugatonia utungatite ati andu aku mwena wa githomo umatungatite ati mwena wa health umatungatite ati mwena wa infrastructure umatungatite ati mwena wa agriculture umatungatite ati mwena wa ugima wa mwiri kana maundu mothe utikio no ndugetwo gitungati ni undu wa kuma mundu thutha kana kuhura thirikari tondu tani ikoro kuri andu ma qualified gwetwo itungati ni njui andu ingi muno marutite wira munene muno wa guteithia andu itu. Asante sana. Ndeure kiwa kukia mwisho hihi wako kwina ugera kwira andu akuria gwakundia tugithii gutiria muthuriti JK andu adia nyambe macokerie ngatho
ngirikia ndimacokerie ngatho ni opportunity iria mahete ndimarutire wira na ni ndutaga wira uria mahete nginya uria matahete tari wira wa maeti tini heto ucio ni wa county government no tari no urore kundu gwita Karuiru project twita Karuiru water project ni kurikia turarikia project ingi twitaga kia Muguongo ni kurikia turarikia hengi turathondeka haria Kiburu hengi turathondeka kundu gwitagwo itura ria mwena wa Deriti na ni turakiruta wira wa barabara nyingi turaunchite na ni irathie na mbere na ni ngumarutira wira ihinda riria mahete ati ona riria gutiga gutuika mujumbe wao riria ihinda riakwa rigakinya ria kunenganiria baton andu acio ndikabatara kumera uria ndamekiire mariroraga muthutha makauga na hindi ria GK yari MP ni tuonire maendeleo. Okay. Iyo ni urugo nduri ingienda. Asante. Kumenyekana. Theki cio tuma nake ni muheshimiwa GK no mubuga kura mwena wa Ndia agikarira giti gia transport gcia na infrastructure thini wa bunge na muikarira giti wa kamiti iyo twacokia ngatho wakiona mweke ungi no ri tucera wega muno bwana Ihora ni kuya opportunity ya guka waini wa muthi tuko mwega. Thank you. Choiwe tafadhali karibu sana wakiona twina GK ndakena ni kuona mheshimiwa uyu kaingiri muonagira kuria TV ni no riu mucemanĩtie mwekwe mwega riu gagikena aria ta vota muonagira TV urari hau kora guthondeka barabara no ni wega ni gucemania nawe ni ndakena muno asante sana ni riu mwana kiweta gucoyo ithabethi no ukorwo eha nginya rucini muthenya wa rucio kiugo gitu gia gutiriha muthenya wa umuthi ni giki ni Afilipi 4:6 Afilipi 4:6 koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai okira mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho mugeno tukumweka tucemanie muthenya wa rucio tugakorwo twina mawakiri thiini wa tabarĩra itu ya Kimuri tukirora horo wigie gatiba haria tukinyitie maundu makumathie na mbere tunakiri Guju nenda kurora haria nake masi kijikiri kai masi nayo kigirigeni Guju wakiri kendole like moni nyenda kwira andu niguo magaikara metereire rucio tugakorwo na mawakiri Guju wa Mathenge na ningi Deani na tugakorwo tukirora mogaruruku ma gatiba na utongoria thiini wa bururi muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 5 mugeno tukumwega and good night kutigera rwimbo rwa Sarah K Gacumbiri. Good night. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikara niye huroke no nige done konyita Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikara niye huroke no nige done konyita Eterona Jesu, no, Jesu, no, Jesu,
mothe mathe na aje yawe motoya wehe hinya getomini ene jowe Jesu wakwa no ajeteraire ahuro kimanena mothe wathe na aje yawe motoya Jesu, no ajetere, namoko, namoko, namoko. Haya, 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 haya. Jesu, no ajetere, namoko makeme na jere ugara gashobere ona mwalimu adira no ajetere okinyade kiero namoko makeme mikono yake noseme na aseme mimi inua sauti sema pane kilele
Kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithia, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku rĩetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori.
kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihuka nicioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maciaro tukarĩaga marĩa matũnua titu gĩtige gũkĩaria narua ũtambĩte gwĩciria na rĩrĩa rĩothe wĩũkaria aria ciugo irĩ muoyo. Mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime. Ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Yumagarĩro rathimwo ona icokero ũkene mawĩra ma moko maku reke matũme ũkenge. Kuma kũwe na wathiĩ kũ hage mũndũ ngĩkũria ũtuĩke mũkombanĩri wendo ũrĩ wa gũkomba. Mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime. Ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Swage toro ni ũndũ wakwa Mwathani agĩcũra nĩ ũndũ mwega ũrĩa batairio gwĩkwo kũnjarĩre metha Ngai mbere ya thũ ici ciakwa. Mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime. Ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Bũrũri witũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩhande ikuũ cia andũ anyinyithire twauga matũre muoyo. Barabara twaria thayũ mĩtino ĩthire biũ ũguo nĩguo ithuĩ twahoya ithe witũ gĩtũigue. Mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime. Ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime. Ndirica cingũke cigũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Oh yes, rĩu nĩruo twakorwo tũkĩdedicatĩra mũthenya ũyũ wa tarĩki ici 8 mweri ũyũ wa 10 mwaka wa 2025. Mũthenya ũyũ nĩ ũrathimwo, ndirica ihingũke, mĩrango ĩhingũke kũrĩa guothe twĩthiĩ. Tondũ rĩu mũthenya ũyũ nĩ wambĩrĩria tarĩki 8
mweri wa 10 mwaka wa 2025 urorathimwo urokinyanira maundu-ini maria mothe Ngai atanyite kana egukuhe mweke wa gukorwo gikinyithia guoko kana kuguru gwaku kinyeho na maundu marotwagirira. Karibu sana reke ngunyitie ogeni guku tikogene kwa Inoro ni muci wotu ginotana sheshani ya kwinawe na nitwaingira githaa gia kuracoria ni njitagwo General Shohi wa Ithevethi twambaniria nawe ndagikena tuguthie nginya ire handa thaa 10 kiroko giki kia umuthi. Good morning yumagariro rathimo ona icokero ukene mawira mamoko maku reke matumi ukenge umakowe na wathiku hage mundu ngikuria utwike mukombaniri wendo uri wa gukomba muthenya uyu rathimo micie itwe rathimo gerari njitikire tondo ndi murarime dirisa singope sigoro turathimo toro nirwo tukoina tuge turiarathime. Oh yes, karibu sana ni nyendaga oguo hatiri undu ta gaja maundu mothe mesawa mambo yote iko fiti na ngagicokia ngatho ni undu wa gwitikira gukorwo gitwarithania na ithuĩ muciĩ wa ũtugina ũtano ũyũ. Tunashukuru sana. Ũmũthĩ nĩ juma ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na Wednesday koragwo ĩ mũthenya mwega mũno hatiri undu ta ngaja. Na thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Good morning, kũrathiĩ namna gani? Wewe uko fiti? Ndehoka maundu maku me chonjo na nĩ mega biũ na Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega na Ngai no egũtũrathima na ngagĩkũnyita ogeni. Rĩu twĩkwambĩrĩria thaa ici thaa thita na ndagĩka 21 na rĩu nĩ kuga twĩna mathaa mangĩ matatũ na kĩndũ igũrũ, mathaa matatũ ũguo na ndagĩka igũrũ tũgĩkorwo tũgĩtwarithania nawe wega na ngagĩkũnyita ogeni. Ndĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku nĩ mega na tũgũtwarithania nawe wega mũno. Karibu sana Moses Kĩgara aka Mose wa Kĩamwangi. Good morning, ndakuona mũnene, nĩ ndona wĩ area, nĩ ndakũikia ritho wega na thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Ndure wa Njogu arĩ kũrĩa Kĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga. Ona he mũndũ ũranjĩra we kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eburu Nyenjes Kimathi wa Maria ndakuona Kĩrĩa-inĩ town. Ona ndona mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Kĩrĩa-inĩ, ona ndona mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products kũrĩa UJ Membũrĩ Rũirũ ndamuona. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu ndĩ kũmũikia ritho mũthuri ona kendamuone mitambo-inĩ mũno. Asante sana. Yes, rĩu mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya mwega na we nĩ ũkĩnjarĩria ngĩigua kana nĩ wagĩtindio ro wega kaira nĩ ũratindirio ro wega na kana Ngai no akũrangeire. Na tũgũthiĩ o wega, tũgũthiĩ tũtwarithanĩtie na njĩra ĩmwe thaka biũ. Karibu sana. Mambo ikue sawa na maũndũ makorwo me mega. Rĩu rĩ kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke, ngwenda tũtwarithanie nawe wega. Ndikwenda atĩ hakorwo hena kĩ kana kĩ, ngwenda tũtwarithanie wega biũ. Ũkĩnjaragĩria na ningĩ kwaragĩria twĩna ndereti gũkorwo njega mũno mũthenya wa ũmũthĩ, koguo usiende mbali, wikare ro hau nake Ngai atũhe favor yake. Yes, nigetha rĩrĩ ona tũgĩkenere gũkorwo twĩ muoyo. Ndakwĩra ira atĩrĩrĩ atĩ nĩ mweke tũheagwo nĩ Ngai wa gũtũra. Yes, nĩ mweke tũgayagĩrwo o kĩroko nĩ Ngai. Tũgaikara tũgeka maũndũ marĩa hihi tũtarĩkĩtie, tũgaikara na arĩa twendete na maũndũ magakorwo me mega. Kĩrĩa niĩ ingĩkũhoya every day, mũthenya wothe ũrĩa ũratũra thĩ ĩno, ũtũrage tarĩ guo mũthenya waku wa mũico. Ĩkaga maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka me mothe ũkamabuataga na ũkameka wega, nĩ tondũ Ngai rĩ agakorwo nĩ aratũteithia na nĩ aratũtindĩka. Ndũkanareke mũthenya ũrĩre oro ũguo, aca. Buatagĩrĩra maũndũ marĩa me ma bata harĩ we na wĩkage maũndũ marĩa me mega harĩ we. Are we together? Na Ngai nĩ egũthiĩ tũrathimĩte, nĩ egũtwĩka wega. Gĩkĩ nĩ kĩroko kĩega. Good morning muciĩ wa ũtugina ũtano ũyũ. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi, ndikĩrĩ na kaũru, ngagĩkena na ngacokia ngatho kũrĩ we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacau
arajira umuthi ni muthenya murathime uyu na tuko ndani kabisa. Thank you very much. Arajira twi hamwe muno ari kuria kundu gugwitwo Seattle, Washington. Geithia mo veterans muthuria salimika sana na ukigeithia jeshi yothe ni athuriega. We love them. Asante sana. Mundu gwitwo Makada Mzinyaga wa Gicovi ndakuona. Thank you munene, ndakuigua na ndagicokia ngatho, ndakuona na ndaigua ndakena. No ngidirona hena andu maragerera kawaru haha na no nginya ngikimutambura kidogo tondu riu no njage gukorwo matamburite horo ucio korwo tari mwega. Anyway, thank you muno, ndirathie wega na ndaigua wega, ona ni ndaigua ngikena. Koguo karibu sana, nyandikira SMS 22989 na ona kuria Inoro FM Facebook fan page tu live. Ugikingira haria ni ukunyona nigetha maundu magikome maundu mega wanyona hau njariria. Digekwa assume de mundu mwega muno. I'm a very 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 good guy na nie ne joe de andu ariega. Ngoragwo de andu ariega. Koguo ikaroro hau tutwarithanie wega na maundu ni megwikoromia maundu mega guko tikogine kwa Inoro na mushi wa tugina watana. Karibu ndani ya Rashoria. Good morning.
matwagĩrĩre tondũ Jesũ eho makĩgĩra magĩthiĩ wega tondũ ena Jesũ yaũkĩire cioneki ciaku maũndũ makwagĩrĩre rũmenetwo noka ũthiũ maũndũ makwagĩrĩre Jesũ eho maũndũ magaragĩra kwĩ mbere maũndũ makwagĩrĩre tondũ Jesũ eho makĩgĩra magĩthiĩ wega tondũ ena Jesũ maũndũ makwagĩrĩre tondũ Jesũ eho makĩgĩra magĩthiĩ wega tondũ ena Jesũ. Oh yes, maundu makwagirire tondu wina Jesu. Rwimbo rwega muno muno rwa Wambui wa Mwangi, rwimbo ruratukinyiria wega thaa ici ari thaa thita na ndagika 30 guku na kogi ni kwa Inoro ni kuracuria turaracuria mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Oh yes, na hatiri uritangaja ni thengio muno we urathie na mbere na gututhikiriria we tucagurite we tutuite ceceni na mbe murorathimo na maundu makwagirire maundu makoragwo memega hindi ciothe riria guthie kumatho gicaria indo Ngai agakuiguagira tha na agagutongoragia agakuheaga favor ona muno iguru wa maundu macio mothe Ngai agathiaga agigutongoragia agigwikaga wega na agagwikaga wega. Reke nyambe ngukundia uhoro mwega wa kuma kuria gwa Jipange na Viusasa. Ni uhi ati riu mwago wa gukorwo kirorera gukenerera ividi gukerera iria twitaga ividi cia mathekania blockbusters telenovela ona ividi ngithaka makiria ukiciamukagira na ruthiomi rwaku we mwenyewe. Riu ni uthiete ugakinyita thinga o makiria na ndendo thikiririo tegeguo gutuhaha view ni amu Jipange na Viusasa riu irakuhe kamweke thengia waku gukorwo gikenerera ri riu irakuongerera nginya gitumi kingi gia gukorwo kirorera thinema ici ni kiriku kiu ni giki gia gukorwo ati riu ukirorera na ugakenerera miago eno ya kuma kuria kwa Jipange na Viusasa video ici wendete kuma kuria gwa Viusasa riu wina mweke wa kuhetuka na image kanene cia bia na ni ura imagine uria guthukite na uria maundu matari mega na ni ura imagine view ati ni urabatara bia twerekeire kirithimathi twerekeire thiguku ciganona na nima twina maundu matiganite. Riu ndenda uthikiririe na uthikiririe nuona kwirorera ividi na gwikenerera ividi ici cia Jipange na Viusasa wina mweke wa gukorwo kihotana shiringi 50,000 oro muthenya 50,000 every day, hena 500,000 oro kiumia na hena milioni 2 iria nikio kiheo kiria kinene. Na ndenda uthikiriria na uthikiririe wega view guku kwa Jipange na Viusasa urabatara tu o gusubscribe. Wona wa subscribe watigirira no wagura kindu gigwitwo no wagura points ciaku tondu ura subscribe nigetha ugure points ciaku hote guthie gukorwo wi ithako-ini riri kana ukorwo wi kihitahitano-ini giki kia bia. Wona wacigura we ni uguthie na mbere na gukorwo gikatia ugikenerera mwago wa kwirorera no na iguru woguo ri iguru woguo wi mweke-ini wa gukorwo kihotana na go subscribe ni joy mundu ararigwo atiriri mundu subscribe agatia usubscribe gondo muhuthu muno usubscribe tu na guthie haria happy bill number ino ni ya 724177 na ugekira namba yaku iri account number ugacoka ukagura points cia 60 na ciringi 50 uragura points
na ciringi 50. Points iria kunengerwo ni 60. Na riu ni kuga o uri urathi ugisubscribe nona hindi yothe urerorera uga subscribe. Wona wa subscribe points ciaku irathi ikiongererekaga. Wona wagura ria mbere na 50 ringi no uguthie wirorere ugure na ciringi 50 o ringi urathi ukiongagirira points ciaku. Ndakura gu subscribe ni kwega ni tondu urathi tu haria happy bill number ugekira 724177 iyo niyo bill number. Account ni murekira kiugo urekira na beo yaku na beo yaku ya thimu yo ya subscribe ni urekira ugacoka ugakigura points ciaku ni ciringi 50 ugakorwo wi mbere ugathi na mbere na kwirorera content ugakenerera na maundu maku akorwo me sawa. Na o ni urathi ugisubscribe ga maita maingi mieke yaku ya kwihotanira egakiingiha na egakorwo ikuo. Uririkana jipange na Viusasa ni jitikirie ni BCLB license number ino ya 0000276. Jipange na Viusasa ni jitikirie ni BCLB license number ino ya 0000276. Kogwo jipange maundu makorwo me sawa na maundu makorwo me chonjo. Handu hau itihega mundu wa Ngai. Handu hau itihathaka. Yes. Handu hathaka biu. Na ni njui wega maundu maku ni mega na ni maundu mega biu. Karibu sana guku tikoge ni kwa muci wotu ginotana thengio muno warathi na mbere na gututhikiriria wera twamukira wi kuria guothe ori nie ni ngenaga ndaigwa wi mitambo ini ndaigwa ni uratwamukira ta riu ni ndona ndumiriri ya muthuri umwe ya ngenia muno haha muthuri uretwo Michael na Michael ro nyende kumenya kuria Michael mete tondu aranjira atiri ni show ni ngenaga. I'm always happy when I listen to you. Na arajira, yesterday you had such a beautiful discussion. I wish men can always be opening up like that. Hatungekuwa na suicide kwa hii dunia. Wow. Irane mane turari na discussion irari njega. Irane mane turari na discussion irari njega. Niratigire ya tubona ni jigwe taigirira. Arume ni mareyaririe by the way. Na ono mothe ndenda kuhe arume kamweke. Yes. Ndenda kuhe arume. Na by the way tikuga ati ndirahe arume onawe you know onawe ndukaigwo makite. Don't worry. Ona ndukaigwo makite ni maundu. I want to hear you talk. Mwarie tondu I think arume ni mehithaga maundu mao na njira nene. Arume ni maremagwo ni kuyaria ugakora mundu rume arahitha maundu make arakuania angi magakua you know ugakora maundu maingi muno. Anyway nitukwaria ndeto icio thita ina ndagika 37 mucini wotu ginotano uyu. Good morning. Murekere maini agego baitha mono enyiye tiane getha byo muigwe ewa mwerire mati wendo yo agakura karawi uritoniga ewa mwerire mati wendo yo agakura karawi uritoniga ekinyeria wega wakumwatha ninyone otugi waku igakuithiro thio waku Ngai riria ngubataire kinyamukirie undirira githithi giaku Ngai wiuritũnitha kinyamukirie undirira githithi giaku Ngai wiuritũnitha onanie enyiĩtie mbere akũthuthĩkĩte ngũrũ na ndũkaenjekete mwathani ndikaregũnĩre ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi waku na niĩ nĩngũthera ũnjiguĩre tha ũnjitũrũrie na mũthobi
ithero thio wakungai riria ngubataire kinyamukiririe undirire githithi giaku ngai uiyuritwo ni tha kinyamukiririe undirire githithi giaku ngai uiyuritwo ni tha. Irie kuona veri wa githithi giaku Mwathani nakuoya nduka kunyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku mũtheru we Mwathani wakwa ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩro thio waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno ngai wakwa ndũngĩmĩira no ĩndĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno ngai wakwa ndũngĩmĩira ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩro thio waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩkoronete kĩrĩka nĩwe ũkĩndũrie harĩwe ogo itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanae gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene ĩkinyĩrie wega waku Mwathani nyone ũtugi waku tiga kũithĩro thio waku ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrie ũndirĩra gĩthithi gĩaku ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Jose wa Biden rwimbo rude rwendete muno ngai nginyeria wega waku rugitukinyeria wega riu thaici tigitie ndagika 17 nigetha thaa mugwanja korwo ikihanda thengio muno ni undu wa gwitikira gukorwo wi mitambo-ini
ni na thengio muno na gakena muno we urathie na mbere na gututhikiriria ndona kairitu gegwitwo riri ndona kairitu gegwitwo Nyokavi wa kuria Lewa Conservancy ya mitambo-ini muno arajira ni atuthikiriria Nyokavi ndukigeithike mundu wa Ngai salimika sana ukienda kugeithania na Kimathai mundu ageithanagia atia by the way Kimathai mundu ageithanagia ne Erosuba I think kiu nikio so asalimike sana geithika muno no kigeithanie kundu kuria heungidona heungidakoro ndona haha kuria ena nginya maragerera kawaru ni onde akienda gukorwo ngigitambura no wega ngakorwo ngigitambura nigetha yes Erosuba ndanyita kugeithania na Kimathai ni Erosuba koguo gikaigua ndoka ndakwira ha Erosuba ukamenya ndakugeithia cia dinora good thank you very much Njuguna uria warecho thank you muno Githumu kiano ekwerwo atia Kandara arajira maundu ni mega kwa macani gutire gwathuka no ndaigua bona thimu akoyo anga he kaundu muragiteta andu a Ngai andu a macani ni maundu ni maragirire ndikumuona karavisheni-ini o maita meri matatu ugu andu a Ngai mugiteta ati bona thia Ngai naenda hivi ndaiguire kaundu ta kau ugu ndirakimenya ni atia ringi mundu gwitwo Njuguna uria warecho kuria Githumu kiano no akinjire Kariuki Mucumbi wa Gathambi Kirinya gathengio muno no ageithika asante sana mundu gwitwo hena shabiki mweru ha urajire etagwo Joy kuma kundu gwitagwo Tharakanithi kundu gwitagwo Malimanti na arajira ndathimo makiria onawe urathimo makiria mundu gwitwo Joy thank you Mukuha Kabaka wa kuma kuria Jeff no ageithika Kaisa wa kuma Karati na tuko ndani Shohi kwerwo atia ni njitagwo James wa Kiambu na ndirenda mundu ungihe wira James aya akondi tukuona mundu ungikuhe ni egutwira oro hageithia Njogu wa Nduro wa Njogu Muriithi Shema na Dr. wa Kangaro shuni Michael Njogu thank you muno ndona Birishiba ndamuona kuria witeithie Johnny Ngari wa Hema kuma Kawa Western ndakuona ona Muigai wa Flyover na kerajire mitambo-ini muno hena mundu kujira retha Muriithi Shema Michael Degwa aka waru na ndakuona Moses Kigara aka Moses wa Kiamwangi arajire mitambo-ini muno andu acio othe ndiramona ona Kimathi wa Maria ari kuria Ebu Runyenjes ndamona thank you muno inyu mwitikirite gukorwo mukiingira hau thank you very much mundu gwitwo James wa kuma kuria Kangemi ndakuona mundu gwitwo Tito wa Cai ari kuria Tito wa Cai ari kuria Marigitiri ona ke arajira ni arikitie kwarahuka na riu erekeire moja kwa moja inya kuria kundu gwitwo Marigiti agakimatha tondu Marigiti enda mundu wa gukira tene Marigiti ndendaga mundu ati ningi oro uguo Mwangi wa Macembe geithika muno ndakuona wi kuria etagwo Muhunjia Mwangi wa Macembe kuria Githavai ndamuona mitambo-ini muno muthuri ucio salimike sana na ngagikena Kenya be ndambure andu igana ona aria mari kuria kundu gugwitwo Inoro FM Facebook live andu aria maratwirora me kuria kundu gugwitwo Facebook live wacha tuangalia wa watu kadhaa bwana tuone ni nani anatuangalia na ni nani yako area bwana Jessica Wairi muthengio muno Waithira tuned in ari kuria kundu gugwitwo Florence Mari kuma kuria Umoja arajira ni new member tumutambure thengio muno salimika sana rakedo ni aciage DJ Kipawa thengio muno Francis Geshira thengio muno mundu gwitwo Florence Mari Waithira na Jeremy Taboine Dennis Mwenda wa Siasi tuned in as usual biggest fan Siasi aka the humble child of God niko ndani I can't imagine missing the show thengio muno asante Wambui Girethi rajo ndakuona niema Wagoi Girethi mimi nimekuwa Wambui Grace asante sana salimika sana mundu wothe we live by the way giko we live nani uranyona tuma salamu zitafika bwana mundu gwitwo Kezinaf kuria Isli arajira niko ndani heka daitagwo Josephat Jao hena Kezinaf ni andu ingi muno o mundu araingira ngagitambura koguo waingira let me know nigetha ona nie ngagikorwo ndagigutambura ndwaikorwo ugukiumoro uguo nigetha maundu magikorwo memega itihega hau karibu sana mucio ni wotugina otana na nitugukorwo tukiaria ndagika itari kuraya
ndenda tuhingũranĩre ngoro by the way. Na muthenya wa muthi mutikauge ndirahe arume kamweke muno ga kwaria. So muthiri, I want you to open up. Gathina gothe. Tariu ri, na nĩngũkwĩra ri, na nĩngũkwĩra nĩkĩ kĩratũma nyende twarie maũndũ maya ri. Muthenya wa ira turaragia ũhoro urari wa kanitha. Uria andũ matuĩkire brainwashed. Uria andũ mathire ũguo magĩtuĩka meciria mao view nĩ makuo. Ginya matirahota gwĩciria, angĩ magĩthũkia mĩciĩ yao. Na ndĩraigua confession irarĩ haha ũguo ĩ. Ya ndaigua ndetigĩra. Ndaigua ndamaka. Niĩ ma ndaiguire ndamaka. Na he mwetu ĩratũmire njigue nĩ ndaigua kaũndũ. Ndauga biũ ĩno ndereti muthi tũgũbatie gũkorwo twĩna Pastor Ndegwa Bull nyambĩrĩrie na gũkwĩra ũguo na tũgũbataire tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo process ya kũmachua kuma boy to a man. No nĩ anyitĩka nĩ kaũndũ ka hina ndangĩahota gũka na twake understandana nĩ agakorwo arĩ gũkũ kiumia kĩrĩa kĩngĩ. No he kaũndũ ndĩenda twarangie tondũ rĩrĩ he mwanake ũranjĩrire maũndũ me haha ndĩraigua view nĩ ndamaka. He mwanake ũranyandĩkĩire message and I wish nĩ ndĩrame screenshotire na ngwĩciria ona nĩ ndĩramĩthomete ũkĩiguaga oro haha. He mwanake ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Shohi jambo, aretagwo Simon wa Tops kuma Kayole. Aranjĩra atĩrĩrĩ, my wife alianzaga kwenda church fulani na from there onwards tukaanza kukua na issues. Kegũtarĩria ũrĩa arandĩkire na Gĩkũyũ. Mutumia wake ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha fulani. Ambĩrĩirie gũthiĩ kanitha ĩno fulani rĩ. Ndanatwĩra nĩ ĩrĩkũ koguo na hatirĩ ndigũtinda ngĩgweta nĩ ĩrĩkũ. Mutumia akĩambĩrĩria gũthiĩ kanitha gaka. Na rĩrĩa mutumia ambĩrĩirie gũthiĩ no rĩo maambĩrĩirie kũgĩa na ma issues ma mũciĩ. But mahĩtania mutumia insistaga mathiĩ magakĩcĩre kũrĩ pastor. Wanyita mathiaga gũkĩcĩra kũrĩa kũrĩ pastor. Koguo akorwo mũthuri nĩ arokire ira anyuĩte magathiĩ gũkĩcĩra kũrĩa gwa pastor. Akorwo arokire nĩ aranyitirwo na mũhiki megũthiĩ gũkĩcĩra kũrĩa gwa pastor. Akorwo nĩ aregete kũnengerana mbeca kana hihi maũndũ matiragĩthiĩ wega ma mũciĩ athiaga oro kũrĩa. Rĩu rĩ thĩna ona ndũkĩrĩ hau. Thĩna atĩ wokire hĩndĩ ĩmwe mahĩtania magĩthiĩ gũkĩci kũu rĩ, pastor ũrĩa akĩmera atĩrĩrĩ, we mũthuri rĩ ũgũthiĩ ũgũre nguo cia thĩinĩ cioyo cigana ona. Nawe mutumia ũthiĩ ũgũre nguo cia thĩinĩ cioyo mũthuri guo cigana ona. Mũgoka nacio tũcitĩrĩrie maguta. No hanyita kĩũndũ kĩu. Mũgoka nacio tũcitĩrĩrie maguta. Atĩ na rĩrĩa ciitĩrĩirio maguta from there on maambĩrĩirie kũhĩtania. From that day kĩhiko gĩake nĩrĩo kĩambĩrĩirie gũkua. Ndikani ũranyita ndeto iria ndĩrakwĩra atĩ nĩ mwahĩtania. Mutumia ambĩrĩrie gũthoma kanitha athiage kanitha gaka mũkambĩrĩria kũhĩtania. No mutumia ara insist ĩhĩ ona tũkĩhĩtanagia rĩ tũrĩthiaga gwĩka atĩa? Tũrĩthiaga gũkĩcĩra maũndũ maya kũrĩ mũtungatĩri witũ. Mwathiĩ gũkĩci o ũrĩa mũrakĩci noguo maũndũ marathi mekĩte atĩa? Marathi mokĩte me maingĩ. Ginya magĩtigĩrĩra atĩ nĩ merwo rĩu thiĩi mũgũre nguo cia thĩinĩ cioyo, nawe ũgũre cia thĩinĩ cioyo, mũke tũcihoere. Muoka tũcihoere rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kĩhiko kĩa mwanake gĩathirĩire hau. So ndĩraikara ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩ maigana waneyonera makanitha-inĩ maya? Nĩ maũndũ maigana waneyonera makanitha-inĩ maya? Because I think nĩ maũndũ maingĩ mũno. Yeah?
nĩ maũndũ maigana waneyonera makanitha-inĩ maya, na ti atĩ nĩ kanitha tũracambia, no, wĩtĩkio nĩ wa o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Nĩ maũndũ maigana waneyonera makanitha-inĩ maya, nĩ maũndũ maigana waneyonera makanitha-inĩ maya. How many things ugereirio nĩ atungatĩri aya? Nĩ maũndũ marĩkũ wanerwo wĩke onawe ũgakinya handũ ũkeyũria kaĩ ndeaga raini? Ũmũthĩ hingũkai ngoro, njĩrai na ndikwĩra mũndũ, njĩrai tu. Yes, nĩ maũndũ marĩkũ macio mwaneyonera makanitha-inĩ maya? Kaĩ makorwo me maũndũ mahana atĩ? Andũ a Ngai ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩra tũtiracambia kanitha ona ũrĩkũ. In fact ona no nyende mũno wage gũtanja rĩtwa rĩa kanitha ũcio, but no nyende nyone maũndũ marĩa wanerirwo kũu. Nĩ maũndũ maigana macio wanekĩrwo makanitha-inĩ maya? Nĩngũhingũra thimũ oro rĩu, thaa 7 nĩ gũkinya ĩrakinya. Nĩngũhingũra thimũ tũigue visanga maũndũ marĩa mwanagerera, tondũ maya nĩ inyuĩ mũgereire, ti atĩ nĩ mũndũ ũngĩ, it is you. Ũkũ nĩ kwa Inooro, thaa 6:55. Okana otaitura ire inene rĩa Nineve, iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina, makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra uiye wathani ũkĩmahonokia. Meru ana mũndũ tiganĩrio, ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno, njiguĩra tha Ngai, njokia gwaku na gĩkeno, njiguĩra tha Ngai, njokia gwaku na gĩkeno. Njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa, ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire, ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko, ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko. Yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku, meciria makwa matherie, twerũhie kĩrĩkanĩro, ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku, ũhumbĩre Ngai, rungu rwa mathagu maku.
njui ni wira muingi anaruta ni undu wakwa gaconorithia thogora uria mwene unduteire udekere aiye uninire kigiriko udekere aiye uninire kigiriko Oh yes, ucio ni wa ithaka wa Jane rwimbo rwega rwitagwo makirira ni rendition ya mundu gwitwo rwimbo rwitagwo ni Neve. Yes, rwitagwo ni Neve rwa ithaka wa Jane na Ruth wa Mam na guku tukogi ni kwa Inoro ni muci wotu ginota na rwimbo rwo gitukinyiria wega riu taici ihandite wega thaa mugwanja mathaa tukimenyithio ni Inoro FM. Amenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Oh yes, na ihinda rĩngĩ gakamwĩra tũrũgĩtie ithaa nyambe ndigĩrĩre ndakumenyithia njega ici cia kuma kũrĩa kwa WeGo nĩ amu rĩu thaa ici maũndũ ona nĩ mahũthĩte makĩria rĩu we wĩna mweke wa gũkorwo gĩthiĩ na mbere ũkuo ũrĩa ũkwenda wikare ũrĩa ũkwenda wĩ gathabarĩ-inĩ karĩa ũrathiĩ ũkĩenda gũthiĩ airport ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa mĩhang'o-inĩ yaku ya oro mũthenya wathiĩ kũnyua 1 2 3 wathiĩ handũ kanitha-inĩ wĩna mwana ũrenda atwarwo thukuru na wĩna hihi kamũrigo ũrenda gakinyio handũ na nĩ ũrarigwo biũ nĩ marĩ ndĩthiĩ atĩa ndĩkinyia kamũrigo gaka atĩa ndĩkinya kũu atĩa na ndĩrenda gũthiĩ narua ndũkagiĩke rĩu nĩ amu WeGo rĩu tũrauga WeGo let's go. WeGo nĩ ũtungata na nĩ njĩra njega mũno ya ngari thũrime na njihokeku na ciĩna matereva mena ũigĩrĩrĩki na andũ maramenya nĩ atĩa mareka nĩ atĩ rĩu no wĩtie ngari ĩno ya WeGo wĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ amu wĩna app ĩno ya thimũ ya WeGo na angĩkorwo ndũrĩ nayo kĩrĩa ũgwĩka no gũkorwo ũkĩmĩ-download thĩinĩ wa thimũ yaku wige no ũmĩkore harĩa Play Store kana harĩa App Store ũkorwo ũkĩmĩtũmĩra hĩndĩ ĩrĩa wabatara gũthiĩ nĩ amu WeGo nĩ matereva mena ũigĩrĩrĩki nĩ matereva ega nĩ andũ mena ũmũndũ nĩ mũndũ ũrera reke nyambe hingũre gate kamũira ũkiumagarĩte na agakĩrũgama hau tondũ arĩa angĩ nĩ ũkĩũĩ matirũgamaga na nĩ wega na rĩu kĩrĩa ngũkwĩra rĩ download WeGo thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa Play Store kana App Store na ũtigĩrĩre nĩ wakorwo ũkĩmĩkĩra angĩkorwo hihi no ũremwo nĩ kũ-download no wandĩke kiugo WeGo ũtũme gwĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuo wĩna ũcamba nĩ amu WeGo let's go. Thaa ici nĩ thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 2 gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Paris Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*500#. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*500#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thoma na ndirime ngĩcietha, nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe, na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa,
ngacoka ngĩrĩmĩra macani tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ ĩno githĩ ti njomo kũrĩire ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinagĩrie thara ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa waneire ngari yaku kuage nayo kibo nĩwamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga ndauna kona rwesamu mũkanjwa kuwa ciothe na ndainũka hwainĩ nĩũrenda mbeca ciaku ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba mzazi salimia John Folbe ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagia nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa ndigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa baba tau alego ndegwa Fiadil Salimia Rumani Khalif Cairo Bambugo Salimiana Nyahururu Oh yes. Oh, good. Ruru itago negera mbeca ciakwa tiga guikara na indo cia mai negera indo ciakwa
tiga guikara na indo cia mind. Very nice. Etagwo Dangote himself kana mundu gwitwo Tony Young. Very nice. Rwimbo gutukinyiria wega riu thaa ici ari thaa 7:15 na ndienda tuingire mwe kwa mwe nginyagia ndereti-ini itu muthenya wa umuthi. Ngigi wa Sorai kuria kwanya Kinywa ni ndamuona aranjira mitambo-ini muno ndimugeithiria Mama Ng'ang'a ari kuria Outspan kuria Eldoret. He madam uhurire thimu na ni shabiki wakwa wa miaka mingi muno witagwo Liz Ndungu. Etagwo Liz Ndungu akondira hiti etagwo Liz Ndungu or something Liz ndauga ngugeithie to ni uhurire na wanjira wi shabiki wakwa miaka mingi muno na wahurira gukinjira I'm doing a good job na ndaigwa ndake na by the way ni we by the way ti maingi uhuragirwo gukirwo ni mundu ni ureka kaundu kega koguo ni njugire ndagikena. Okay, so ndenda tuingire kindu gigwitwo ndereti-ini na munjitikirie tuingire na tutiraingira gucambia kanitha aca turaingira gucambia mitugo imwe iria ikagwo ni andu metuaga ati ni Ngai no ningi mitugo yao ndihanaga tari mitugo ya kwa Ngai. Yes, ndirenda tuingire turore mitugo imwe iria thiaga na mbere iria hanaga iria koragwo ikihana biyo tari mitugo miega no indi ti mitugo miega ona hanini. Ndenda twarie nataka tuonge na ndenda munjire by the way ni ndenda munjire ni mitugo iriku iyo wekirwo kanitha-ini nginya onawe mwenyewe ukiuga never. Na basi akwa cia thimu ni nguga haha 0722 200 720 iyo ni imwe 0722 200 720 iyo ni imwe na ni hari na eri ya 0735 989 989. Rekei twaranirie ni ndiraiguire maundu maingi muno maria mareragwo no yo ya muthuri ugwitwo Tony wa Tops kuria Kayole no aranjirire na aranjira merirwo anga makagure thuruari cia thiini uyu agurire uyu agurire uyu macoke matware kanitha ikahoerwo macitwara riria ciaitiri anga ciahoirwo anga cigitiririo maguta kuma that day kihiko kia mwanake giathukiire hau. So what is your experience? Hello, dakia thimu namba ya SMS iri oni 22989 no nyende muno kuigwa kuma kanwa-ini gaku 0722 200 720 na ndigwĩcia nĩ ũretigira. Hello. Hello. Kwerwo atia wewe mwega baba itu? Ndi mwega muno. Karibu sana. Tugwite atia? Ego Kenya kuma Karatu Gatutu. Kenya, karibu sana. Kenya nĩ waigua ndeto ĩrĩa tũraria? Ndaigua. Wanamigerera? Ona nyirata ko bicho tegeza kundi andu gitondo riri. Wa ndio kanitha tari biacara. Tondu gikinya ati kwihindi ati muhunjia nenda ngari. Ukaigua ati hove. Na gwakinya nĩ mabataro maitũ ithuĩ tũhoerwo ngari gweterĩ kayo matangĩhoerwo magĩekiria mareka. Hii point njega mũno na rĩu ndagoria atĩrĩrĩ nĩwaigua rĩu o mahoerwo aya ũgaigua nga kwĩna kĩwango kĩrĩa kĩrekĩrwo kĩrĩa mwagĩrĩire kũhotha na ndũĩ mũhothi nĩ wa kwĩrutĩra oheo mũndũ ningĩ rĩu ũguona tarĩ biacara ĩkoragwo rĩu kũu kanitha-inĩ. No we personally ndukiri wake gikono ati gugikono kanitha-ini? Niĩ ndathiaga no ngĩona ũndũ wa ngari watigire nĩkĩ? Nĩ kũigua maruta nĩmo maingĩ kanitha. We wehereire maruta? Ndi tondũ nĩ maingĩ mũno no rĩu ũngĩona atĩrĩrĩ maruta maya rĩ na mũndũ ũmwe karĩ pogo ũhoro ũyũ nĩwamenya wa Ngai waheanirwo tũ ũheanwo tũ yeni ona gĩkũngĩrĩ hĩndĩ arutwo moririe Jesũ tondũ ithuĩ nĩtwatigire maũndũ maitũ rĩ na indo citũ rĩ tũkarĩhwo naki makĩrwo nĩ muoyo maita igana kwa igana
mucoka muongererwo thu thumbi no rigwagia ni ritari kuri yo kuri ha o thia kanitha ingi wakora cina kanyamũ ga kũhũthĩra gatingĩiganĩra kĩbaũ atĩ no wĩkĩrire no angĩkorwo niĩ ngĩona gakĩng'ori rĩ ĩndwagiria thiĩ ngahora hau naho ĩni nĩwona rĩu kĩwatho kĩu nĩkuonania nĩ nda cia rĩu aingĩ ciothe wega kwĩega mũno no aingĩ nĩ monekaga tarĩ nda ciao iramatoka thengio mũno wathiaga ĩrĩkũ tene niĩ ethiĩte huru ngathiĩ indi ona ngaguothe anga gũkorwete kũhandaga thengio mũno ndagĩkena mũnene asante sana thank you haya thengio mũno nĩwe njetereire kũigua kuma kũrĩ we nĩwe njetereire kuma kũrĩ we wathire atĩa nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu gĩatũmire ũrũge na ũkiuga kĩũrarũga kũu ndigacoka rĩngĩ hello haya 0722 200 720 ĩyo nĩ namba ĩmwe kana ĩno ĩngĩ ya 0735 989 ndũnjarĩrie hello hello Inoro kwerwo atĩa hello wĩ mwega tũtirakũigua wega werwo atĩa karibu sana tũgwĩte atĩa baba witũ Njoroge wa Utawara karibu sana wathire atĩa Njoroge ta kũhakuhĩrĩria thimũ yaku tũkũigua ta maka tũtirakũigua wega ukuhakuhĩrĩria thimũ yaku kidogo umĩige kanua-inĩ wega no wakwĩrire ũguo nĩkĩ ũguo tu na njoro ũguo nĩ ũndũ wa kanitha hau gacenjirie thari ya independent ya cenjirie gacenjirie ya kũrinũ akĩhonoka gwa kũrinũ ahonoka gwa kũrinũ agĩgũtiga ambe kũnjĩra thiage kuo ndĩramwĩra kũu ndigũtinithia magũrũ makwa na hĩndĩ ĩno ahonoka kũu gwa kũrinũ nĩ ekuohakĩra wemba aca ndohete na tigithĩtie nginya mwana thukuru agĩgĩrwo kwa form 4 candidate atĩ agatigithia mwana thukuru nĩkĩ no maũndũ mau kanitha ĩrauga atigithie mwana thukuru kana arauga atĩa maũndũ mahithe ũndũ itekũmenya hau ha thukuru ndũrabatara gwĩka ũguo angĩkorwo ndũgĩthiĩte kĩrĩa nĩ ũgeretie kwaria ekwao aca nĩ ndamwehereire kuma njĩra nyambe njikaraga gũkũ njikaraga na rĩu ekũ nĩ ũĩ kũrĩa arĩ ekũ kangore ndũkĩgerie kũmwarĩria ũgerie kũmwarĩria tondũ rĩu rĩ nĩwamenya ĩyo nĩ police case ũhoro ũcio geria kũmwarĩria nĩ akĩremodie gwĩ cibũ nĩegũcokia mwana thukuru thengio mũno ndaigua nĩ hagĩa inegene aya sawa thengio aya okay ndenda kũigua kuma kũrĩ we ndenda kũigua kuma kũrĩ we ũnjarĩirie njigue hello mũnene niĩ kũrathiĩ atĩa wĩtagwo atĩa rĩu ũrakĩrĩ na Brisbane wagĩteithia Brisbane wagĩteithia karibu sana kiongozi tina ũru kũrathiĩ atĩa mũnene wakwa gũtirĩ na ũru rũtikĩrega kwaranĩria nĩ wandaire ndiramenya kana nĩ tũindo twaingĩhire kana nĩ atĩa rĩu ningĩ nĩ tũdibĩti rĩmwe tũkĩritũha ngaga wa kuga no wothe ndakĩgua ndĩ sawa karibu sana no kohi nĩ ũgĩtendeirwo tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ ingĩaga ona nĩ ngwenda rĩmwe ũgatwĩraga atĩrĩrĩ kana we wanacemania na maũndũ ta macio ũgĩtũragia
Eke njuge nĩ mwĩra rĩrĩa ndĩtua nĩ ngũkĩmwĩra ndũrĩ wathiĩ handũ ũkagerwo ngero reke ndige kwaria mũno tondũ wamenya niĩ mawoni makwa matikuoyo me mawoni mekuoyo me mũrũgamo na rĩu handũ hau no harehe haro rĩu na rĩngĩ nĩngwenda ũtũhe kahinda ga gũkĩgeithia macambĩki gagĩkoragwo ho thaa kenda thaa kenda hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ngoragwo komete kidogo kau nĩ gakwarahũrana rĩu ngwĩciria rĩu we nĩwe ũgĩkoragwo komete rĩu rĩu niĩ ngomaga kuma thaa kenda inyanya hau ona nuthu rĩu we nĩwe ũkomaga tene rĩu rĩ ta njĩra he kaũndũ ta kau wagereire we niĩ ndigereire no nĩ njemanĩtie na andũ maigana ũna na ngakĩigua nĩ magerete andũ ngero no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda andũ mamenye rĩ ihinda rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo rĩ nĩ rĩrĩa rĩarathirwo atĩ nĩ gũkagĩa na anabii aingĩ a mathaara na maandĩko matwĩraga atĩ nĩ makahĩngĩcaga andũ aingĩ na nĩ magekaga maũndũ manene kwĩ marĩa twĩkaga ithuĩ koguo andũ mamenye twĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩkũ koguo mũndũ agĩthiĩ handũ agagĩthiĩ ehũgĩte nĩ ngũririkana he mũhunjia wĩho ona gũkũ gwitũ kũndũ gwĩtagwo Ithari ndiakĩrĩ ho no nĩ karũgano ndahea erũgama kũheana kiugo ekwaria kiugo kĩega mũno na rwĩmbo nĩ mwega biũ rĩu magĩthire hĩndĩ ĩmwe ngwatanĩro na mathiĩ ngwatanĩro rĩrĩa ahunjia makiumagara maumagario rĩu mũtumia ũyũ akiumagarĩtie nĩonekaga orĩtwo nĩ hinya mũno rĩu tondũ makĩrĩ ahunjia rĩrĩ matigana ũyũ ũmwe nĩendire kũmenya mũtumia orĩtwo nĩ hinya nĩ namenya mũthuri ũcio mũhunjia ũcio mwacokaga kũnyitwo na kũu akĩenda kũhũrwo nĩ tondũ nĩ agĩire ndũgũ na mũtumia we haiya ta tũcokie thutha atĩ mũtumia ũyũ nĩonekaga ena kĩeha mũno nĩonekaga ena kĩeha mũno no marĩ atĩ no marĩ erĩ rĩu mamire ngwatanĩro ngwatanĩro yathira rĩ ũyũ mũtumia nĩ gũkiumagaria amagaria hunjia rĩ mũtumia ũcio nĩonekaga ũrĩtwo nĩ hinya rĩu magĩtigana mũhunjia ũmwe agĩcoka kumenya nĩkĩ mũtumia ũrĩtwo nĩ hinya ũrĩtwo nĩ hinya nĩkĩ ithuĩ twacokaga kũigua mũhunjia ũcio akĩenda kũhũrwo nĩ andũ na kũu tondũ anyitia we anyitirwo na mũtumia wene ũtukũ na mũhunjia ũcio kwanza akĩgĩa kiugo nĩ mwega mũno ona no ũhonoke ũtarĩ mũhonoku akĩhunjia ona no one ta thĩ ĩgathira rũciũ ona no one Ngai aroka thaa rĩu ngwenda kuga andũ mamenye mahinda marĩa twĩ thĩinĩ wamo rĩ marĩa marathirwo nĩ mahinda marĩa marathirwo nĩ ma nĩ gũkagĩa anabii aingĩ a mathaara nĩ makahĩtithia andũ aingĩ no tũrĩguo tũkamakũrana na ciĩko ciao koguo andũ nĩ mehũge mũno nĩguo Birishba agĩteithia thank you Birishba asante sana thank you very much haya aikorwo nĩ ũrĩ wagerera kĩũndũ ta kĩu ndigũkũima kamweke aikorwo wanagerera rĩ ongea aikorwo wanagerera twarĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ ma nĩ gũkira ũkirĩte hau hello yes jambo oro niĩ ndĩ mwega ndiĩ na kaũru we ũtariĩ atĩa ndũkĩongongerere gathauti gaku tondũ niĩ ndirakũigua ndũranjigua rĩu wakĩiguĩka wega rĩu ngwenda gũcangia mada ĩyo rĩ tacangĩra baba witũ tũigue tuge rĩu ndona hĩndĩ ĩno tũkinyĩte ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũndũ wetagwo Saũlũ atĩ wetagwo ũ Saũlũ ũrĩa wacenjirie rĩtwa agĩcoka gwĩtwo Paul rĩu ahunjia arĩa makoretwo kuo nĩ andũ mũndũ nĩoĩ kiugo kĩa Ngai no for his own pressure nĩ arenda gũteana
no kukwira kindu kitu indi yao indi iria arikinya ni arigua thauti yetana kumana ico niki uranyarara andu akwa uranyarira andu akwa niki okay ni sawa thank you okay ni ndirenda riri ndirenda unjire your personal experience ndirenda personal experience tigai kuhe advice asa tajira ni ndekire ni ndari ho mutumia wakwe kirwo ndirenda that experience ni ndirenda advice yo ya tihi asa ndirenda oguo ni turora gacira ndirenda ni uhe ugwekikire ngirikania ni gwekikire githemba giki ngirikania yes ndirenda unjire ni gwekikire undu uyu githie hello kwaru atia wi mwega ni ukuhoria radio yaku ni wahoria radio nigetha tuiguane ndahoria munene karibu sana tugwite atia nituiguana riu riu twi sawa alo ni ndirakuigua wanjigua riu ni arangereire ri tanjira ni ha ningereire riri niä ndä angä thire kå pantomwa tå kä thä nake tå gäaka kariga agä coka agä kua yothe ndirakå wega atä wathire kå kanitha nä uga atä rä akangå må rä a rä ngä tå tä raiguana biå aya sawa 0722 200 720 0722 200 720 ona ngigwa yo ndiroka wega hura neno enge ya 0735 989 989 please 0722 200 720 hello Inoro kwaru atia wi mwega karibu sana tugwite atia ate Chris ndiraigua ritwa riu no ni sawa thie na mbere tu twire ni atia gwathire uhoro ucio waurehe uhoro uria riu ni kanitha yandakaririe bwana Coi na irakara inene niki yagwikire munene ni maundu ma kanitha bwana Coi ni maritu na ni maritio ni mwathani Yesu Kristo akiuga mikoreo ititikithania andu niligo itagihutia nginya na kiara ngitikira kumihutia na kiara no ni rede ugika warora cikori atongoria ya maugaga atiriri makirutana marabuata ino cia Kristo niguo kana ti marabuata nginya cia Kristo no wathi kurora ri niona githweri icio nyayo niona githweri icio nyayo yani tunafuata nyayo za Yesu Kristo niguo wathire ukurora wethomera Biblia ndenda kuga atia kubrain washo andu ni kubrain washitwo biu tutari kabisa we niki wa brain washirwo atia tuthie hari ndeto yo direct ni ndari kanitha-ini no ndia brain washirwo ni ndategurire ndorire kai mweragwo mwike atia okiri wau no ndirenda riu gukwe nituthie uka wina mabataro mabataro maya maku woka namo nitumahoere no guoko gwikirwo hamwe nginya hau
we urajira ukaguoko gwikindu nigetha tuhoere mabataro maku kenda ni kuria atiriri ni akristo uyu tu muratu akinya thime ciake ahoya niire guoko gwikindu mwanyita pointi yako niguo ni akristo ahoya niire guoko gwikindu hatiri handu ndethomera Biblia ngakora hatiri niguo uguo ni ukaruru wa kuongerera aya maandiko-inĩ maya harĩ ũngoni mũtũrahingĩa nĩ twĩragwo atĩ ndũkanokongerere na ndũkanarute nĩguo gĩtiguo kĩrĩkanĩro-inĩ herĩte nĩguo haugaga tũtikanongongerere na tũtikanarute nĩguo icoka mwena ũngĩ Paulo akĩaria akĩrutana kuuga atĩrĩrĩ aici na oragani na ahũri maraya na arĩa marĩ muku na atunyani na ahari na arumani acio othe cia ũthamaki wa igũrũ nĩguo ndaiguithanĩria ũguo nĩguo acio othe cia ũthamaki wa igũrũ ũgakĩhũkũrwo ũkarora ona nĩ tũkĩage mũici kanitha-inĩ nĩ tuone arumani nĩ marathiĩ igũrũ aca tondũ haha tũrerwo atĩa tũtikanongongerere na tũtikanarute mũici ti wa ũthamaki wa igũrũ ĩ mũrumani onake ti wa ũthamaki ĩ mũiganĩrĩri kĩgendo onake aya nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa thimũ nĩguo itakũrĩtaka nĩ ithathatũ mwarĩ wa cira na yugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova gĩkauga ĩri ona nĩ mũgwanja ngoro ya Jehova yonaga marĩ mari nĩ twarutanĩra maũndũ maya nĩ marĩkũ mwandĩki wa thimũ akiuga atĩrĩrĩ agathia matarĩirie no he rĩrĩa rĩngĩcagĩra kĩeha mũno riugaga atĩrĩrĩ mũhuri wa thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba imwe mũhuri wa thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe atĩ nĩ athĩirwo nĩ Jehova nĩ ũgũkora mwĩ kanitha-inĩ mũtungatĩri ũgakora most of the time nĩ ta mũhuri wa thogothogo gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia acio cia nyũmba ĩmwe nyũmba ĩmwe mũthuri na mũtumia cia nyũmba ĩmwe nĩ a nyũmba ĩmwe he hĩndĩ niĩ hakirire ndĩ gĩthomo-inĩ nĩangĩigua ndaihũrĩrwo nĩ ũru thutha wa kwĩrorera kũ nĩngeragia gũtuĩria maandĩko mũno na mũndũ ũtatuĩria maandĩko nacio ũũ nĩ wĩra nĩgetha mũtikaheni tondũ mwathomera nĩ mũkũheni tondũ matuĩragia ũtuĩri-inĩ rĩrĩ rĩmwe nĩkĩĩ kanitha-inĩ ũgũkora mũthuri ũcio nĩ akĩamba gũgĩkinya hau gĩcia nĩ thimũ ya gĩtinĩka na ndeoria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu wathire kanitha-inĩ gĩgĩtũma ndũkanerirĩrie kana ũkĩona hapana mũndũ ndahunjia ma mũndũ ena maũndũ mangĩ matari ma kawaida hasemi ukweli maũndũ marĩa marekwo gũkũ nĩ maũndũ nĩ maũndũ itangiuga nĩ maũndũ ma Ngai. Hello yes jambo karibu sana tũgwĩte atĩa Nyambura karibu sana rĩu Nyambura nĩ marĩkũ macio we wagereire niĩ ndahe maũndũ ndagereire kanitha-inĩ ngĩnoga mũno tondũ he hĩndĩ ndathiaga kũgũra kĩndũ na ngĩona ndarĩ ndathiia na ngĩra pastor wa kanitha atĩrĩrĩ tondũ nĩwe wamenyaga kũrĩa ingĩgũra macini ĩyo tondũ arĩ na tayo ngĩmwĩra rĩu nĩũkũndwara akĩndwara o Naikuru tumĩte Nyahururu
no amenya ndathie niĩ tũgĩthiĩ tũkĩona macini ĩyo na rĩu no kumbe nĩ mambĩte makaria no wendagia macini macini ingĩkĩrwo nĩ 72 na ngĩrĩha no gũcoka gũtuĩria rĩ rĩrĩa nderire mũndũ mũrata wakwa ũrĩa ndagũra rĩ nĩkĩo Ngai nĩĩyĩtwo haya akĩnjĩra kana tũthiĩ rĩu na ti Nyahururu ti Naikuru tũthiĩ o haha Nyahururu ũigue macini ũrĩa yumaga macini yauma 42 ona igua pastor agũrithirie 72 na ti pastor nĩ presbyter ũguo rĩu niĩ ona ndiĩ hĩndĩ ngaigua njigua mũndũ pastor ngaigua ndethithimũkwo tondũ ona nĩ ndamũririe tondũ twarĩ neighbor haya na mwathomaga kũmwe kwanja nĩwe pastor wakwa na rĩrĩ gũcoka ndũgũgĩcoka gũthiĩ kũmũria kaĩ wakĩnjire akwĩrire atĩa ndamũririe atĩ karĩ kĩgatũmire ũngũrithie macini ĩyo mbeca nyingĩ ũguo ngiri 30 ũkĩrĩa akiuga atĩ akĩnjĩra wĩra botige nĩ tũkwaria ndeto icio reke rĩu twacemanagia nake akoya thimũ arĩatua nĩ thimũ arahũra harani kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtiga kanitha ĩyo haya na ndaigana nginya gũka gũkũria gũgũbuata akũrie nĩ atĩa aca na ti thaa ici nĩ mĩaka ta 15 mĩthiru no muonanaga nginya thaa ici pastor mũkora biũ pastor broker okay ni maũndũ mangĩ no okay no rĩu rĩ haya sawa we no ũnjĩre na niĩ no ngene ũkĩndarĩria no ngene because maũndũ mangĩ wĩiguaga tu na andũ ana gũkũ nja hello Inoro hello 0722200720 maya nĩ maũndũ mangĩ tũiguaga onawe ũkamaka hello niĩ ndiĩ na kaũru ũtariĩ atĩa karibu sana tũgwĩte ũ ati Mose karibu sana Mose ndereti yaku nĩ njega mũno no gwĩciria niĩ tanĩtwenda mũhunjia no nĩ mũhunjia nake no akĩũkaine atĩ ũkoragwo wĩ mũhunjia aka hena mũhunjia mũrata wakwa no twacokire kũmenyana nake kĩrabu-inĩ aya tiga itherũ yakwĩra wĩra ama mũkĩnyua no werĩ nĩkũkĩnyua ngiri ndĩcirĩ yakĩnyua ici ĩtagwo ya ĩno ĩtĩtaga Caprice kawaini kawaini ndikĩũĩ kana ndakĩrĩa mĩromo ta ithuĩ kana ndiakĩmaya kana nĩ rĩtigakĩgwe na nĩ mũndũ ũhunjagia ũhunjagia nĩ mũndũ ũĩkaine aya nĩ mũndũ popular nĩ mũndũ ũĩkaine nĩ arehaga nginya crusade gũkũ gwitũ kwanyu nĩkũ Jacaranda ũkũ nĩguo kĩwanja kĩa Jacaranda nĩugaga kũhunjia kũu na rĩu nĩ arĩ na gakĩci nĩ akĩendagia nĩ ahingũrĩte gakĩci kau gakĩcanĩte na kanitha rĩu koguo andũ makiuma kanitha-rĩ ũkĩmera hena kĩbara kĩhingũri hau makĩnyua cai hena sausage hena tũkũ gĩkĩ kĩci ũguo rĩmwe nĩ ngũririkana twĩ kũu kĩrabu igũrũ-rĩ hena mũthuri ũmwe twarĩ nake mũgĩthi na mwene kĩrabu mũgĩthi akiuga nĩ ahũta gwĩtuĩka mũirĩtu wa kĩrabu-rĩ
aikuruke kuria thi athie amwitirie nguku ndio kana kindu takuo toguo na waru riu muiritu uria wakire ri kumenya uhoro wa reci na uri ni makiwa kwambia kuhunga mundu mahuri kuhana ngaki gutari ekirwo atiriri ukinyua ki akasiganio akiuga ngwara na tijuru no ona nitagubucia kwa rizori akimuhunjia nake agĩkorwo nĩ njĩra mũirĩtu nake akĩnengerwo ngwara na rĩ narĩ mũikamba hena rĩtwa mwĩtire mũirĩtu kwĩhũgũra ũguo rũhĩ rũrĩa acamanirie naruo haya kuma kwĩ mũtungatĩri ahũrirwo rũhĩ na ithuĩ tũkĩigua njuĩrĩ yarũgama nĩguo tũrĩa nĩkĩĩ mũhunjia akivaca ucio ndagirwo gũkorwo akĩnyua njohi haya rĩu twakĩaria nake twakĩaria rĩu tondũ tũkĩoya airĩtu acio hau rĩ nĩguo atũtarĩirie agĩtwĩra ũyũ na ũyũ ũcio mũtikanarĩrie no acio angĩ rĩ ũcio no mũharĩrie acio atatũ rĩu nginya ũyũ ũkũhũrwo kobi rĩ augaga nĩ indo cia mũhunjia haya nĩguo nĩguo augire icio nĩ indo cia mũhunjia gũkĩrwo cio angĩtenda gũkĩringa itherũ rĩ mũtikanathake nake kanathake nake rĩu reke agĩtwĩre rĩ kuma hĩndĩ rĩu we tondũ nĩ ũkĩmuonaga akĩhunjia rĩ rĩu ona ndiendaga nginya kũmũkuhĩrĩria nĩ mũndũ njũĩ nĩ mũndũ tũwenye nake biũ ndamakaga ũcio ndarĩ ũcio nĩ andũ arĩa matamakaga ndendaga kũmenya rũciũ ũrĩa gũgaikarwo ndarĩ rũu ndarĩ rũu hihi rĩu we rĩ nĩ atũmire wigue wa maka kana nĩkĩ waiguire feeling irĩkũ mwĩrĩ waku kana ona ũhonokio waku niĩ ona tondũ niĩ ngĩthiaga wagatho na ndigĩkĩrĩgĩtagwo gĩthiĩ niĩ ona kaba ngahũra cuba ciakwa igĩrĩ ona ndanyua ngirĩ niĩ ngĩakomera hatirĩ bata ũgekaga mehia na nĩ ũramenya nĩ mehia ũreka na ũkiuga nĩ wathiĩ kanitha anga atĩ ũgeka mahĩtia ũmũthĩ wetereire kiumia atĩ nĩ ũgathiĩ kũhera ũguo gũtiagĩrĩire rĩu kanitha reke njuge nĩ biacara nĩ wa wanona gĩbaũ mũndũ ahũrĩrĩrio mena mũtumia rĩ tũmenya nĩ biacara ĩrakĩruta wĩra ũmenye nĩ gabiacara ka mũthuri ũcio nĩ gabiacara ka mũthuri ũcio nĩ ga bamĩrĩ rĩu ndĩrakora mũthuri ũcio no kaga gũkũ nĩahunjagia na rĩu no ngari yake no ĩthirũkaga gũkũ pick-up no mũcemanagia nake o harĩa mwacemanagia nĩ ndaregire rĩu nĩ ndacenjirie nginya bĩci ngĩona atĩrĩrĩ no nakĩhota kũnyongerera matũhũhũ makire marĩa ndĩ namo nĩguo njiganĩre ũguo nĩguo tuonanaga kwa umbari nayo gakĩhe mĩhang'o nĩ ndaigua maũndũ nĩguo mũthuri thank you very much ndagĩkena nĩ ndakena mũno naniĩ nĩ kwaria nawe asante sana Mose thank you haya yani nginya hunja no mararũĩra airĩtu a kĩrabu it's funny maũndũ mangĩ nĩ funny by the way hello Inoro kwerwo atĩa mũnene na kaũri mũtongoria nĩ ndamaka nĩkĩ wakĩmaka nĩkĩ rĩu arũme erĩ anga nĩ tuonire thĩno harĩ ũndũ ingĩũria na no nyende kwĩra arũme rĩrĩa mũndũ agoka kũmenya tofauti ya ndini na religion and spirituality yes ndana nĩ wageria kũndeithia mwena wa gĩthũngũ rĩu andũ magoka kũmenya difference yo rĩ
arume tugatiga ũrimũ ũcio twĩnaguo na andũ nĩ megũtiga ũrimũ ũcio mwenaguo yo ina fedhi reke ngũrie kĩũria ta njũria ndiĩ ndĩragũrĩra kamũgũnda iguo pastor wakwa rĩ anjĩra athiĩ ndake kanitha ngũre thimiti ngũre mahiga nĩguo we nginya gwa gwaka ndũrĩ nĩguo othi kaithuĩ tũrĩa kĩĩgu atĩa nĩkĩ gĩgũtũma we ũkuo hakiri nĩ kwĩ pastor twĩraga nĩkĩ ndĩrahunjia thikĩrĩria waigua nĩ gĩagũteithia rĩ wĩke atĩa ũkĩoe ũguo gĩtiragũteithia wĩke atĩa wĩkare ũtigane nakĩo nĩkĩ gĩatũmire tũheo gatagatĩ ga kĩongo hakiri mwarega kũhũthĩra hakiri nĩkĩ yes ithuĩ twĩna ũrimũ njugaga nĩ ithuĩ twĩna ũrimũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna maũndũ ithuĩ twĩna maũndũ na ithuĩ tũregerera tondũ rĩrĩ we nĩ ũhetwo hakiri wĩcirie nĩ ũhetwo hakiri wĩcirie ũhũthĩre hakiri ciaku wega umenye this is right and this is wrong end of the month ĩraga ciringi 10,000 the same book ibugu rĩu rĩa Ngai riugĩte give the 10% nĩguo ũgĩaga mũcara wa 10,000 what will you give is that one that yes nĩkĩ gĩgũtũma njũkĩrĩrie 5,000 na nyinja wa mũcara wa 10,000 kaingĩ no ũrimũ ũrĩkũ na nĩkaitarĩ na hakiri ona rĩu ithuĩ tũrecereria maũndũ maya kila mtu anakutafutia na gutiri hedi ũngĩnjĩra I'm always against God against mundu kuhujiria the opposite njũĩ dini neo ni tofauti in fact religion ni ndimetuaga ita syllabus anita o curriculum activities ni gũkorwo atĩrĩ twĩna ngũrino twĩna IPCA twĩna Catholic bado nginya ona Islamu ikĩrĩ okuo it is there oguo nĩ kũmaanisha this is a co-curriculum activity it is an extra activity rĩu kũthomera Bible kanitha haha ũcoke ndũgethi kũthoma Bible kanitha haha twĩraga kũmĩambĩrĩria kuma kĩambĩrĩria nginya mũico nĩkĩ wone gũtirĩ andũ mangĩkahĩtania ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarahũthĩra hakiri wewe binadamu personally I you and them niĩ ndĩrĩ ũmwe wao arĩa ndamenyire ndagĩire hakiri icio nĩ thaa ici amti mũndũ twĩtanagia nake ũhoro ũcio ũgĩkũguũkĩra na ũgĩtigana na ũndũ ũguũkĩra na ngĩtiga wana no wana twĩ naguo ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũkorwo nĩ pastor ũrute 1,000 urute 500 na hĩndĩ ĩyo gwaku gũtiretwo na ũthũkũmire 1,000 kaĩ no ũrimũ ũrĩkũ use between your heads ũthĩra gatagatĩ ga kĩongo gĩaku na nĩkĩo twahirwo hakiri icio nĩ Ngai na Ngai ndetheire kĩrimũ ũmenye ũrimũ ũrenda gũtuĩka kĩrimũ eguo yes cohio ithabe reke ngwĩre nĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte you me and them yes nĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte gũtuĩka irimũ na kĩrimũ nĩ kĩrume nginya kwa Ngai yes ona Ngai akĩgĩte nĩ athũire kĩrimũ nĩguo ni wenda gũgĩtuĩka kĩoneke hau nĩguo wewe waigua mũndũ ũcio nĩ agakũhĩngĩca ondokea toka you have ukĩrĩ na magũrũ harĩ gũkururio niĩ njigua mũndũ akĩnjĩra atĩ ahunjirie ndago ũragwo atĩ kaĩ na hakiri kaĩ mũrwaru kaĩ na kĩbaba I don't believe on such things na niĩ ndirĩ obvious niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai tondũ gũkĩra gwakĩra koguo mũndũ athiaga gũkĩra nĩ njĩtĩkĩtie ũcio nĩ Ngai nĩguo mona no ndũngĩnjĩra atĩ ũhunjiri ũrahunjirie gĩtama gĩa gĩtarũkire kanitha-inĩ yes gĩtama nĩ gĩatarũkire hekarũ-inĩ gĩatarũkaga gĩkiuga atĩa rĩu mũndũ no akinyere Ngai wake ĩmwe kwa ĩmwe that is it angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtafsiri Bible ũguo yugaga nĩ kũmaanisha gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwarĩra maũndũ maku kwĩ Ngai it is you and your God tũtige ũbucimani hai tũtige wana ona mũkagu angĩkwĩra atĩ Ngai tũthiaga yaga tobokia that is all na he tofauti ya religion na cult uguo nĩguo andũ matarĩ maramenya nĩguo nĩ tofauti ya religion na cult ũkũthĩra atĩ anga kanitha anga atĩ nĩ ugire iroiga atĩa
Take that Bible, read it by yourself. Ndio na hizo Isabeli bwana. Ndio fuzi. Thank you mwana, asante. Good. Adileze reageria, Aya, tigetie dakika 4 ihande thaa 8. Guko ni kwa Inoro. Good morning. Kilofia Ndola vena Kulika motoe Atene weira Wakwa waroshio Pirado teka Kundela iweka Pira kule na inwe Todero shirakwa Miro kwa gira Kundela iweka Pira kule na Shirakwa Niro kwa gira Tinye modaraka Mukaudhe muno Kwenda mumende Kaiwa kwa nane Tinye modaraka Mukaudhe muno Kwenda mumende Kaiwa kwa nane Kundela iweka Tule tule na Shirakwa Niro kwa gira Kundela iweka Niro tule na inye Kundela Shirakwa Niro kwa gira Shimire Kanyitanere Hariada ota Kagote dagia Hariawa ota Ukate dagia Kundela iweka Tire tore na inye Todero shirakwa Niro kwa gira Kundela iweka Shirakwa Niro kwa gira Matukune maya Kotire modo Ninaga norioke Ngaitu igwetha Matukune maya Kotire modo Ninaga norioke Ngaitu igwetha Kundela iweka Tule na inye Todero shirakwa Niro kwa gira Kundela iweka Tule na inye Todero shirakwa Niro kwa gira Shirakwa Niro kwa gira Kundela iweka Niro tole na inye Kundela Shirakwa Niro kwa gira Kundela iweka Niro tole na inye
Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwa kairĩtu getagwo Trees as a Bed, rwimbo rwĩtagwo hũthĩrai wega, rwimbo rwega mũno rwa tũkinyĩria rĩu thaa ici ĩhandĩte thaa inyanya nĩyo ĩhandĩte wega gũkũ arĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kamũira tũrũgĩtie ithatha reke ngũthomere SMS cigana ũna haha. Ena mũndũ ũranjĩra ĩtagwo Mwaura Soja wa Kenyatta Barracks aranjĩra cohi niĩ naimakaga ona nĩ pastor ũmwe ũkaga mĩtambo-inĩ. Waigua ũrĩa araria ũkarigwo ũcio no wa kwĩhokerwo kweli, wa kwĩhokerwo ng'ondu cia Jesu. Najua cohi hata wewe unamjua. Ndimũĩ by the way, rĩu ndiũĩ no ndĩcirĩirie. Aya he ũngĩ wanyandĩkĩra haha njĩra we cohi menyerera gũtũmĩrwo borithi mani. Rĩu niĩ ndĩragĩtũmĩrwo borithi cindorie koniĩ. Niĩ he mũndũ ngwetete na no kĩũria ndakĩũria. Ngigĩ wa Surai wakwa Nyakinyo Raja niko ndani kama cohi wa the faith, reke ngwĩre kanitha thikũ ici nĩ biacara. Ona Shiro wa Okradi nĩ araugire nĩ biacara. Aya, Shiro wa Makoyo, thank you very much. Hey. Guy. Maũndũ maya mothe nĩ mũmoĩ nĩ gũkira mũkiraga. So you know all these things, nĩ gũkira mũkiraga nĩkĩ, nĩ guoya kana nĩkĩ exactly, nĩkĩ gĩtũmaga mwĩkirĩre, kana nĩ gwĩtigĩra gũtũmirwo maroho na maũndũ. Aya gĩtombe tũrũgie ithaa, wona twarũgia ithaa rĩ, tondũ ndĩrona nĩ thaa inyanya rĩu ĩna ndagĩka ĩmwe gũkũ arĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ naniĩ njĩtagwo General Cohi wa the faith, tũroria atĩrĩrĩ, and I think kĩũria kĩrĩa kĩega mũno ingĩkũria nĩ gũkũria nĩkĩ gĩatũmire ũtige kanitha. Watigire kanitha nĩkĩ by the way? Wathire ũguo gĩtiga kanitha nĩkĩ? Nĩ atĩa wekirwo? Tondũ gũtirĩ ndigũcia mũndũ no aikare ũguo auge ndegũthiĩ kanitha atonete o kaũndũ. He kaũndũ ngĩikara ũguo wone aya andũ matirandwara wega, hatirĩ matu-inĩ haha ndĩrathiĩ haha nĩ biacara theri. Nĩkĩ gĩatũmire weherere ndeto ĩyo? Karibu sana thaa inyanya na ndagĩka ĩmwe. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya
kuamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimuni yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. O ruciinĩ gwathira tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kamuthamaki Itabu ndĩraiganania yaweta ũyũ witũ tutithanie nyongerere, no nĩ baita yaguo mĩaka ĩrĩ ti mĩnini, ũkĩra ciakwa bengi yako no kũruta, wandire karimũ bengi yako no kũruta, wandire karimũ nĩ wakendire mũhuo, o wendo wakama ithabu rĩma mainasi, tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi, tũgũtuĩka rata. Jackie wako just college, wewe mweko atia kita kuiba netime kalaga menya wikaranya nawe gakwande mutheni muno tarikinya nyumba wewe ndagũkũria maica ũkenaga mũno ngũtwarĩte andũrarĩa ngũkũnaga cohi ngũtwarĩte andũrarĩa ngũkũnaga cohi nĩ wakendire mũhuo, o wendo wakama ithabu rĩma mainasi, tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi, tũgũtuĩka rata. Alex Wadapan Gĩria tũri wa Bandas mũno mena cikenogia imoraga gĩkendio kĩnjũria tũthiĩ kũingĩ kwĩra ndirĩ na kĩndũ, waragia ta mwana raiti ciakwa ndingĩciona, ĩrĩ tarĩ mbeca no ndĩ nacio no unĩkĩo,
Keiganako nonde nacional unikeo Keiganako ni wake dire muhugo Owedo wakama idha buli mama inasi Togo tuye karata idha buli mama inasi Togo tuye karata Matino waro matirio Karawaina ina wabidiko Ukai moja reredia kuliwe Nyakaya kono erabie Maitono arateta fafana keno guteta Marenda kwirona nawe no gutura timu Withondeka shepu ingetia kwirende toicio Rugaga na iguru ingetia kwirende toicio Rugaga na iguru ni wake ndire muhugo Owendo wakama idha buli mama inasi Togo tuye karata idha buli mama inasi Togo tuye karata Tondone ni mama inasi Eke tuye karata none kugituro muno Tondo ni kwedete ningevyo kire muthaka Wagutea nawe no die otakumereria Wendo wa mateso no die otakumereria Wendo wa mateso ni wake ndire muhugo Owendo wakama idha buli mama inasi Togo tuye karata idha buli mama inasi Togo tuye karata Injinia Michael Mushiri Nimeria memia kidogo na Jeffrey No, neta mrefu Namwira kibwa terere Wakine wa mundu No tako Go Yogo na wandeka Oh yes, ucio tumwetaga Joshua Kamutha Maki rwimbo rũu nĩ rwega biũ rwĩtagwo nĩ ithavundĩra iganania na rĩrwa Joshua Kamutha Maki rwimbo rũgĩtũkinyĩria wega rũgĩtũtwarithia wega rĩu rwatũkinyĩria wega thaa ici arĩ thaa 8 ina ndagĩka 12. Good morning kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ thengio mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithefethi ndehoka we wĩ thayũ ndehoka maũndũ maku nĩ mega ndehoka maũndũ maku no marathiĩ na mbere na gũkorwo me sawa sawa rĩu rĩ ndona message nyingĩ na by the way mwĩna ndeto andũ aya mwĩna ndeto ni uria ndiramenya niki muretigĩra Solomon Kimani wa nyina addition yarĩ rwa nyambo aranjĩra okay pole sana ndakiona ndũmĩrĩri ũcohi ũrĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ gũkũ tetu nĩ kwega thank you very much mzee tagwo atĩa Kamuthu Banda wa kuma kũrĩa tetu no niĩ ona ndirenda maũndũ macio mangĩ mũrahe ndĩrenda maya na nĩ mũrama avoid watigire gũthiĩ kanitha nĩkĩ hello Inoro kweru ate Johi Ithaferi wewe vipi karibu sana wĩtagwo atĩa Waria na Ndumbe kuma Juja Gacororo Ndumbe wa Juja Gacororo rĩ ta njĩra watigire gũthiĩ kanitha nĩkĩ wekirwo kanitha-inĩ nditigĩte mana nĩ cambiki mwerũ ũcio no ngũthikagĩrĩrio mũthenya karibu sana Ndumbe rĩu rĩ enda gũkũhe story ya mũtumia warĩ haha tahe nĩ arĩ Mũganda hello nĩ ndakũigua Ndumbe nĩwe tũthikĩrĩirie rĩu mũtumia ũcio ndarĩ na raini ya kĩrĩa ya gũkũ ya ID ya gũkũ rĩ oyeirwo gĩbandĩ nĩ mũhunjia warĩ mũtumia ũcio nĩ akanyakanyaga ici cia kĩrĩa gũkanyakanya kĩringa 300,000 haya akĩhota 300,000
Mũhunjia kĩmwĩra rehe mbeca ici ũigĩre kamũiria ũgĩrage kamũiria wĩcirĩtie wĩra ũrĩa ũrenda kũiga. Mũhunjia no arĩire. Ngai mbia ngiri magana matatũ. Mũtumia oka kwĩ mũhunjia ũyũ, mũhunjia karũga. Agĩra thigari nĩ kanitha nginya nĩ gũthama yathamire. Tiga itherũ nĩ tondũ aya mbia nginya thama. Ĩni ate maũndũ marĩa acemanirie namo. Akĩamba akĩgũithio nĩ nduthi akiunĩka magũrũ. Rĩu mũhunjia maũndũ marĩa acemanirie namo arĩ maingĩ mũno. Na arĩ o kuo nginya ũmũthĩ? Ona gũtirĩ mũndũ wĩga kũmuona. Na kanitha akĩũra na akĩnina kĩũngano. Ĩni. Haiya. No rĩu rĩ yahunjia othe yoru. Aca. Kwĩna oru nega bata no kũgĩa na wĩtĩkio no gakĩhoya Ngai agekuonia harĩa hega. Nĩguo. Rũcio hiyo ithaferi tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũcambiki wa Mwerũ rĩ. Njĩtĩkĩtie ngeithia andũ erĩ na heane rambirambi ndĩrenda kũheana. Ndingĩrega ũhoro ũcio wĩ mũndũ mwega. Reke heane rambirambi kwĩ bamĩrĩ ya Pastor Gĩbirũ. Nĩatigĩtwo nĩ mũtumia wake Pastor Jair kuma haga Sororo Juja haguagĩra gĩthĩ-inĩ wa mũtu. Tũkamũhurũkia mũthenya wa Thursday. Njoke ngeithie andũ othe tũkuaga nao na nduthi haha gĩthĩ-inĩ Gasororo thibitarĩ. Ngeithie ware Busi, Mũrambi, Mbũrũ na Mũtahi na Mora wa Marebe nĩ mũrata wakwa mũigua kũu. Sawa thengio mũno mũnene. Ĩni. Asante sana ndũkĩgĩe na mũthenya mwega. Ĩni onawe ũndũ ũmwe. Thengio brother. Asante. Haya. Cio twĩra ũhoro wa pastor na by the way andũ aya nĩ ona ko nĩ kĩrimwe mũndũ nĩ no ũkiuge nĩ kũigĩrĩrwo but maũndũ mangĩ nĩ ndũngĩkĩigĩrĩrwo maũndũ maingĩ ũguo wĩigagĩrĩrwo marĩa wĩkĩte. Haya, hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa? Sorry. Vipi? Yulia nĩ ndakĩnyitagĩra ngũcokeria. Ta njokeria. Ni ndarĩ mchapa injiri. Aka mingi nĩ ncapĩte. Atĩ warĩ mũkĩ? Mchapa injiri. Mchapa injiri? Yes. Nĩ wahunjagia piũ? Mũno mĩaka mĩingĩ kwanja yoni. No ndathire ngĩona hena nduma. No ngũkũria oro nawe ũnjĩre ka we no wone he. Mũhunjia etareta kũkĩra. Atĩ eke atĩa? Etane kurusedi nene mũno. Amũtangathĩre amwĩre ũka woe muujiza waku. Mũthenya mũna kurusedi. Mũkinye kurusedi-inĩ nĩgetha nyone nĩ kakara gaka nĩ kakara. Amwĩre ũrenda nyũmba ya ihiga. Nĩmũgoka kurusedi-inĩ Uhuru Park kana harĩa harĩ. Ukije ukore agurite Uhuru baru imwe ya Mutanga na ingĩ mwe na kagoto ta Uhuru baru ingĩ ageke ugathi ugakora karatathi gekĩrĩtwo mũthanga gaciko ga cai imiti gaciko ga cai na kagoto kanini oya nyũmba yaku ya ihiga harĩa. Haya ũkerwo woe nyũmba yaku ya ihiga. Oya nyũmba yaku ya ihiga ĩrĩa na ngiri mũraruta ngiri kuoya nyũmba ya ihiga. Haya nĩgetha woe karatathi kau gekĩrĩtwo mũthanga na kagoto na thimiti. Ili woe nyũmba yaku ya ihiga harĩa. Muujiza wako uko wapi? Uko hapo. Ulie. Ukiuma kumwagu wagikorwo nĩ ũkũgũra gaciko ga cai ka mũthanga na gaciko ga cai ga thimiti ciringi ngiri igĩrĩ. Kati yako na mchungaji no wainukia muujiza. Nĩ kĩrĩa nĩ mchungaji tondũ nĩwe wagĩthũkũma we wainuka na mahiga. Ũguo nĩwe wainukia
cia mujiza tondu endia gaciko kamwe ga thimiti nema wi mundu mugicori na hindi yo no ukorwo ni andu ta na hindi yo muri andu ta 1,000 aca 1,000 ni aya aria mekuruta mujiza aria mukuoya mujiza hau iluke na kanyamu kau ugite ati wainukia nyumba ya ista hau na kakara hau ni kakara theri hau aya gagicoka mwena uyu harohaje ai ino ni kakara igituma igire kanitha nimo cio ni example mwenda niguo riu njuri atiriri haria munene mundu angiendire ngari oyaga gacunguruma ka ngari kana inuka ndakore video hari ni mwako ni muragura mujiza wako nyumba ni hindi yo amwirite tu ni mwako wa kiria wa mundu urenda gwaka iri jira muthanga huru bari mwe jima tusiko tuigana na we ni wite ya muthanga huru bari mwe yete jira yo ona gatikinyite igana aya jima tusiko tuigana kwa sai ngai koguo tigiciko giki kinene urekirwo gaciko ga cai ni atia shori utiranyitana ni ngwiciragia ati wikirirwo handu gakunia-ini wekirirwo kamuthanga wekirirwo gathimiti wekirirwo kanyamu karoneka ni pore ya discovery wekirirwo dawa karasa ya basa iga thimiti gaciko ga cai ka muthanga na kagotokani kwa mujiza wako wainuka na kiama ndirakuria ni wainuka na kiama ucio ni mutungatiri na kaini agithukumaga mundu ucio agikorwo cio we ya gaciko ga cai ngai ni nditigira umuthi uyu ngwire cio let's na mundu era Biblia ngora monage wona mundu ena Biblia ogwo akihunjia ukora ntondu uramenya ni mukakara ndamenya haha heno ngora ali Biblia kafa tari yani na nini sikio kwa na kafa kwa shamba na tari onge biro no simara ngogwo ni kumenya yo ni mitu naturally ni kumenya guku ni kuhiwaje gwithara na gakapo tondu ndaiga sidari ni dura ni kumenya ni agusuma kahora ni aguguthakia karaji mun at the end of the day ukoretwo yani no hari yani ni ka example kama dako na nasira na gutokere na ni urora thonga he igathimo wega ni urora kidogo riu ni ndakuigua ndagucokerera ndasira nini ihunjitie horo ucio we ni uhunjitie piu ai nilikuwa nachapa injili nikikutolea picha zangu nikiwa na tai nikichapa injili yenye nilikuwa natarajia na ichapa ile ya kwenda mbinguni alichapita muno no ria ndakorire muno ngili yona haha noguo ukirigwo haha ni na hindi yo ukihunjia ri wari genuine we tutari we ndwamenyaga kakara iria irathakirwo kuria ni ndiciragia ni kuri kakara ndahunjia horo kuri kana uria turaudwo na mundu uyu ona hindi yo ukimurora ni wonaga ni mundu genuine ni genuine no kugira ndacokire ukora atiri uria kwiragwo we ko uria ndirauga we ndiriro uria ndirakwira no ndugeke uria ndireka no uria ndireka ngiri ni papa tondu riri akihunjia akiruta no horo ni mzuri ori gacira kau ni ndakarora ngiona aria nduma tondu ukiona gacira kau gatirathi uria we ureci we mujiza waku haha ndio ni kagoto kutegeria magazeti na ni ndathoma maandiko hau handu kaitakira ni kakara theri niona hena kakara hau hena kakara hatari muno iyo ni hakurukiritne wamenya gukirio kakara injini na ndungu na ndai tondu urona kariwe kamundu kwarĩtie hau katerere no wega ucio ndaikaria na marakara hindi cohi ndaigite nawe ũrakarĩtwo ũgatiga ĩrĩtwo njethera mũtumia
atumia hau ukora mundu athiacere ire nyumba kuite tuicio na kwa kwa wewe imenya wewe muhimu niguo twaria hau kabere niguo thengio muno ndake na muthuri asante sana ni uria ndeigua to rora ni urathi ukora tukakuiguana thank you very much asante hey so muthuri ni agenie tukainuka na kanyumba gaku hau so yu mwega ni ndatigire kanitha ni kuina rwimbo rukihutia andu amwe makinjukirira muno ona mutungatiri akirugama akinjukirira au neo ndacuthiriirie ngiona atungatiri amwe matiendaga wajia uhutio gitumi andu ni maguthie na muhothi. Daniel Rubeta wa Antubetwe kuria Igembe. Thegio we watigire niki hello 0722200720 niki giatumire uigue ni wamena ni wathie handu waigua nduri na hinya ucio wona ni maundu mariku macio wonire hello hello sohi jambo utina kaulu ni jitagwo Gitonga wi karibu sana guku mucii wa Tuginotana riu ndio wa kanitha muno na hena undu twabatara gutaukwo maandiko niguo tumenye njira iria ya matoru no ni manetwerirwo ni kuri anakia maheni amathara magoka tari uhoro-ini wigie new Jesus cia maici andu mateng'agirira tondu andu magire kuhonoka ngoro na makiaga kuthoma maandiko no riria mathomeirwo haria tariu ni ndarora uhoro wa ciama ati undu wa mbere andu uhoro wa kanitha andu mekirire mbica ciao kona muhunjia acuhĩrĩirwo nĩ mũka harĩa atĩ rĩu nĩkĩo signboard ya kuonania kanitha kũrĩa ĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgũra maguta makendio goro mũno atĩ maguta ciama atĩ miujiza ciama nĩcio atĩ maguta nĩguo ũgĩe kĩama handũ ha kũhoya Ngai. Ta rĩu tũthomaga ũhoro wa Hana wa Elikana ũrĩa athiaga kĩgongona-inĩ Shilo atari na mwana agithia kahoya mwana na Ngai akamuhe. Koguo tukira uhene ciama akina athingiri aria metagwo Eli amurigagira ciama ona riria ona kigo kiria Eli aririe kigongona-ini erire Hana agikorwo ni kayunyire dibei akimwira ni thinyuite dibei ni mau ni undu uria aragira ngoro ni undu uria araigua ngoro yake ihoe mwihotetwo muno ni tondu ena kiria arahoya Ngai wake eria mwirire tu Ngai waku arokuhe kiu wirireirie ikihana tari guo mujiza uria eri amwirire kiu kurenda ri Ngai waku arokuhe uhoro-ini wa maruta maya mangi ma miujiza ri twiritwo ni Biblia uhoro wa taithi uhe korwo ni ngiri imwe ri nengira Ngai igana riu uguo rimwe icingi 900 ikorwo ni mbeca ndathime citikuhurunjuka itikugia na memenyi no riria andu maragutaukwo uria Biblia yugite ri nini urathii ukahe ni ndirenda kiama ngie ngari ndirenda kiama njake nyumba no handu ha guthii na protocol kana na mubango-ini wa Ngai tondu riria ndaguthii na mubango wa Ngai ndirenda guthii na ngari o ini huya ndona uria ungi na ndiramenya ri kigongona-ini kiriku ngamuiguira uiru kana ngenda gutwarana nake na Ngai ndendaga uguo riu ni thi wa kanitha muno no ni handu hena maundu maria turabatara kuracuria maitho turore wega ni ndigua kanitha kamuka no ati ngaigua hena kanitha goka karetwo ndita message na hau gatengera kwenda kumenya no nginya menya atiriri mundu guku uguo ri niki signboard ni mundu na mukamashu hanira koguo ni biashara na ngamenya area ni biashara iharia undu ucio ngi ni ati maenda maguta marathi kugurwo mangiri 20 ona nä njua nginya muhunjia munene augaga uhoro wa kigwa kigongona-ini kigwa kia ng'ori ndigua nginya pastor witwo JJ naugaga uguo
Kiwa kia ng'ori kikaigwa harĩa mbere utakuja na 400 ukichukua miwa. Koguo nao ni moi wenyewe ati hena makoni meni na ni yahunjia mageragira njĩra cia gwĩtongia o wenyewe no mũndũ ũngĩmenya kiugo kĩrĩa gĩkĩama rĩ ucio gũtĩ hĩndĩ angĩhĩngĩcwo tondũ ta niĩ ndingĩhota kũhĩngĩcwo na ndingĩthiĩ tũkanitha tũu tũhĩngĩcanaga na ingĩthiĩ handũ nyone nĩ harahĩngĩcanwo ndĩna thani ya kũnjĩra haha tiguo Ngai endaga niĩ ngereire njĩra ĩrĩa ya ma na ndingĩtarĩu niĩ ndingĩtiga mũsimamo wakwa na ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa andũ acio mekaga na ingĩthiĩ handũ nyone nĩ handũ drama ta icio guo na ndingĩrũgamĩrĩra rĩu mũtige nĩ thayũ mũingĩ Mr. Chohi Gitonga wa gũkũ Simani. Asante Gitonga, thank you. Haya. Good. Rĩu ngweterera njigue kuma kũrĩ we thaa 8:32 ndeterera mũno kũigua kuma kũrĩ we because maũndũ mangĩ marĩa we gũkũ hello. Yes. Nĩ kwega biũ kaĩ wagĩcoka? Nĩkwenda kana muone mũthuri ũcio ajaka muno. Njĩtagwo Michael kuma Embu. Na niĩ ndakĩmenya kũigua kũrĩ andũ marataũkĩrwo nĩguo mũndũ ũcio akiuga nĩwe kwĩ Ngai. Naigua akiuga nĩwe kũrĩ Ngai. Na ndangĩtĩkĩra kuona maheni me signboard-inĩ harĩa mũtongoria wa kanitha na mũka macuhanĩrĩire atĩ ĩyo nĩyo signboard. Kũu gwĩtagwo gũtaũkĩrwo. Gũtaũkĩrwo nĩ ũtũũro. Chohi wa Ithabethi niĩ ndĩ ndereba mĩaka 31. Oko mwetereire mana moima igũrũ ciama cia tene gũtirĩ raici. Nĩguo. Gũtirĩ. Nĩguo. Niĩ mĩaka 31 mwaka ciana ciakwa ciothe nĩ kũrĩkia irarĩkia thukuru. Ura expect njuge kĩu ti kĩama kana nĩ kĩama. Nĩ ndereba cigana ikuĩte. Nĩma nĩ nyingĩ. Urenda nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩ ura expect? Hatirĩ kĩngĩ. Nĩguo ũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. People ni mũbata mũndũ nĩ abatie. Atofautishe. Maũndũ ma maheni na maũndũ mama. Niĩ mwana wakwa mũico ndamũhoire tondũ nĩ agũaga mũno. Wega biũ nĩ agũaga. No nĩ ndamũhoire ndĩ gwakwa nyũmba. No wega ici nĩ ũra perform wega biũ. Na nĩ KCP areka ici. Na KCSE areka. Last boni yako areka KCSE ya mũico. Nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩ ũra expect? Hatirĩ kĩngĩ kĩu nĩ kĩigana. Gũtirĩ mana maroima igũrũ ta marĩa ma tene. Hakuna. Thank you very much. Gũtaũkĩrwo kwa hakiri nĩkuo mũndũ abatiĩ gũtaũkĩrwo. Tagwo Michael kuma Embu. Thank you Michael wa Embu, asante. Haya, we nĩ ũtaũkĩirwo. I think kĩu nĩkĩo ingĩrakũria we mwenyewe nĩ ũtaũkĩirwo. Hello. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo mingi sana general. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Hivyo yako kuikira. Na kwa ndio ndari korea nere. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa? Tũgwĩte mũhunjia wa kwa. Ate mũhunjia nĩ Pastor Paul. Nĩ ũrakĩigua ndeto ĩrĩa tũraria? Ndio thĩinĩ wa ndeto ĩno rĩ. Ona hala mũndũ ndakĩhũraga rĩ. Nĩkĩhote dikire wa ndundu ya. Ate ũkuga ndũrĩ wa ndundu ĩrĩkũ? Wa ndundu ya meka maũndũ mau. Ate nĩ mameko thĩinĩ wa Biblia. Ate maitha ma kũrigĩrĩria rĩ. Ate anabii a maheni nĩ magathiĩte yo. Nĩ magetagia mwaki kũma. Na maandĩko magatwĩra atĩ nĩ haigana koragwo rĩ maandĩko mau nĩ mokwĩra mũkĩro Jesũ ena ikuru mũcika. Ate? Mũkĩigua atĩ Jesũ ena ikuru nĩguo na cika akamwĩra rĩ. Mũtikanoke. Mũkĩigua na kũmũtikana teng'ere.
Jesu hau ore. Maigua? Ure. Iko da kugati. Ani kusha ndara da kuchele ya kure na makaji. Nani ya tobe barari kiro mpira. Kuto kiba da bore dio na rafu. Neguo. Kusiana. Hodete da kamea Kristo, kameo hodete. Adukadeni waruka idano inyanya tukasi. Ya mundu wale murwaru na wongerere gathauti Pastor Paul nitira kuigua ya mundu wale murwaru wa ndio mekesore yeso moja atiriri tukano mbere zikore bode wa kore bodu kasiri wa odi ko usigo kwa ya gusofia tado ona ogwo Jesu kona ni wakati ndo ya raia tena hivi ndio kwa komiti wa Musa wa Mungu kidezi kutapa kona ari inakogia usigo kwa ya gusofia ndio mwakora kungane atiriri aida mato ikarire rai ile anasi amahe ni ngogwo ndio wazito yao ni mazio tembeo Marika chama na moyo na Tokyo kekege igato ratrere ukirane mudo wa hepo komenya to boiho wana sia mancho gebo wanyika na nyatrere wende wa munda sira wa ma motore wa munda dikyo munda sio ukapoka ninga wende wa munda sio wa boira de motore uwoni kwa tumuka kaloka koreniere ape ehore we mwene na izida ni nata yena kwa tuparia taisi amayera fatara matike maofa ugo magusa osho kudu osho ugate magusane maresi yori narati ya tisi de pakiga alerisi na hena mae maasiyama hena ihaso no ni daugia katamea jesu ukudini wa madhayo aihoku ni madhayo ni madhayo kenda ikomi you have a overall to help of this to the honesty what you have to fatu samira ponto pari okira yido horo okira yido aho ugo sho hire ega ara mari tu to tra ke baki ke baat ei tu ego na maido ma ko benya de drona ba ya pod porque aro ri ri ya to pitu ga atre pura to ya off para creare siamo dopo guardare che devo fare poi io ti dico ma ti cato dico che sta mai do basta che dai tu pure che vai fuori okay thank you Mono asante sana Pastor Paul thank you haya deda tobe tuikiria ro hanini tuikiria na herubo rwa etagwo Kimani wa Turako kana etagwo atia na ndio rwimbo rũu kana rwĩ haha ndenda gũkorwo ngĩgũthakĩra Kimani wa Turako kenyone ka rwĩ haha good rũrũ rwimbo rũu nĩruo rwimbo rũu ndio hiyo sasa mwe ore igarorie getomio na Jesu agĩũka ndokĩte nĩ arĩega okĩte kũgarũra arĩa mateteketie arĩ igaya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ tayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ Kaya
mwegeteketie cira nĩ ũgakũrũmĩrĩra merie no mũrera andũ maingĩre makarega menyai mũtikano ũgĩthĩ ikiko arĩithia ya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ nayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ. Mabũrũri ndirĩ ndona ngombo ĩgũkararia mũmĩathi rĩrĩ-inĩ rũgũrũ kana manĩitherero tũtige gũikara ta maĩ mairũtũ-inĩ arĩithia ya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ nayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ. Kĩhunjio kĩa maeni kĩiyũrĩte bũrũri kaingĩ matongoretio nĩ nyota wa mbeca makariganĩrwo atĩ nĩ watũmwo Jehova nĩo mehoketwo makinyie ndũmĩrĩri arĩithia ya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ nayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ. Na maĩ ikaũndũka menyai kana nĩ wĩtĩkio inyuĩ nyiĩte tondũ arũmĩrĩri othe maregana na inyuĩ arĩithia ya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ nayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ. Makanitha na makanyitanĩra ageria ikwĩũria mwetereire ikinya ithandũkũ rĩa mathani mwarĩgucanĩria arĩithia ya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ nayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ. Mawakiri mathomeire gũtaũra watho ahunjia nao gũtaũra Bibilia mathani ma Ngai makoragwo marĩ 10 tũhunjĩrie inamo tũtikae kũra arĩithia ya ang'ondu cia Ngai thomai tũcunjĩ mũtekũrũgĩrĩra na mũtaũkwo gacunjĩ nayo injiri ĩhunjĩria andũ na maandĩko kiugo kĩa Ngai gĩtikwenda matũhũ.
gatoku nekege na ireve ale idiaya angondu cia ngai toma itosuje mutekorogerera na mutaokwo gasuje nayo igire unegado na mandiko yugo kya ngai gĩtikwenda matũhũ. Yes, ngoigua guthaka rwimbo rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Turako atĩ inyua hunjiaya inyua hunjiaya inyue arĩithiai tu kana mũkorwo mũkĩhunjia no mũgakĩthoma tũcunjĩ tuothe tigai gũthomaga o tũcunjĩ tũrĩa tũramũguna mũtigai gũkorwo mũrathoma tũcunjĩ tũrĩa tũramũguna nĩ ũndũ wa biacara na maũndũ marĩa mangĩ mwĩkage ũrĩa kwagĩrĩire. Rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ na ruunĩtwo tene, actually rwĩmbo rũu nĩ rwa makĩria ma mĩaka 8 mĩthiru wa Kĩmani wa Turako, koguo maũndũ maya ti hĩndĩ mambia, rĩu thaa ici nĩ kweherera mehereire piũ na magagĩthũka. Ndatigaria ndagĩka cigana 14 nĩgetha thaa 9 ikinye, na niĩ ndĩrenda kũigua thimũ ciaku cigana ona, kamũira thaa 9 ikinye thimũ cigana ona. Yes, kĩrĩa gĩatũmire ũtige kanitha, nĩkĩĩ gĩatũmire ũtige kanitha, nĩkĩĩ gĩakũhahũrire, nĩkĩĩ kĩu gĩathire gĩgũkũhahũra ũkĩigua nĩkĩĩ kĩu gĩathire gĩgũkũhahũra ũkĩigua hapana. Hello. Yes, jambo. Karibu sana. Karibu sana. Msafiri. Atenio. Mimi niko sawa kabisa, wewe itagwa atia? Mimi ngitagwa Lawrence. Lawrence, karibu sana. Kuma Kirinyaga. Na ndirago thikiriria rafi wa ogwo. Karibu Lawrence, we niki giatumire utige guthie? Guthie mwena uriku? Kanitha. Kanitha kiria giatumire ndage guthie. Ndakiri ogwo so wako atakuite akuangire mwone kanitha. Niki? Nĩ ũndũ nayo ngoro yakwa yekĩte atĩ ndatwaranaga nayo na cũcũ. Cũcũ eherera niĩ na niĩ ngĩremwo. Cũcũ eherera, rĩu we hau nĩho waremereirwo okay, sawa thengio. Rĩu kuma hau ngĩthama kanitha. Ndĩna kanitha kĩndũ 7 thamĩte. Haiya. Ngĩthiĩ Kathoreki. Kathoreki nĩ ndagĩtuĩtwo kĩrĩa mũyuthi. Nake mwarimũ wakwa mũyuthi rĩ, niĩ ndarĩ na thĩna ũmwe mũritũ mũno. Nĩ ndacerangaga kwao. Nguo iria ithe athondekaga rĩ, akĩnengera. Ngĩgumba. Twathiĩ kanitha mũndũ ũrĩa akĩndutania kũrĩ mũhunjia. Baba wa mũirĩtu. Mũirĩtu ũyũ. Ona ndikoragwo nguo, angana ndaga gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ ndikoragwo nguo. Rĩu kuma hau ngĩigua maũndũ manditũhĩra biũ. Iyo andũraga mũciĩ. O ndĩciragia nĩ kanitha ĩrĩkũ ingĩetha ngoro atĩ nĩ ngũiganĩra. Okay. Ũngĩndeithia atĩa hau? We na ngoro yaku ũgwĩtuĩra ũmenye. We na ngoro yaku nĩwe ũgwĩtuĩra ũmenye. Thengiũ mũno ndakena. Asante. Haya, 0722 200 720 tukirikagiria 0722 200 720 jariria jigue ni namna gani. 0722 200 720. Hello Inoro. Hello.
Hello, horo waku. Nĩ mwega biũ waku ũtariĩ atĩa? Hello. Yena ndi mwega ĩ. Niki ngiatumira ndiye gũthiĩ kanitha rĩ. Hota mĩaka 25. Niki. Gakomboro nĩ andũ a kanitha ndikugata nĩ rĩkũ. Tũgathiĩ gũkũ Nakuru. Tũgĩcoka rĩ makanjĩra ngari arũgame Naivasha. Mekĩrire ũndũ itarĩ ndona, njohi, kĩno. Manyuire kũnyua wega. Wanyita. Gwĩciria harĩa kahũa twarũgamaga kĩndũ thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩrĩa maracomoka na gũtirĩ ũrĩa ũngĩ nĩ athiĩ. Aya, andũ hangĩ. Harĩa kahawa sukari kana mwena ũrĩ. Twaria ũhoro wa kombe. Makwĩrio ũrũgame harĩa kombe. Nĩ harũ tũratiganĩra. Aracomoka ũmwe kwa ũmwe mũndũ arũgĩte nĩ gwakĩa. Wanyita. Nĩguo. Aya, andũ hangĩ naho mũndũ arĩ eroda. Akanyitwo na mũndũ wake akũgera matumbĩ gwake. Wanyita gwake nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ wa kijiji gĩa gwitũ wĩtagwo kĩ? Tũra ũrĩa magayanaga. Ndaigua gũkĩrwo atĩ haha hakoragwo anga metagwo mĩtaa kama mĩtaga district. Ũcio mũthuri akathiĩ wĩra akariganĩrwo nĩ kĩndũ nyũmba agacemania na mũndũ wĩna pick-up ũrathiĩ kũgĩra matumbĩ gwake nĩ arigĩtie ngũkũ. Mũthuri ariganĩrwo nĩ kĩndũ agĩcoka nyũmba. Yakinyĩte stage gũcoka nyũmba akorire mũtumia wake na mũndũ wa pick-up nĩguo mũtumia nĩ eroda. Hĩndĩ ĩyo atĩ nĩwe wanga wa district angaroka gũtũhunjĩria rĩu kanitha ingĩgerie njũĩ atĩ icogagĩra gĩtanda-inĩ. Ngai weyoneire maũndũ ũtarĩ wona. Nĩ maigĩrĩire rĩu twĩ matelefoni ũrakombora nĩ andũ a makanitha ũgathiĩ mauma rĩu ĩria yakwa nĩ ũkona mũndũ intrukara. Rĩu niĩ kanitha hoyagĩra nyũmba ngĩcomoka na ngĩka atĩ no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ndũratwana ino. No ndũrĩ watiga no kanitha waugire ndũkwenda. Kanitha reke njigue na inyero ndĩ nyũmba no ti gũthikĩrĩria ikĩnegena na kũu nja. Hau nĩ wangenia nĩ wenda gũtũma theke. Rĩu ndaigua niĩ ndũrĩte na ngari kuma mwaka wa 2000 na thaa ici no ngari ndwarithagia. Tondũ niĩ nĩ tuge ndĩ ndereba ngũrũ ndanakuua andũ a media ndanakuua atarii. No akĩona rĩu andũ a kanitha rĩu nĩ tũĩ maũndũ maingĩ rĩu tũkona nĩ kũhiga mehigaga okorwo nĩ gũkĩrĩega kĩnjove. Rĩu angĩkorwo ũrĩa wa gũtongoria rĩu makacibana kũu nĩ amirwo gĩthũragia kiuma rumu. Rĩu we ũgakĩmenya rĩu hatirĩ handũ ũngĩthiĩ. Eka ndege yaheaga ũhoro ikaraga haha mwĩhoka yaheaga ũhoro atĩ nayo yonire mũtumia wa kanitha ciao akaheo kawĩra ga gũcinĩrĩra handũ rũnjing'i-inĩ agĩtaraga werodĩng'i. Agĩkorwo kamũrango rĩrĩa acemania na mũndũ ningĩ wakorwo kanitha akĩmũria kaĩ wĩ gũkũ. Wanyita rĩu nake ciathamire kanitha na no wamahũragĩra piano. Nake ndagĩthiaga akĩrĩkania na ũhoro ũcio akiuga nĩ ũkora. Akigara ho rĩu nĩ ũgĩthia. Ũndũ ũgũ ũkorwo ũkora mũingĩ mũno. Kĩ mahinda mega ndĩ haha Kenyatta Road. Thengiũ mũno geithania Kenyatta Road. Thengiũ. Asante. Okay. Arume. Okay. Reke tũrĩkie ndatigia ndagĩka 4. Hello. Yes, kwero atĩa wĩ mwega? Karibu sana. Yes. Kabili kauli. Nikija ni mwana tani krada ni mwana. Tũgwĩte atĩa? Ni njitagwo Jokamwa. Jokamwa. Karibu sana. Mtura nabika. Karibu sana Jokamwa. Tukaleta na kanisa. Na kanisa ya dari dari. Ni dako bila runi na tukura kia. Wewe ukimakombera runi? Ngikombera runi. Tukura kia besa kama na ngui kumina kia kwa video grivo siwe.
ndakomba ngiri 40 ndakomba hĩndĩ ya gũthiĩ kwandĩkwo rĩ rĩrĩa nduire atarĩ na tũtikwandĩkithia kanitha-ĩ atĩ no wandĩkithirie kĩ tũtikwandĩkithia kanitha-ĩ nĩithuĩ tũkwandĩkwo rĩrĩa kanitha ĩgacokia mbeca-rĩ tũmĩgarũrĩre tũgĩkĩandĩkwo tũrĩ atatũ kĩea rĩu ũrĩa warĩ mũhunjia bishop ũrĩa warĩ mũhunjia menya nĩtwagarũra kĩea-rĩ kana nĩtwarĩkia kũgũra-rĩ aya twĩtina guo ũrĩa twandĩkithia tũkagĩtuĩka na gũtungata kanitha rĩrĩa tuĩka nĩ gũtungata-rĩ tũgĩkĩmuonia kĩrati gĩa kanitha nĩ kando nĩandĩkire cira tũgĩcira nginya gwa kibu gũthiĩ ũguo nginya kwa DO kumanagia na hau-rĩ tũthiĩ gwa Tribunal wathiĩ gwa Tribunal ũrĩa warĩ mũnene wa Tribunal warĩ brother yake atĩ ũrĩa warĩ mũnene wa Tribunal kĩ mũnene brother yake gũgĩtuĩka kĩea no nginya tũneane na indo ciothe na gũgũthiĩ kũgarũrĩrwo igoti-inĩ rĩa Thĩka rĩu ndagĩthire twakinya hau twĩthiĩ ngĩona wakiri ndamũhe ũhoro ũcio-rĩ tũgĩgĩthiĩ ũguo rĩu aikĩnjĩra tweterere mũthenya wa gũthiĩ gũtuo cira kũrĩa Thĩka-inĩ rĩrĩa gwathire gũkenwo na gũkenwo tũgarũrĩre-rĩ nake wakiri akĩrũgama akĩambĩka ũndũ akĩrũgamia ũndũ ũcio rĩu akĩrũgamia gũgĩtuĩka cira-rĩ ona tũgĩtwara high court tũgĩtwara high court tũgĩcira kuma hakuhĩ mwaka na nuthu rĩu cira high court ũgĩtuo rĩu-rĩ rĩu arĩa mathitangĩtwo-rĩ nĩ mũnene wa watho na DV na Tribunal no rĩu kĩrĩa nĩ ũndũ wa gũtua cira matarĩ na power matarĩ na ũhoti wa gũtua gĩaturwo rĩu twagĩthiĩ high court nĩ twakĩhotanire na rĩu gĩkĩagĩtuĩka rĩu karona marĩtwa macio matatũ na tũgĩthama kanitha ĩyo rĩu kanitha ĩrĩa twagĩthire-rĩ no tũtũraga noyo rĩu mũtũraga na rĩu twathamĩire ĩrĩa yatũkabire na rĩu nao arĩa makĩrĩkuo-rĩ kona no ta ũnyamũ-ĩ ona twagĩthire hĩndĩ ũkonaga ona nĩ mararuta magongona mangĩ matarĩ mega ta marĩkũ ũguo magũthirĩkania andũ na rĩu hĩndĩ ĩmwe tondũ ndagĩtanahirwo nĩ ngĩgũraga kanta-rĩ rĩu ndagĩkua tũkarutĩra igongona-rĩ thiĩte harĩa ndamĩigĩte twambatĩte ũguo-rĩ agĩkorwo na thutha tũthiĩte tũtiganĩte na step mũhunjia ũmwe ategũkĩmenya matwarĩte mũtumia wakwa-rĩ akiuga nĩ ũru mũno mũcirika kũgĩa ngari pastor atarĩ ona nĩ ũru pastor atarĩ na ngari rĩu acokire akĩona mũtumia-rĩ akĩhenũkwo mũno rĩu twaruta igongona-rĩ na mũndũ ũcio ndanaruta igongona rĩega tũkiuma hau rĩu pastor nake twacokire tũkĩgĩa nake-rĩ nĩandigatungataga mũno tondũ na thuti nĩ ndamathimaga ngakĩmathima ũkona mũndũ nĩ ndamũiga wega no magongona marĩa mararuta magongona ma gũthirĩkania rĩu niĩ ndarora ũguo-rĩ ngaigua ti wega na kana ahunjia rĩu matuĩkire angĩ nyamũ wa maroko ma ũiru oro rĩu kĩndũ mweri ũyũ ũrarĩ ho-rĩ tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba ya kĩmwana kĩmwana gĩaku ũrĩa ruai marĩ erĩ me hau atĩ magĩka atĩa marĩ erĩ me hau anake akwa
na mburi nĩ ngĩtwarĩte na kwĩkarĩagĩra na kũu tũkona gĩa kũrĩa thigũkũ handũ ha kũgũra thigũkũ tondũ igũrũ rĩrĩa twathiĩ igongona rĩu rĩarutwo-rĩ nyũmba ĩyo ya igĩrũ-rĩ kuma hau ndarĩ akira atĩ gwĩka atĩa ndarĩ mwana maigĩra nyũmba ndarĩ akira ndarĩ akira araraga akĩrĩra ũtukũ kana kanini arĩa nduĩtwo na mũthenya nĩ mwega no nĩ matũtigire hau magĩthiĩ rĩu kũrĩa kwa mwana ũyũ ũngĩ kwĩrorera rĩu kũu na gũkĩrorera mbũri rĩu kuma hĩndĩ nacio mbũri iria ciarĩ mahu ciothe-rĩ tũraga ihunaga tũraga ihunaga rĩu ona ciagĩũka gĩkĩguũria nĩ magongona marĩa marutirwo nĩ amwe ao makĩruta rĩu magongona ma gũthutha nĩ roho wa ũiru na igũo tũkĩbangĩte tondũ nake Ngai aguũragia ũndũ ũrĩa ũũ nĩgetha mũmenye mũwoe kĩngĩ nĩguo tũbangĩte gwathiĩ kũruta igongona nĩ tugaga kicabu mũtumia kuonera maheagwo kĩoneki kana kũguũrĩrio maũndũ rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-rĩ kũrĩ angĩ ahunjia angĩ me maroho ma ũiru atĩ ũngĩkinyũkia okaga gũgũthutha nĩguo na nĩ njikaranĩtie na ũndũ ingĩaga rĩu ahunjia na rĩu tũkĩretwo na ũndũ-inĩ wa kanitha ona ndĩ mĩeri 6 itarĩga gũthiĩ kanitha nĩ kũigua roho ũcio wĩ mũũru no Ngai no ngĩtĩkĩtie Ngai wakwa niĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ nĩguo tondũ mũndũ arahoya handũ hake nĩguo kenda gũcaka atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndereti ĩyo makanitha-rĩ nĩ mega tondũ ti othe ũru no nĩ kũrĩ angĩ mathiaga magatuĩka a kũhehenja andũ kana kũhurunja andũ kana kũhurunja mĩciĩ ona hĩndĩ mũthenya ũcio ũngĩ ningĩ ndibĩti wĩrarĩ ũho ndarĩ ũyũ nĩtũthikagĩrĩria ciothe ikorwo niĩ nĩguo na nĩ ngenagĩra Ngai ũguo-rĩ nĩ mũraruta wĩra mwega wa gũkinyũkĩria tondũ kũrĩ mũndũ ũgũthomera hau na athome na one kĩũndũ ũguo rĩu niĩ kanitha nĩ ndĩmĩteithagia na othe no ahunjia mwe kũrĩ matarĩega nĩguo ya kũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ. Thank you very much. Asante sana nĩ gũtwarĩria nĩ twakena. Very good. Thank you. Asante. We nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ mũndũ athiaga ũguo akaigua mũndũ nĩ athiaga agathikĩrĩria akaigua maũndũ mangĩ maritũ mũno na nĩ maingĩ reke ngwĩre nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ ũngĩkĩigua rĩngĩ ona nĩ ũthiaga ũkamaka ũkaga gũkorwo wĩna kaũndũ kau ka ũgĩ kidogo. Wakamano aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ Jesu ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ega na rĩrĩ tũtiugaga tũtirĩ na mehia ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ wega mũndũ agagĩikara akĩmenyaga tondũ rĩmwe wahota gũthiĩ oro ũguo gagĩte gacĩra ũgakora nĩ ũrire. Thaa kenda nĩ yakinya na thaa icio na ĩna ndagĩka 4 mũnjĩtĩkĩrie twambe tũrũgie ithaa gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning, karibu sana. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 280 hash.
kwamukira rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako umeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamukira rwimbo moyo wangu rwa kansura thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 500 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 789 hash. Kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
mĩrongo ĩtano na ithathatũ kwambĩrĩria ikũmi tathoma ndũgakorwo rĩmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria irĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Mesiyo igiri okĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtũkie tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo rutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega mũrutanaga morutani mandu. Mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ nda aheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ nao andũ makaruta merutanĩirie hatarĩ itherũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Mũrĩ na haro inyuĩ mwetuire ihingo mũtitonyaga na mũkagiria andũ arĩa angĩ matonye mũtitikithagia arĩa angĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa ihinga na mũtingĩhutĩrĩria na kĩara. Inyuĩ mũheagwo irio cia kũhũna mwarĩa mahũna mũgatharania mũtarĩ na guoya mwatuĩkire ta mbarathi iria hũnu ciĩriragĩria mũndũ akerirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Ũkaĩtithia kamwega tũtũ tũnjĩtĩkĩtie kabowo iga rĩa gĩthĩi ngingo ũrĩa ũkongerera ciwa ibuku-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo ũcio nĩ akongererwo matũ. Aroiga mũturagia nduto kwĩhinyĩrĩria ona ningĩ gũthirĩkia ithe witũ mwene muoyo nĩ araigua ng'ondu ikĩania kĩrĩro kĩingĩ maithori marĩa merirĩirie muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana
marigirira miririai todo marigirira manyune mekwagera aria makuhubire nguo cia matangari acio no magakuhumba ngoga cia riri kene ikona ihiga riria riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine konoria wanyararitwo niakiambararitio nigiakaheo ritwa inene gukira mothe kene itoma twaya othe anyururia nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai todo nitorioketio hamwe na Jesu Kristo na nitohaditwo kimera kero kia riri kene ikona ihiga riria riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine konoria wanyararitwo niakiambararitio nigiakaheo ritwa inene gukira mothe kene itoma twaya othe anyururia nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai todo nitorioketio hamwe na Jesu Kristo na nitohaditwo kimera kero kia riri O ruciinĩ gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega ekore mwenda bũrũri wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital uteti utonga wa bũrũri angirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kuriha milioni 6 urimi oro undu umwe na githomo hihi ni maundu mariku marahanika ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere ithaa ria mbere ria keri ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu handu tinde guku no koria turaria ri niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute mawoni makwa kenyitanire na ithui Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 ruciinĩ kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash ihinda narĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba o gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana
ndi munyotu yaigema kweyokire kamero ria wajekeire kainyo toraringi ndikana morage ngoro ngaina wetekere tucemanie nawe ringi aria twacemanitie ithima-ini ukinyotora ngoro yakwa ni nagu ona ni nyotu ringi nindireriria ndirenyaniriire ndiraigua ndi nyingi gikundi-ini kia andu irehoya tucemanie nawe ringi githima-ini kuhingurire ngoro unjokere rita ringi tungai nimugumbire ni nyota ndukareke ngoro yakwa ihinyĩrĩrĩke cenjie ndukareke ngoro yakwa yumagario ni nyota na maithori ndĩraga ndĩhithĩte ndikonwo nĩ andũ arĩa nderire nĩwaninĩire nyota wothe ndĩraigua njikarĩte thĩ yakwa ndĩ nyiki nĩndĩrabatara mũndũ wa kwarĩrĩria ĩtĩkĩra tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ ndĩraigua ndĩ ũtheri ũnjihũrie rĩngĩ Ngai no wĩtĩkĩre tucemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nagu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyingi gĩkundi-inĩ kia andũ irehoya tucemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kuhingũrĩre ngoro unjokere rita ringi tungai nimugumbire ni nyota ndagũthaitha Ngai karũgano gakwa gatikandorage mũndũ ona ũmwe ngoro nĩ tondũ wa ngoro iria wĩhokete nĩ ũndũ wakwa ndahoya wahe irathimo ikarũma moko ndũkana ndware mbere wĩtĩkĩre njokio thutha matikae gũgũtua wa maeni nĩ ũndũ wakwa ndũkanahe kĩndũ maitho-inĩ macoke ũndunye ingĩenda makandora mage mwĩhoko nawe Ngai no wĩtĩkĩre tucemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nagu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyingi gĩkundi-inĩ kia andũ irehoya tucemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kuhingũrĩre ngoro unjokere rita ringi
kuinduka kĩmĩmba-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai nĩũkũnjokeria harĩa hena nguraro ciothe nĩũkũhonia ningĩ ndarĩa ndarĩrĩa tene wanyotorire manyone ndĩ mũnyotu manjũrie kaĩ wĩkũ Ngai nawe tekere tucemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Ngai nawe tekere tucemanie nawe rĩngĩ harĩa twacemanĩtie gĩthima-inĩ ũkĩnyotora ngoro yakwa nĩ nogu ona nĩ nyotu rĩngĩ nĩ ndĩrerirĩria ndĩrenyanĩrĩire ndĩraigua ndĩ nyiki gĩkundi-inĩ kĩa andũ ĩrehoya tũcemanie nawe rĩngĩ gĩthima-inĩ kũhingũrĩra ngoro ũnyotore rita rĩngĩ tu Ngai ndĩmũgũmĩre nĩ nyota Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo gĩthima-inĩ nĩ rwa Reverend Beth wa John, rwĩmbo rwega mũno rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9:34 na ena arĩa megũkĩnjĩraga mĩtambo nĩ ĩkagwĩte but nĩ njũĩ nĩ yacokereria nĩ njũĩ rĩu nĩ yacokereria yes nĩ njũĩ ena arĩa mekũnjĩraga mĩtambo nĩ yamba kũgwa no rĩu nĩ njũĩ rĩu agĩkorwo mĩtambo nĩ yacokereria nĩ hega. Thank you very much. Na angĩkorwo kwanyu nĩ yacokereria njĩra tũkĩarahũranaga hello nĩ yacoka good karibu sana wa Kamano nĩ kũrĩte nĩ hega nĩ kũnjĩra rĩu rĩ ona Mwangi nĩ egũtwĩra wa ũrĩa wa kũrĩa tetũ tondũ nake nĩ ekũnjĩrĩte ona kwao nĩ ora thengiũ mũno mũno rĩu reke njagũre pastor ni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSUGW na mũtumia wake makĩria na nĩ ndĩmaririkania wa Njirũ wa Faustus mena wa Karura nĩ maroka nĩgetha akĩheana kiugo kĩrĩa twĩthomerwo harĩa Jeff akĩingĩra ũngĩgũcokagĩria ngatho coci wa Elizabeth tondũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie nĩguo na watumia nao no ũgũkĩmahe thikũ ciao igĩrĩ ta icio cia thuri nĩgetha nao makĩhitũrũre ũmũthĩ ona ndiuma thikũ ya thuri uma ya andũ othe nĩ kũrega mũregire kwaria ndiramenya nĩ wambire wagweta ũkũhe wa thuri tena we nĩkĩo tũkigire aya nĩ sawa sawa nĩ tũgũgĩbanga wa Kamano rĩu tito acari wa marigiti arahũke Maina wa Magũrũ ekũrĩa Mwĩki mũndũ gwĩtwo Mwangi Ndawa na Theuri wa Injinia na JM Nenge na Ben Gĩthuĩ othe tondũ tũkĩrĩ aingĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na andũ a Kĩrere marahũke Waciko wa Kĩrere na mũndũ gwĩtwo Mũthitene na Mũgo wa Bindani na Njũgũ na Areco na Mwarimũ Njagoni na mũndũ gwĩtwo Mama Neria ciĩ harĩa Koimbe na Ruco wa Twana na wa Njogu wa Kĩgogo-inĩ na Maiko Njogu ona Mwangi Ndawa othe na aya papa na Mĩrũ wa Mũrũngarũ na Mĩrũ wa Kanyanjara na Ndama wa Karatu na Paulo Ngũgĩ na mũndũ gwĩtwo Pastor Gatiba rĩ to haha acio angĩ matikĩiyũrĩria atĩ nĩ ndamageithia no gĩtũhũrĩre rwĩmbo na kahinda maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie thengio mũno wa Kamano asante haya nĩ njetereire 0722 720 0722 we nĩ warahũkĩte akorwo nĩ warahũkĩte reke menye 0722 hello Sahi uhana atĩa nĩ kwega biũ we ũtariĩ atĩa ona ningiri na ũru ina thayũ karibu sana Dr. Ruto wa Twana Shushu wendo kuma wa Magana Teto Nyĩrĩ yes ya
Ndio kama no hau. Na mbere ya maundu mothe nyambe ngi patron witu HSC muridia kagara ndakariganire. Acaria mukuri ni ageithike njini kawa mariga mena mwalimu Njago ni mari haria mariga mageithike muno. Kariuki musho office Sajemina na Michael Jogure. Idakatia manna ajohi wake gogo-ini mena Ferris. Michael Jogu Mwangi Dawa Gatiba. Yeye mengi ari haria totally moro. Wa Bidan. Manuel Wainaina na Githina hari haria bus station ri. Yes. Gacehe ari okuria Nyeri town. Imwa Dawa wa Sayo Marigitire. Dragwa farm ko Mwangi Jogo. Macharia Mukurino na mzee Joroge. Yes. Ya Karipa Senga othe mageithike nginya mubirisi original matikariganire othe nginya arĩa mataritanagithia ri na atumia angĩ eri matũthikagĩrĩria mũno akũrũ ũmwe etagwo Lilian Gitonga ũcio ũngĩ etagwo Joyce Rũkwaro mageithike o harĩa marĩ ya marathime mũno magĩthikĩrĩria ino tũtikaume haha mĩtambo-inĩ. Thank you. No geithia ikari othe ya Magana. Thank you. Asante. Haya. When we jetereire ujaririe 0722 200 0722 200 720 Were niwe jetereire ukijire warahukire we. Hello Generali. Kwero atia githenya? Wega muno. Karibu sana. Oyo kuo wega Generali witũ. Na ndie na kaũru mũnene. Yo tari atia? Nĩtũtindĩkanĩte nawe rĩu eke tũkwĩre ma nĩtũkwendete tondũ ũrĩa ũigĩrĩire nĩũtũmĩte rĩrĩ. Amaka nĩũtũmĩte nginya andũ matiganĩte macokanwo nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩu. Thank you mũno githenya. Ũrenda twarahũre ũ? Ũkamanyitithania haya nyanjĩrĩria wa Kamano ndamũigua. Njoke ithe wa Gaceri wa Oromagogo. Jesi ya papa. Yeye Mege Kanyoro wa Mugumo-inĩ Theuri wa Injinia. Mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti Gĩtaũ wa Tarũmbũ. Mũgo wa Bidani. Mũkera wa Kĩhoto na Buranjo wa Marĩ. Othe rĩ. Magĩe na mahinda mega na Ngai agũtongorie Tito. Ngai agũtongorie Generali witũ ũgĩthiĩ. Ngai akwehererie mĩhĩnga njĩra-inĩ. Thank you. Asante. Haya, ndona nĩ thaa kenda rĩu wĩna ndagĩka 38 we nĩ warahũkĩte. Hello. Hello. Kwero atia wĩ mwega? Nĩkwega mũno. Karibu sana tũgwĩte atĩa? Ngware wa Nyahururu. Atĩ wĩtagwo? Ngware wa Nyahururu. Ngware wa Nyahururu, karibu sana Ngware wa Nyahururu. Ndio yule. Nĩnda kwarahũra andũ othe a Oromora nĩ harĩa Gĩthima. Manjĩtaga Sir James acio. Acoke njĩrahũre andũ othe Nyahururu. Mũno a PCA Nyahururu PCA Academy. Nĩ tondũ matũmaga gwakwa kũnunge gĩtũngũrũ ndutaga wĩra wa thigari kanitha-inĩ. Good. Ndamũigua ndereti-inĩ ndamũigua wega biũ na nĩtũkenaga nĩwe nĩ ũndũ wa gũtũhe handũ ha gũitĩrĩra ũhoro. Nĩ tũtigĩkenaga mũno. Thank you mũno ndũkĩgeithanie Nyahururu. Anaguo. Asante kiongozi. Thank you. Haya, we nĩ warahũkĩte? Angĩkorwo nĩ warahũkĩte reke menye 0722 200 720. Turorathimwo, turotonga, turotura, twĩrathĩra maũndũ mega. Ndũkanakue ngoro na kana ũthethũke, ĩtĩrĩria Ngai maũndũ-inĩ mothe, ona mahĩtana harĩ kanya kangĩ, tondũ Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. Nĩtwĩrathĩra maũndũ mothe mega, turotonga, gũtirĩ ũrathi wa mbĩnjĩ njerũ, Ngai ararugũria gĩtĩ-inĩ gĩake. Hallelujah. Ririkana mũndũ ũrĩa wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu,
agĩcemania na mũsamaria mwega mathĩna make mothe makĩrigitwo nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩngĩ njerũ Ngai ararugũria gĩtĩ-inĩ gĩake tũkũrathimwo nginya ndũma make wakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka ndũrĩ ndungĩco no kahe mwathani ndũkagerie kwehera ithenya-inĩ rĩaku tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩo mbura nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩngĩ njerũ Ngai ararugũria gĩtĩ-inĩ gĩake kũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesda harĩ mĩaka 38 arokaga ho mũthenya na no ire kĩbarĩ na gĩtwara nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩngĩ njerũ Ngai ararugũria gĩtĩ-inĩ gĩake onawe nĩ ũkũguũrĩrio pĩnji ĩngĩ nĩ ũgũtherema nĩ ũgũtoka nĩtũreganei na mbara cia mĩrimũ cia mĩcing'aragwo na wakwaga mbeca ici na ingĩ nyingĩ nĩ Ngai ũrũaga arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩngĩ njerũ Ngai ararugũria gĩtĩ-inĩ gĩake nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩngĩ njerũ Ngai ararugũria gĩtĩ-inĩ gĩake haleluya ũcio nĩguo rathi ũrotoga ũrorathimwo wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩya nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ we Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ
nitwaguthaitha baba utuigue na ithui tugutura nyumba-ini yaku. Hallelujah. Huho nyingĩ irahurutana thĩ, imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra. Nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtorania ithingithĩ icio ciothe. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Nĩndakũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twĩrũĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ, ũhahami na kũhinyanĩrĩria, gĩcambanio na kwaganĩra kĩene, ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twĩrũĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mwathani wĩonanie, ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka, magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki, mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twĩrũĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twĩrũĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ucio tumwitaga ndagitari Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico. Rwĩmbo rũu rũgĩtũkinyiria wega rĩu thaa ici rĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 49 na nĩgũkiuga nĩ ithaa rĩakwa rĩa gũkorwo ngĩenda gũkorwo ngiumagara, no ona ngiumagaraga ngũririkanie atĩ kũrĩa gwa Viusasa rĩu maũndũ nĩ mega. Tũraria cia Jipange na Viusasa, Jipange na Viusasa gakũhe kamweke ga gũkorwo kĩrorera, gũkenerera ona kwenjoy wega ibindi iria wendete cia mathekania, cia blockbusters, telenovela na ici ciothe ũraenjoy na rũthiomi rwaku. Na to ũguo tu, by the way, rĩu ũkĩenjoyaga ũgĩkenagĩrĩra nĩ ũrainũka na imanjĩ kamwaki kuma kũrĩa kwa Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 harĩ o mũndũ ũmwe o mũthenya 500,000 harĩ mũhotani ũmwe o kiumia na ciringi milioni 2 iria nĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene kĩrehotanĩrwo. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo subscribe na ũgathiĩ na mbere na kuongerera points ciaku o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩroragĩra. Nĩguo subscribe ũrathiĩ tu harĩa ha paybill number ĩno ya 724177 account ũgekĩra
kana account nĩ mũgekĩra namba yaku ya thimũ na ũgakĩgũrĩra points ciaku na ciringi 50 ũgakĩrorera content na ũgakorwo ũkĩamũkĩra ciringi kana ũgakorwo ũkĩamũkĩra point 60 iria irakũhotithia gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo wĩkĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa mbia iria ndakwĩra nĩ 50,000 oro mũthenya, hena 500,000 oro kiumia na milioni 2 iria nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene. Subscribe maita maingĩ oro ũngĩhota nĩgetha wongerere mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkorwo nĩ ũrehotanĩra, na to ũguo tu, by the way o ũrĩa ũragĩ subscribe nĩ ũrathiĩ ũkĩonagĩra content iragũkenia ona ividi iragĩkorwo igĩgũcanjamũra. Ngũririkania Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number ya 0000276 atĩ Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number ya 0000276. Koguo wĩvange oro rĩu maũndũ maku namo mokĩo magĩikara wega, ndũgeterere atĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrakena. Ikaraga ũkenete hĩndĩ ciothe, ũgakoragwo wĩ mũndũ ũkenete nĩgetha maũndũ namo magĩkoragwo me maũndũ mega. Rĩu rĩ Shetigaria ngĩrora ndĩona Shetigaria ndagĩka nini mũno, team Thereruka nĩ njũĩ megũkorwo marĩ haha any minute nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia ikereka rĩu rĩngĩ na ũgĩeterere nĩgetha nginya kiugo gĩkorwo gĩgũkinyĩra. Gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi. Good morning. Matuthiagĩra ũtukũ na mũthenya, magatwara mbica na marĩtwa maitũ, magatwĩtĩra mĩhĩtwa mĩritũ, magatũtegera mĩtego tũke, na Ngai ti mũndũ akamĩũndũra, na mwaki na hinya akagarũra.
wateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. nyina woria nona rwimbo ruru wona ta warugia ithaa ri please ndakira rwimbo ruru origi nira mundu gwitwa Karua Jason rwimbo rwitagwo ndi mutoria ndi tondu riri ndenda rwimbo ruru rutongorie muthikiriria muthenya wa umuthi maundu-ini maria mothe guthie gukorwo agika ri ndu ni twikaga maundu maingi he mundu uraroka biacara-ini he ungi wathie interview he ungi wathie kugeria biacara njeru ndari aruta umuthi ni ria mbere Ngai arotuteithia tutoranie ndu namo maundu ni maingi maria matari maringithie no nake Ngai nowe ungituiguira tha maria matwetereire nimo maingi riu ri ndi gukunyite ugeni muno gikaro this one good morning ni ndi chonjo ndi na kauru ngagucokeria ngatho ni gukinya urari gacokia ngatho ni gukuona watutereba wega ni thiete wega ndionete kaundu ati ingiuga ati karake ndisa githemba kiu
ndionete kaundu ingiuga ati karandwara na njira itari njega no anga riu ni ndomire ngoro riu uraugire ukombo wa gutishwo ni maundu wa maundu kayore cia tugugitura hau riu ninge riu rika tari ngihoya Ngai na ukahoya Ngai no kehoka maundu mothe ni megwika atia ni mekwagira kuiga na meige wega na twihoke riri God's plan mahinda-ini make mothe ri Ngai atutongori tondu tungiaga uguo niguo atiri handu turathi niguo riu wi karibu sana. Thank you na shukuru. Toka nigetha tukira tugithereruke ni guthereruka tugitiri hera shuria shuria ni arika officially ndamihinga ona ni ndahoithia ma mwiso na hatiri ati undu ngiri we nawe hau hangi ugitindike wega itigwo. Thank you na utongorio. Asante sana. Kuwe na siku njema muthikiriria ugie na ihinda riega Ngai agwike wega na akurathime. Have a beautiful day. Ngai agutindie wega, Ngai agukinyanirie maundu-ini maria mothe urithie ugivatare gukorwo ugikinyanirio mothe marwagirira. Have a good day. Ugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kuna kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kinene ya ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Uria muti urathi ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukania cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Dereruka. Thank you, asante sana. Good morning. Gaithika rucini rwega muthikiriria witu, gaithika wa karura, Ngai arogoshwo. Amen. Na ni twakena ni undu wa kiroko kingi, ni twakena ni undu wa rucini rungi. It is a blessing, ni kirathimo kwa mukira muthenya ungi, ni kirathimo
kuganie ni ndona tariki 8 mweri uyu wa 10 mwaka wa 2025 ni kirathimo na we muthikiriria uratuthikiriria we Ngai akuringariga na kuhe favor ya kiroko kia umuthi ritwa ria mwathani rirogocwo reke tumuturire matuku maria mothe tugutura muhuro uyu wa riua reke tumuturire reke twende muno kumutungatira na kumwathikira na kurumirira kiugo giake na twagukirumirira tu na iginya gukienda na kuhoya gutaukwo nikio na nikio tuoka nigetha tugithereruke mathaa maya mere kuria tugukorwo na ihinda riega ria kuigwa kiugo kia Ngai na makiria ginya gucokia ngatho ni undu wa wega wa mwathani tha atuiguireire wega atukinyeirie makiria ginyagia utugi wake ugakorwo gitwarana na ithui. Grace yake niyo ituhonoketie muthenya wa umuthi. Grace ya mwathani niyo ituhete kirathimo kia muoyo kiroko giki kiega ritwa ria mwathani rirogocwo. Karibuni sana guku ni Inoro FM kuria tuigaga Ngai mbere kuria tumenyaga tiga ni Ngai gukorwo ari mwena witu haha tukinyete tiho tungiri umuthi. Ngai agiturekia ri tungihota gukinyukia ikinya ona ririko gutiri ikinya tungihota gukinyukia tutari na mwathani. Koguo turahoya muthenya mwega mwathani atutongorie mwathani atuterebere muthenya wa umuthi mwathani atuhe hinya wa kuhota kuruana na maundu maria mothe tugucemania namo yarotuhitha na arotukinyiria utha ciake o mundu kirathimo giake kiria eruhirio muthenya uyu wa umuthi ritwa ria mwathani witu rirogocwo. Nie ngagikugeithia getu Wanjiru wa Fausto na nindiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo nani kia muoyo kundua matigari make ngauga ni tha njiguirirwo. Karibuni sana tutwarane wega ari tha 10 riu ina ndagika 7 guku ari Inoro FM tugithereruka wega. Oh yes, rushini ruru rwega Ngai witu arikia gutwara horoto gutokorwo tukirwo na riu nituoka ithu tukaga ha mathaa meri nigetha tukagoca Ngai mathaa meri nigetha tukambararia Ngai mathaa meri tugaiturura ngoro citu hari Ngai naguo muthenya witu ugakorwo wi muthenya murathime we uratuthikiriria wi muciini ukihariria guthi wira we uratuthikiriria wi wira-ini angi me ngari-ini angi me thibitari-ini o kuria guothe uri we wi rungu rwa mugambo witu. Karibu sana tuiturure mbere-ini ya Ngai na mahoya twaranirie na Ngai rucini ruru rwega tumwire amurikire makinya maitu tumwire atwe gwitikirika tumwire atwe favor tumwire areke kire giothe tugwikana moko maitu muthenya wa umuthi gikoro gikirathime tumwire tutikainuke na ihoru na nije maundu macio mothe Ngai witu ni ekumaigua ni tondu ni Ngai mwega ni aiguaga ni acokagia mahoya undu mwe ngwenda wike ni uharirie ngoro yaku amuhaha hatiaga mundu ukugeta kiugo gikurathima ngoro yaku wire Ngai umuthi njariria na Ngai no athia na mbere na kwaria kwitukira ndungeta ciake kwitukira nyimbo ire tuko tugithaka kundu guku na nini njui ni gukorwo uyu murathime rucini ro muthenya wa umuthi getika wakarura mwari wanyu tu. Asanteni sana. Ni gutwariria hotogwo wamenyithio ni kuria gwa 22989 ndumiriri yaku ya kwarahora na good morning kuria gwa 22989 no tutumire ndumiriri nguhi kugera WhatsApp number ite ya studio shito ni 0722 Oh yes, kuri mwana wa Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM. Na herwimbo ocohia gitwira no ende tuthake ithaa riri atutikwenda kumureti down koguo ni tugukorwo tukihingura session ino ite ikireka riri ria mbere. Rwimbo ruinitwo ni Karua Jason rurauga nie ndi mutoria nima turiatorania ni undu wa Ngai na riothe mehokete mwathani gutiri hindi matuikaga a guconoka ni ugutorania macio ragerera ihinda-ini riri ni ugutuika wa gutorania macio marakwagithia thayo maratuma wage toro ni ugutorania na Ngai witu ni atwaragiria kumana na kiugo giake. Oh yes. Karibuni sana thaa 10 riu na ndagika 10. Kwa na sikajukirira nende ho
ritwa riri hinya, ritwa twitaga na tukahonio, ritwa tukayagira na tukatuika a kuiguika, ritwa turiraga riria turithi tugatuika a kwambarario. Nima ritwa riri ni ritwa riri hinya. Ona mundu gwitwa Gideoni, Gideoni ni amenyire ritwa riri hinya riria kiri na nganja na ari na guoya na akarigwo andu aya kana nitukuhota ino bara nitukuhotana kana nikuhotwo tukuhotwo niguthira tuguthira kana guguikara atia. Na Gideoni nionire riri ritwa ni riri hinya, Ngai nionire ritwa riri ni riri mibango, nionire Ngai witu ni Ngai uruagira urukoragwo ari wa kuruwirira andu bara na kumahotanira. Koguo nawe rucini rwa umuthi urerwo tige gukorwo na nganja tondu ritwa ria Mwathani ni riri hinya. Ritwa riri wakahira kiroko kia umuthi warahuka rucini rwega ukiraga Ngai akuririkane, ukiraga Ngai atuike wa gugucenjeria muturire waku, ukiraga Ngai Mwathani njigua, Mwathani ona uria ndengeretio ni maundu, ona uria Mwathani andu aria ndirehokete mandeketie, Mwathani kiria ndirehokete thaa ici nikieherete, kiria ndirehokete nigikuite. Mwathani ndirikana, ndukagie na nganja, ndukagie na guoya, ndukagie na gwitigira tondu ritwa ria Mwathani riri wakaira rucini rwa umuthi ni ritwa rinene na ni ritwa riri na hinya. Amina. Oh yes, turi hau hari tukauga ati ritwa riake ni nyumba ndaya njake muthiringo kuria ari atheru matengagira makorira na maundu mao magakorwo me sawa. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi angikorwo hari maundu makumite thutha, rucini rwa muthenya wa umuthi angikorwo hari maundu uraririkana ukaigwa wa hahuka, uraririkana ukaigwa wa maka, warora rucio rwaku ukarwaga, ni ngwenda gukuririkania ati ni turi ritwa o toguo twakorwo tukirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, thiini wa ritwa ria Yeshua Mesia. Maundu mothe ni megukorwo makihanika na maundu mothe ni megukorwo makiagirira. Urabatara gukaira Ngai rucini ruru rwega, urabatara o kumumenyithia ringaringa gwake tu, weikara ukiringaringaga, weikara ukiringaringaga. Ria Mesia arari guku thiini aratubundithirie uhoro wigie mutumia umwe, aratuhe rugano rwa ngerekano rwigie mutumia waroka kuri mutuaniri cira rucini. Na ni ku imagine mutumia ucio ni kuroka arokaga akaroka kwa mutuaniri cira. Uguo ni kuga atiriri, wangikorwo we ubangaga gwambia wira wakwa thaa 2, mutumia ucio ni abangaga o thaa 1 ni kuroka nguroka. Na riu haha we ndurakirwo roke na maguru kuri Ngai witu, urerwo na kanua gaku hari hothe ungikorwo riri ndukiroke kwi Ngai o rucini na githi Ngai witu iguru ri ti muiguatha tondu jaji ndagitite Ngai na agatia andu na no agitwiriire ni arihiirie mutumia uyu. Onawe ritwa-ini riu rokaga hau hindi ciothe, riraga hau hindi ciothe, menyithagia Ngai maundu maku hindi ciothe. Radio kana wanjiru ni uyi andu aguku thi ona rimwe atungatiria na sorry to say so no thi mutengerere na hiu gakaigwa kaundu karia wa mwiri ukaigwa handu hangi. No Ngai witu no Ngai witu ndatari uguo. Ngai witu twamukaira ona maundu maria mariku muno makiria twamwira tutikana maigwa na mundu, tutigikaire ritwa riu riake na ni njoni agutwika wega. Amen, amen, amen. Nima rucini rwega kwihoka Ngai no kuo kwega, kwihoka Mwathani na gwetagirira Mwathani no kuo kwega. Tondu aria metagirira Ngai gutiri hindi akahe thu ciaku kanya ga kureka ciguthekerere. Penina ni akiririo, acio mathekete ihinda ni rikinyite muthia ni magugikirio. Koguo mahoya maitu kiroko kia umuthi twiragwo twambiririe undu o wothe na mahoya. Kiria giothe turatanya gwika reke tukahoera undu ucio, gia kuria na gia kunywa tugakihoera, ciana citu tugacihoera, maundu maitu tukamahoera, biashara citu tugacihoera tondu tiga ni mahoya maundu macio matingihotana, tiga ni mahoya maundu macio matingirugama tondu ithue Ngai uria tutungatagira ni Ngai munene. Ngai uria tutungatagira ndainainagio ni undu ona uriku. Murata witu Gideoni ni angionire ni wega kana mibango yake yari aumagare na andu 32,000 32,000 soldiers mathie makarwe bara. No Ngai witu ucio tiguo wari mubango wake, neo tio yari njira yake. Njira yake yari aumagare na andu 300
na hotane bara na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkumagara na mĩbango ya Ngai. Tũkumagara twĩhokete Ngai witũ na tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo rũcinĩ rwega. Tũgũkira o ũguo twetereire Mwathani, tũgũkira o ũguo twetereire Ngai tondu gũtirĩ hĩndĩ akareka thũ citũ cigĩe kanya ga gũtũthekerera. Na nĩgetha tũnyitanĩre mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday na mũthikĩrĩria ũmwe witũ, nĩtũkoragwo na arĩa tugaga loyal listeners. Nĩtũkoragwo nao, tũkoragwo na ingĩ mũno makĩria, tũgagĩkũhe ihinda onawe gũkorwo ũkĩnyitana na ithuĩ ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Nĩtũramenya we mũthikĩrĩria witũ nĩwendete Ngai, nĩtũramenya nĩũĩ kiugo gĩake, turamenya ni wendete Ngai. Tũgĩkũhe kanya nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitana nawe kahinda gatarĩ haraya gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Oh yes, na aya matũthikagĩrĩria matwendete mũno makĩria. Kwĩ mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, ĩkacirwo ekaga atĩa o mũthenya wa ũmũthĩ, amethaga kũ? We onawe angĩkorwo no wende, no kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, na ndeto ĩgakorwo ĩ njega wa hema, agakena tu. Ĩni nĩgetha nawe we wĩiguaga wĩna kĩndũ thĩinĩ waku. Ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ andũ aya matũthikagĩrĩria tondũ nĩ marĩ Ngai mũingĩ. Wanjirũ ti kawaida gũkĩra nĩgetha wĩigue ũhoro wa Ngai atagũtindĩkĩrĩirie. Na koguo ũngĩkorwo wĩ hau onawe, you are tempted kũranga karĩrĩ. Ona no ũkĩre ũthikĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno makĩria. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩcagũra gũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega. No ũkĩre ũcagũre gũthikĩrĩria nyĩmbo hitarĩ cia Ngai, wĩingĩre TikTok, na nĩguo kĩrĩaga mathaa ũtakũmenya ũrĩa marathiĩ. No mokagĩra magapapas gũtũthikĩrĩria, no nangĩ magatwandĩkĩra ũrĩa toiga, kuga atĩ ti therũ nĩ marathikĩrĩria. Tũkuga atĩ Ngai nake rĩ nĩ mũrĩhi wega. Ngai nĩonaga kĩo gĩaku, nĩoĩ nĩ ũmwendete kũna, na no agakũrĩha wega ũcio, no akaũrĩha wega ũcio, no akawandĩka. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũririkanaga. Gũtuĩkaga mũthenya ũmwe kwĩ andũ erĩ mathiaga makĩaragia ũhoro wa Ngai, ake mũraika wa Ngai akiumaumĩrĩra atĩ ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo, ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo kũrĩa matu-inĩ, tondũ ũcio mathiaga makĩaragia ũhoro wa Ngai. Na koguo onawe ũthikagĩrĩria wĩna igai, no ũngĩenda gũtuĩka kĩrathimo no cirũkuona, na ndĩtwe ĩkorwo ĩthaka. Thank you. Tabe tuikirie tu hanini, tucokererie. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 22. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio etagwo Shiro Ann agakĩina na ihoya kĩroko kĩega, ndũkanandiganĩrie Mwathani. Hallelujah, ndũkanandiganĩrie. Inooro FM, ceceni ya wega. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa. Ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe, ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro. Ngai ndahoya ũgakorwo ho, mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũke nĩthirĩre rĩera-inĩ. Tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona.
thuthere na thutha ndire kayuki tigawe nowe wiki wene wikiraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana ona ũtonga ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe maithori ndona ũthaitha namo ndukanareke matuĩke Ngai wakwa ndũkanariganĩrie thũ ciakwa itikonana neane moko-inĩ ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikonana ndũkanairie ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũtĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie ihoya rĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkanandiganĩrie Ngai ihoya rĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkanahe mũcukani kanya ga kwĩgocithia naniĩ ga kwĩgocithia na kũhinyĩrĩrĩka gwakwa na gũthĩnĩka gwakwa ndũkanamũhe rũtha mwathani atuĩke wa kũnyamaria nigetha anduĩke atĩ kĩonereria thengio mũno mũrata witũ ũgwĩtwo Shiro Ann nĩ arauga we akoragwo arĩ wa Ngai ũmwe ndakanareke ũtonga ũrĩa ahoyaga mũno makĩria rĩ ũgerio agerio naguo such a powerful prayer yes tũrokaga gũkũ nĩgetha tuone gĩa kũinũkia ciana citũ Ngai angĩgatũgeria rĩ hihi ithuĩ nĩtũkahoteka tũtikahana ndungata ya Ngai Ngai ndakanatũtiganĩrie tu maũndũ-inĩ mothe ona wĩhia-inĩ witũ ndakanatũtiganĩrie rĩmwe nĩ njikaraga o ũguo ngĩciria ngoria Ngai ona korwo mũndũ no athinge rĩ no ũngĩthinga akinyĩrie ũthingu waku Ngai no ũngĩkinyanĩria ikĩro wanjirwo atĩ akorwo ũyũ nĩ akinyanĩirie ikĩro maandĩko moigaga nĩ twĩciragia tũkehia nĩ twaragia tũkehia nĩ twĩkaga maũndũ tũkehia no ũngĩkinyanĩria ũthingu wa Ngai githĩ tha ciake tũingĩtũma ndakanatũtiganĩrie harĩ wagarari-inĩ witũ wa mehia rĩ harĩ gwĩka maũndũ marĩa hihi atangĩkorwo akĩenda rĩ ndakanatũtiganĩrie aririkanage thakame ya mũrũwe yaitirwo tũhũ nĩũndũ wa wĩhia witũ amen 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 nĩ ũhoro wa ma na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa twĩraga mũthikĩrĩria witũ nĩ ithaa rĩa gũkũmenyithia mathaa tondũ nĩ thaa cigana wakarĩra rũcihandĩte wega thaa 10 ndagĩka 29 harĩa asante sana tabe tumenyithie mũthikĩrĩria witũ mathaa tũgĩcokererie o ndagĩka ĩmwe peke yake
uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana ceceni ya ũndũire witũ. Nima ona mundu gwitwo Daudi ni ugaga kaingi ugaga nie hindi ciothe ndetaga gwita Ngai, hindi ciothe ngukaira Ngai, gutire hindi ariaga kunjigua, hindi ciothe ndengeraga hariwe ni ahiuhaga kundeithia, hindi ciothe ndamukaira ni atuikaga wa kunjigua, ona we rucini rwa umuthi ni Ngai wa ma, kiroko kiega niwe tukwenda gukaira. Niki urabatara muturire-ini waku, ni mabataro mariko macio winamo, ni undu uriku ucio kuremereire, ni undu uriku ucio ukoretwo uri murigo muturire-ini waku, ni maundu mariko macio makoretwo magikuoha. Ngai witu ena uhoti wa gukuohora, Ngai witu ari ona uhoti wa gukweherania na maundu macio. Ni maundu mariko macio matumite uture urugamitio handu hamwe, uturite hamwe, ni ugeretie hakui no riu ni ihinda ria kureka Ngai agerie, ni ugeretie na mifango yaku ni umihokete, ni ihinda ria kurekio mifango na kwihoka mifango ya Ngai iria ikinyanagira mahinda mari mothe. Amina. Oh yes. Turina murata witu gwitwo Gatiba na twinake mitambo-ini, tukehoka tukuhota gukorwo tukiguana wega kiroko kia umuthi. Geithika rucini. Ndi mwega muno Ciru wa Fausto mwena wa Karura wa Nyutu. Twageithika tutire na uru, we wi mwega? Iyo nani ndi mwega muno rucini rwa muthenya wa umuthi. Turehoka ni warahuka wi mugima? Ni ndarahuka wega, Ngai ni amenyereire na akangitira. Wina kirigiriro kia muoyo? Amen. Karibu sana guku Inoro, geithania. Ndageithika muno na ni thank you muno. Ni undu wa kanya gaka. Muthikiriria wa Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Gitagwo Pastor Gatiba wa Gitau kuma gukuru buri Gatundu ya Muhuro, na ni ngwenda tugie na ihinda ikuhe muno ria kugia na kiugo gia gutumiriria, na tucoke tugie na ihinda ria kuhoya, na nigetha Ngai witu agie hamwe na ithui mahinda-ini maya. Ni kwenda tuthie emwe kwemwe thiini wa kiugo kiri Johana 14, na kiugo giki kiraria uhoro wigie gutangika. Tutigatangike ngoro, kiugo kirauga atiriri, mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai. Nyumba ya awa kuri na ituro nyingi, na gutangire uguo ingiri kumwira. Ni gukorwo ndagi kumuthondekera handu, na harika ni kumuyira ngamuyira, nigetha inyui mugie haria nie ndi, nigetha haria ndi na inyui mugie ho. Muthikiriria wa Inoro FM rucini rwa muthenya wa umuthi, ni kuroneka ta gwikuritu muno, ni kuroneka ta maundu marituhite muno, ni kuroneka nginya andu ta maraga gia kuria, ni kuroneka ta muturire urituheire andu nginya makagia na stress. No ni ngwenda gukwira atiriri muthikiriria wakwa, kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi kiratwira atiriri, tutigatangike ngoro ni twihokete Ngai. Uhoro wigie gutangika ngoro ni kuga atiriri, undu uria utangihota gucenjia ri tukana kugie, ni tondu no undu ucio wa kugia ri uririmeini gukorwo undu ucio ri ho, uguo uguthukia mwiri waku, uthukie meciria maku, na ndungihota gucenjia undu uria Ngai angihota gucenjia. Riu koguo ri angikorwo twi thino na Ngai niaturehire thino ri,
kiria utari nakio ri Ngai nio igitumi kia wage kiria utari nakio kwa ihinda riri ri ona wetanga muno ri ukuri meini gukorwo utari koguo ri ni kamba gweterera Ngai ni tondu Ngai ni aroraga akona atiriri mundu ingi muhe ngari muthenya wa umuthi ri ngari ino yahota kumuraga hera muuro wa riua Ngai akona riri ti ihinda riega ria kuhe mundu wakwa ngari koguo kiria utari nakio ri Ngai ena gitumi kiiganu gia gukorwo atakuhete koguo ndugetange muno nie njugaga atiriri na kigo kia Ngai gitwiraga atiriri ati undu uria wothe Ngai atakuhete nio igitumi kiaguo riu koguo ni wega kwamba kuiganira na kiria Ngai akuhete ni tondu njugaga irio cia nda icio no Ngai no ambe akuhe no maundu maya mangi no meterere ni kuri maundu mangieterera na ni kuri maundu matangieterera angikorwo Ngai ni akuhete gia kuria ri abo mucokerie ngatho angikorwo Ngai ni akuhete gia kwihumba ri abo mucokerie ngatho ni kuri indo ithatu iria twathomaga twi thukuru cietagwo 3 basic needs: food, clothes and shelter. Irio, ha guikara na gia kwihumba. Angikorwo Ngai ni akuhete irio ri agakuhe ha guikara ri ate breno eraura ndirakurira ri ate riua riria rikoretwo kuri tirakwarira ri Ngai agakuhe irio Ngai agakuhe ha guikara na Ngai agakuhe gia kwihumba ape wiganwo ni icio indo icio ingiri Ngai ni egukuhe baadaye ni tondu ni kuri maundu mangieterera na ni kuri maundu matangieterera angikorwo ni uri na maundu maria matangieterera macio mangieterera ri ape ureke meterere ni tondu Ngai ni ari na gitumi gia gukorwo atakuhete kindu kiu koguo ndugetange ngoro uguo niguo kiugo kia Ngai giatwira ndugetikirio na nini muthikiriria wa Inoro FM rucini rwa muthenya wa umuthi gwitanga ngoro ni tondu wetanga ngoro ni ukugia na mirimu ingi ta ya sukari ni ukugia na mirimu ingi ta ya depression ni ukugia na mirimu ingi ta ya pressure riu koguo ri ni wega kuiganwo ni kiria Ngai akuhete ni wega kuiganira kwa ihinda riri ni tondu Ngai nowe wina hinya wa gukurathima na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri gutire kindu ungigia muthikiriria wakwa utahereirwo iguru ono ngirutaniria atia wikire kiugo atia Ngai atacainite gutire hindi ungigia koguo ri uruta wira haria he haku ukonge gutigire Ngai uruta wira na kioguo rutaga umuthenya wa umuthi na rucio noke na matuku atatu roke haria rokaga wikire kio kirio kuona wiganire kirio tagite nakio kana kirio tekuona weterere Ngai ni tondu Ngai ri auga tutigetange ngoro tutigetange ni tondu gutire kindu Ngai angienda gukuhe aremwo na kiu akuhete ri gutire ungigiria kuhe na gutire ugiritie inya witu wothe wina Ngai utonga witu wothe wina Ngai koguo tutigetange tondu Ngai ni aronania atiriri na roho wa Ngai ni urorania atiriri ni turetanga muno ni turegia muno koguo ri gutire kindu ungigia utahereirwo iguru na ndugetange ringi muthikiriria wakwa tondu ni Biblia yatwira na Biblia ni kiugo kia Ngai na ni Ngai we mwene ndugetange meciria tondu ni wihokete Ngai weterere irathimo cia Ngai tondu gutire hindi Ngai angietia thome wa gwaku gutire hindi Ngai angienda gukurathima aremwo ni gukurathima koguo ni wega kuiganira na kiu Ngai akuhete wetereire irathimo cia Ngai muthikiriria wa Inoro FM rekei tuhoe rucini wa muthenya wa umuthi Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi tugigutia na tugikwambararia tukiugaga ni wagiriire guthera ni we Ngai ni twakunyiria muno ni twatia ritwa riaku kiugo giaku giatwira atiriri tutigetange ni maria turagerera ni tondu Jehova Ngai we ni ugayaga irathimo na ni we ui kiria utatuhete kiria ugatuhe na ni we ui gitumi kiria gitumite wage gutuhe kwa ihinda riri o muthingu rekereria hinya waku rekereria roho waku mutheru na nigetha wahehenge maroho maduma maria matumaga twetange tukagia na mirimu miuru mirimu ya gutheria miri itu mirimu ya gutweheria thino awa muthingu Jehova Ngai rekereria roho waku mutheru ni twagutia muno
ona ningĩ nĩ twakwambararia tũkiugaga gũthera nĩwe tũhe mũthenya mwega Ngai ũrathime mũthikĩrĩria wa Inooro FM o kũrĩa guothe arĩ nĩ twagũtĩa na twakwĩnyihĩria tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai ĩtĩkĩra Jehova Ngai wa kĩgongona kũrathima nemerekia itũ Inooro FM makĩria amemerekia athererũka ndio wa Faust na wakarure wanyu tũmarathime mũno na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku twakwagwo twĩtĩkĩtie nĩ waigua Ngai ona kũhingia nĩ ũkũhingia o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu arĩwe mothe mũno kia ngoro citũ twawe na twacokia ngatho amen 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 enema tutigetange nĩ ũndũ wa marĩa tũtarĩ namo kwa ihinda rĩrĩ tondũ Ngai nĩwe wĩna mĩbango ĩrĩa mĩega igũrũ ritũ nĩguo na igũrũ rĩa mũtũrĩre wa o ũmwe witũ thengiũ mũno Gatiba Ngai akũrathime thengiũ nĩ ũkorwo mũthikĩrĩria witũ amen Ngai akũrathime ndagwĩke wega nĩ njũĩ no wende kũgeithia mũndũ ũmwe kana erĩ wende kũgeithia Dama wa Karatu geithia Nduta wa Gacoka wa gũkũrũ bũri Kiambu County geithia Njeri wa JN geithia Amini wa kũrĩa Kagumo-inĩ mũthondeki wa mabarabara kana ũrĩa tũtongoragia gũthondeka mabarabara wa Mso aikari othe a Rũbũri mageithĩke na magĩe na mahinda mega niĩ na niĩ njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ thengiũ mũno uwe na wakati mwema ndacokia ngatho mũno Ciro wa Fausto Ngai akũrathime na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũtũrehera kiugo na gũtũmemerekeria wega thĩinĩ wa thererũka mwena wa Karura wa Nyũtũ nĩ ndacokia ngatho wa Karura wa Nyũtũ ũhana atĩa rũcinĩ nĩ kwega mũno mũtungatĩri na ndakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ asante Ngai amũrathimage mũno nĩ mũtũrathimaga na mũgatuongerera hinya thank you ucio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũgũro nĩ ndakena asante sana tumeshukuru onaye mũikari wa mwena ũcio ageithĩka mũno na Ngai akuonekanĩre na kwende makĩria yatigaria ndagĩka nini nĩ ũndũ wa gũkũmenyithia mathaa ndũgagĩcererwo nĩ ũndũ wa harĩa ũkĩrokaga tondũ he mũndũ ũragĩbatara gũkĩpambana na jam he mũndũ ũrenda kumaga tene ndagagĩcemanie na jam tondũ rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo na ihinda kana gũte mahinda mũno especially ũngĩkinyitwo nĩ jam kwanja gũkũ taũni ĩno ũikare ithaa tirĩ nini kana mathaa merĩ ndagĩka nini no ũkorwo wĩkĩte kaũndũ nĩ mathaa ma kĩroko maya mũthikĩrĩria wĩthagathage wĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũkĩambĩrĩria mũthenya waku no nĩ wega ũkĩambĩrĩria mũthenya waku ũkambĩrĩria na kwarĩria Ngai ũkambĩrĩria na gweterera kuma kũrĩ we kũigua kuma kũrĩ we nĩ tũrerwo maũndũ maitũ nĩ marĩagĩraga rĩrĩa twatuĩka agũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani rĩrĩa twatuĩka akũigua kiugo kĩa Ngai gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ona Jakubu nĩ agĩtwĩrire agĩgĩtwĩra nĩma nĩ twĩhokaga kana nĩ tũkoragwo na mĩbango itũ no mĩbango ĩrĩa thimwe tũkoragwo nayo tiyo ĩkoragwo ĩrĩ ya Ngai na gwetagĩrĩra kuigua kuma kũrĩ we tondũ nĩ aragĩria andũ arĩa makoragwo makĩenda kũmũigua nĩ akũheaga nĩ akuonagia njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũgera rĩmwe nĩ kũrega tũreganaga na ũndũ ũyũ tukahana ta mũndũ ũgwĩtwo ratara witũ wagĩtũmĩtwo kũrĩa Nineve ũrĩa wakĩregaga na ũrĩa Ngai arakĩmwĩra kona aca andũ aya matiagĩrĩire kũrekerwo andũ aya matiagĩrĩire gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire hapana andũ aya nĩ aganu andũ aya niĩ kiugo gĩkĩ ndikũmatwarĩra niĩ nĩ kũra ngũra no nĩ acokire gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ mĩbango ya Ngai no nginya ĩkinyanĩre na ũrĩa Ngai augĩte no nginyagia ũhinge koguo tũgĩthiĩ na mbere na gũthererũka good morning yes tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrathimwo hamwe nĩ ngatho kũrĩ andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra arĩa othe maratwĩra marĩ mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy wa Twana Shosho Wendo aranjĩra nĩ arahũkire wega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Tetũ Nyĩrĩ ngona mũndũ ũgwĩtwo Meri kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga akanjĩra mĩtambo-inĩ Serafina Kinyanjui good morning ona Wendo na nĩ warahũkire wega hai nĩ ndathimagwo hĩndĩ ciothe mastwarithia wega tagwo Gĩthenya kuma kũrĩa mwena wa Hilti asante sana Tony wa TikTok nĩ ndakuona arahũra Bishop Pius Mũirũ Dr. Paul Kivijo na wa Kang'ara OGW Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwi tũtikĩambe tũkinyie kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Talbo na mũndũ ũgwĩtwo Kanyi the Dancer
Asante sana. Yatigaria ndagika 15 tu nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini, na ngatho ni ndumiriri yaku ya gutwira tukigeithike na gukigeithia nginya mundu ucio wendete. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, ceceni ya ũndũire witũ. Twĩna rwĩmbo rwa mũrata wĩ haha agwĩtwo Mũthĩ wa Karura ena Ngai mũingĩ. Ngai mũingĩ mũno. Ena double shift, ethererũka, ehangia aratungatĩra thaa ici. Ndagĩka ĩmwe tu ya Karura. Mũrata wĩtagwo Ajia Ndung'u na rwĩmbo Mĩtheko ya Sara. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria. Na ti rwerũ no nĩ rũikarĩte mũno Mĩtheko ya Sara? Ti mũno. Rũtikarĩte mũno twaga mĩeri ta 3 ũguo. Right. Tukĩrwa mũkĩra wega ta wega. Asante. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno, kwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno, kwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, ũkangĩha. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, Ngai ũkandĩha. Ngai namire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ, nderorera mami atarĩ noti, mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we, akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria, agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ, tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũciinĩ gũathera nĩ ũgũtuonio ndũmĩ. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, ũkangĩha. Nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina, nĩ nguraro maithori maitĩka, ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa, Ngai ũkandĩha. Ceceni ũranyona mũthenya nĩ ũrakĩa, ũkandĩha. Mathekire mũno ngamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra, no maithori ndehingagĩra nyũmba, ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai, tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo, otahana ngarara itarĩ toro, ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya, ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna atĩ nĩ ũkũnjigua. Nĩo ĩno ũranyona thiri
Okandiha Yoina ora jona Dilinde Goro egithithina Ora yakwa Nekuraro Maithori maitika Murungu mwega Okangiria Muthenya ni urake Ngai Okandiha Thogora wa gweterera Ni uri ruo Mundu ageragira welu Ario wiki Akahihinywo ni maisha Ota thahabu Iria igeragio na mwaki Ikinyanire Ikigeranĩinĩ tũrĩ Twĩhe hinya Gũtirĩ mbura yuraga Na ndĩkĩe tũgũthere mero kũu Na twambarare Tũhande ona kũrĩ werũ Na tũgethe Yoĩ ũranyona Thirinde Ngoro ĩgĩthithina Nĩnguraro Maithori maitĩka Mũrungu mwega Ũkangiria Mũthenya nĩ ũrakĩa Nĩguo ndĩhe Ũkangiria Yoĩ ũranyona Thirinde Ngoro ĩgĩthithina Nĩnguraro Maithori maitĩka Ũkangiria Mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai Ũkandiha Amen, amen, amen. Muthenya ni urakia mwathani utuike wa kundiha. Mahinda-inĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo situation-inĩ nditũ tukeyũria kana no tũriuma thĩinĩ wa situation ici. Nĩ mũrata gwĩtwo Danieli neyũragia kana nĩ akũhota kuma thĩinĩ wa situation ĩno. Irima-inĩ rĩa mĩrũthi eyũragia kana nĩ ngũhota kwĩrica, nĩ ngũhota kuma ndĩ muoyo. No ĩndĩ Ngai nĩ amũtuĩkire wa kũmũruta thĩinĩ wa situation ĩyo yake. Ona Shadrach, Meshach na Abednego nĩ yũragia kana nĩ makũhota kuma haha tũikio nĩ mũthamaki ũyũ. Nĩ tũkũhotana hihi kana nĩ gũconoka tũgũconoka. No Ngai nĩ okire na akĩmaruta thĩinĩ wa situation ĩrĩa mũndũ angĩonire ta atangĩhota kuma. Na mũrata witũ Lazaro ndakiumire thĩinĩ wa situation ya gũkorwo akuĩte kũrĩa mbĩrĩra-inĩ. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ situation kana gũtirĩ ũndũ mũritũ maitho-inĩ ma Ngai. Kana maũndũ maku mothe wa mara moko-inĩ ma mwathani mothe makahũtha. Wamehokera Ngai mothe magatuĩka ma kũhũtha. Koguo wĩhoke Ngai thĩinĩ wa situation yaku yo ĩrĩa wĩnayo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ikorwo ĩrĩ nditũ mũtũrĩre-inĩ waku no harĩ Ngai nĩ hũthũ mũno makĩria. Na nĩ ũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ gũtheka mĩtheko ĩrĩa yathekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana. Thank you so much. Ngai witũ arotũteithia ona gũkĩmweterera nĩgetha mĩtheko ĩyo ndĩthekagwo nĩ mũndũ ũtetereire Ngai. Ngai witũ arotũiguĩra tha na tũteithie mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ cirotuma tũthiĩ na mbere na harĩa tũratigĩrĩire mũthenya wa ira ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon na ũrĩa Ngai aramwĩta mũndũ ũgwĩtwo Mighty Man of War, nĩguo aramwĩta thĩinĩ wa Judges atĩrĩrĩ bũrũri 6 mũhari wa 11. Hau nĩho tũrambĩrĩirie na tũraona mũndũ ũgwĩtwo Gideon akĩmũria niĩ ngũgĩthiĩ atĩa na niĩ nĩ mũnini mũno makĩria mũciĩ-inĩ wa baba witũ. Mwathani aramwĩra niĩ nĩngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Na ngĩthoma o karũgano kau njiko ikũrũkĩte nĩ ngũigua kwĩra mwathani tuonie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha ũhotani ũke na nĩgetha ũhotani wonekane. Ngai atangĩkuonia ũrĩa ũgwĩka ũhoro wawe na ũgĩ waku nĩ tũhũ. Ngwĩciria kĩrĩkanĩro no gĩtwĩraga atĩ ona arangĩri wĩra ũrĩa marutaga wothe nĩ wa tũhũ. Jehova atangĩrangĩra itũũra. Naguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndathoma rũgano rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Gideon kuma ũrĩa wanjiru kũgwetete hau mbere ũrĩa arĩ na njeci nyingĩ na magĩkĩrwo andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria na makĩnyihanyihio. No marĩkia gwĩka ũguo rĩ matigara marĩ anini rĩ nĩ kũrĩ na instructions Ngai aheanire nĩgetha makorwo makĩhotana. Atĩrĩrĩ bũrũri ngwĩciria nĩ 7 kumagia mũhari wa 17 atĩ akĩmera atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ around there ameraga ũrĩa megwĩka na ũrĩa megũthiũrũrũkĩra kambĩ ĩyo na ũrĩa mekũhuha turumbeta na ũrĩa Amidiani mekũigua ta rĩrĩa niĩ na gĩkundi gĩakwa tũrĩhuha turumbeta tũitũ na inyuĩ mũrĩhuha twanyu
mugithirukagiria kambi yothe mukiugagiriria atiriri ni undu wa Mwathani na ni undu wa Gideoni na gikundi giake kia andu igana makinyire rutere-ini rwa kambi ihinda inini mbere ya thaa thita cia utuku. Arangeri marikia gucenjanio magikihuga turumbeta twao magikihuga turumbeta twao ikundi icio ingi igire igika oro uguo othe manyitaga imuri na moko mao momotho na turumbeta na moko morio. Ungirora icio ni instruction iria Ngai amerite meke nigetha makorwo makiheo hotani, na uguo noguo mekire na Ngai akimarurira bara yao. Hau noho tu ndiraigua kwira Ngai utangituonia uria tungika, utangituonia uria tungirwa bara, utangituonia haria tuguikia neti itu, ithu tutingimenya uhoro wigie kurwa bara Ngai. We niwe ungitwira tuikie ngundi citu atia. Ritwa ria Ithe witu rirogocwo. Rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai atangikuhe idea ya biacara iria ungiruta na igutheremie, mwana witu ndungimenya. Ngai atangikuonereria gacira, we no menyo waku ndungimenya. Niguigua kwira Ngai na karugano gaka nigwenda tu thi withomere o kahora thiini wa tiriri bururi kumagia hau 17 wone uria merirwo meke na uria merirwo meke uguo niguo monire hotani. Niguiguaga kwira Ngai angikorwo ndugututongoria no tuguconoka, angikorwo ndukuonia moko maitu murwirire wa bara no tukuhotwo, angikorwo ndugutuonia uria tugwika ihinda-ini riria tugwika. Ni kuria na andu makoragwo mari iniega muno makiria, na he mundu muthunguga ati muini mwega niamenyaga hindi ya kuma kiharo. Ngai tungituonia ihinda ria kuma kiharo, ithuĩ nĩ tukerwo nĩ kũrĩ hĩndĩ mainaga wega mũno makĩria no nĩ mathirire mũcamo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ ndĩragĩrĩra kuga atĩa, ĩna rĩkorwo wera Ngai agũtongorie tu, ĩna rĩkorwo wera Ngai wĩhoke ũmenyo na ũgĩ wa Ngai ũtige kwĩhoka ũhoro wĩgiĩ we mwenyewe. Tondũ harĩa Gideoni arerirwo thiĩ ũkarũe na Midiani, we nĩ ũkũhota. Akamwĩra nini mũnini mũno wa nyũmba-inĩ ya baba witũ, akerwo aca ũhoro wa kũrũa tiwe, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Na ti itherũ Ngai nĩ arĩ hamwe nake, tondũ no instruction aheanire. Akimera uria meguthi mahuhe turumbeta, akimera uria meguthi mathiũrũrũkĩrie itũra riu na ciothe ciao ikĩigua tarĩ mbũtũ nene, na ndeto ĩyo ĩgĩkorwo atĩ nĩ mekuona ũhotani igũrũ rĩa Amidiani. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩakwa no kĩmwe tu, Ngai akuonie ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Athikĩrĩrie wega mwana witũ, kiugo gĩakwa no kĩmwe tu, wĩtĩkĩre kwĩra Ngai nyonia uria bati gwika. Biacara yaku hihi tongo nĩ ũgũrĩte indo mũno makĩria, ona nĩ ũmĩoire marũni mũno makĩria, ona nĩ ũrigagwo nĩ atĩ ũbati gwĩka, nĩ kũrĩ solution. Wona twahanyũka kwĩ Ngai nĩ kũrĩ na kĩhonia. Wona twera Ngai tuonie uria ithuĩ tũgwĩka. Arĩa othe mehocagia ũgĩ-inĩ na ũmenyo-inĩ wa Ngai matire mahotwo. Arĩa othe mamenyaga ti ũhoro wakwa niĩ no nĩ ũhoro wa Ngai, andũ acio mahanaga ta mĩtĩ mĩhande hũgũrũ-inĩ cia maĩ, makoragwo marurĩte na magaciara maciaro mao hĩndĩ ciothe. Jesu akĩra arutwo ake, harĩa nĩho mũgũikia neti. Kĩmera ithuĩ tukũ mũgima tũraire handũ haha na gũtirĩ kĩndũ tũnyitĩtie, no tondũ nĩ waiga nĩ tũgwĩka ũguo. Ndĩrauga atĩa, Ngai tuonie ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Maria, mami wa Jesu, aramera ũrĩa Jesu akũmwĩra mwĩke guo. Ihũriai maĩ macio magĩtuĩka ndibei na magĩtuĩka ndibei ĩna cama gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwega, we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, we warĩ kuo na we wĩ kuo. Ihoya ritũ no rĩmwe, tuonie ũrĩa tũbatiĩ gwĩka, tuonie mĩtũrĩre itũ harĩa kũgacĩrĩra, tuonie kĩrĩa tũngĩka tũthereme, tuonie o harĩa tũngĩhutia Ngai nayo mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Nĩ tondũ we nĩwe wonagia andũ ũhoro wĩgiĩ mũrũĩre wa mbara, we nĩwe ũheanaga instructions na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkiumagara, angĩkorwo ũrathikĩrĩria wĩ ngari-inĩ, wĩ mũciĩ-inĩ, wĩ nduka-inĩ, harĩa hothe ũrathikĩrĩria, ni no nyende ũhoe ihoya rĩmwe tu, atĩ kaũndũ kau karagũthĩnia mũno makĩria, kaũndũ kau karagũtanga mũno makĩria, ĩra Mwathani akuonie njĩra ya riumĩrĩro. Kwa Ngai nĩ kũrĩ njĩra ya riumĩrĩro. Mwana witũ, kwa Ngai nĩ kũrĩ njĩra ya riumĩrĩro. Ĩra Mwathani nyonia njĩra ya riumĩrĩro, nyonia ũrĩa ngwĩka. Nake Ngai nĩ mwĩhokeku, wona wa mwĩhoka ndariaga gũka, tondũ we
nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndĩracihandĩte wega cirũ thaa 11 yatigia ndagĩka 1. Nĩ ma thaa 11 yatigaria ndagĩka 1 tu nĩgetha tũingĩre ithaa rĩa kerĩ. Nĩtwakorwo na ihinda rĩega ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Nĩtwacokia ngatho na mũndũ ũgwĩtwo Charles Wagas wa Kĩgumo kũrĩa Mũrang'a, kauga nĩ wacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo nĩ gĩa kũmĩrĩria Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ Kĩrĩnyaga, ona Gaceri na Gĩtaũ wa Magogo, na mũndũ ũgwĩtwo Gacara wa Kĩrita na Jane Gacara, Gĩtaũ wa Tarbo, asanti sana Kanyi Dansa Gũkũmenyagi, ona mũndũ ũgwĩtwo Pau wa Sambu kũrĩa mwena wa Mang'u, arauga ndakĩrĩ na ũru, nĩ acokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩa ikereka rĩrĩ rĩa mbere, na Mama Ken wa Barisho o ũndũ ũmwe na Mwaura kuma kũrĩa Kikuyu, na Wanyoika makanika wa kwa haraka. Wote wasalimike na Ngai ameke maũndũ mega. Ngai atunĩra tũgwĩka hau nĩho basi gwethaga nĩ tũgũthoma tuona twacokereria yugaga atĩ andũ acio makĩrũa o enyewe kwa enyewe maigua tarumbeta twacokereria rĩ nĩ tũkũmĩrora. Ngai amarathime. Nĩ marũire o ene wote makiaga rĩu gũkorwo maithiĩ njĩra ĩmwe. Na nĩ Ngai waugĩte ũrĩa megwĩka nginya mekũhua tarumbeta. Ngai aroreka kambĩ-inĩ cia thũ citũma marũe o enyewe kwa enyewe. Acio cirũ mangĩũkĩra gũgũthugundĩra ũru ũtarĩ ũru marongoreirie, nĩ kwĩ na mũndũ tu ũkagĩra agathugunda ũru ũtarĩ ũru mũrongoreirie, no makirima marĩa mangĩ mothe nĩ Mwathani ũgũtuonia, ti ithuĩ tũkwĩra. Amen, amen, amen. Tondũ macokire makiũra na guoya. Thank you so much. Tũrũgie ithaa ĩna ndagĩka 1. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. mũciĩ wa Tũginotana. Tũkũrehagĩra mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tũgaratahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maroujugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangathĩte tondũ tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatugwo na nganja. Hihi mũko na bahati ya advice kũhũngagĩra irua guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. no nyende kwa proud
reporters Inoro mena network njega muno tigagirira wa mwamukira me mahiu matanarara magagae Muhea wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Aikari a Gakeu nginya Mũkeu, Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Muciĩ wa Ũtugi-Notana. Muikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town, Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mehigure. Motoria
Hoshi watu binotana. Shake ne hinyariganirwa nenie nefata kwenyoni nyingi maitha-inĩ ma mũnyũmbi anyandĩkĩte hĩ-inĩ ciake nĩ hinyariganĩrwo nenie nefata kwenyoni nyingi maitha-inĩ ma mũnyũmbi I am an overcomer. Nima ithuĩ tũrĩ atorania, ithuĩ nĩ tũrũĩrĩirwo tũgatuĩka hotani. Ona ciana cia Israeli nĩ irakena ihinda-inĩ rĩrĩ ikauga kaba ũguo twarũmĩrĩire mũbango wa Ngai. Rĩu tũrauga tũrĩ ahotani, tũrĩ overcomers. Tagwo Miriam Wachira gĩtũhingũrĩra ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ kũrĩa thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 12 tũgĩthererũka wega Wednesday morning. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria maũndũ macio kwĩ maũndũ matuonagia atĩ nĩ megũtũtoria rũcinĩ twamera ithuĩ nĩ tũkũmatoria maũndũ macio tũtikũmatoria nĩ ũndũ wa ũũgĩ witũ ũmenyo witũ tũkũmatoria nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ egũtũhe instructions. Rachel Njenga mwana witũ Ngai harĩ ũndũ egũtwĩra na wona twarũmĩrĩra ũndũ ũcio tũtirĩ hĩndĩ tũkũhotwo o toguo Wanjiru wakorwo watwĩra atĩ marũire o enyewe kwa enyewe. Rĩrĩa maiguire Gideoni nĩ ahuha tarumbeta Mwathani agĩtũma thigari cia Midiani ihũrane cio nyene na hiũ ciao cia njora nacio igĩikũrũka cierekeire Zerenathi nginyagia Bathi Shita o gũkuhĩ na itũũra rĩa Abeli. Kiugo nĩ atĩ Mwathani agĩtũma ti Gideoni warũa nĩ Mwathani watũma. Ngai arotũma ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũkinyanĩre tu no gacire. Ngai arotũma tondũ nĩ ũkũheanĩte instruction ũndũ ũrĩa wothe ũgwĩka ũkinyanĩre thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na ithuĩ tũrĩ overcomers rũcinĩ rũrũ rwega. Amen, amen, amen. Maumire hau matakwĩgana makiuga ti ithuĩ. Matigire hau makĩganaga ũrĩa moĩ mbara ũrĩa mehotanire ĩyo mbara. Maumire hau makiugaga ũrĩa mahotanĩrwo mbara. Na nĩkĩo matangĩrekirwo mathi marĩ aingĩ. Ĩni. Matikone hinya wao. Ĩni matigathiĩ magĩtũgagĩre makiugaga ũrĩa twamahũra. Ũrĩa tũrĩ oru. Ngai rĩmwe no areke ona wone ta gũtarĩ mũndũ wa mwena waku. Nigetha kunengereria ũhotani. Hau ĩraiga no rĩu niĩ ndĩ ta Wanjiru niĩ ndĩ nyika mwena Ngai. That is a whole team. Niguo. It is true. It is bigger than a team. Thank you so much. Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mĩbango yake tondũ mĩbango yake tugaga nĩyo best na nĩyo mĩega nĩyo ĩkinyanagĩra. Nĩtũkwarahũra na ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ o tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtambũra arĩa marahũkĩte. Nĩtũgũkũhe ihinda ũhũre thimũ ũhũrĩre ũgeithie erĩ atatũ ũmere good morning kũrĩa kwa 0722-200-720 na 0735-989-989. Oh yes, Kĩmotho left wa gũthuka harĩa Facebook rĩ ya Inooro FM rĩ ona kana makiri na makiri marĩa maratũrora me diaspora kũrĩa YouTube ya Inooro FM rĩ no tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra wega ta wega. Asanteni sana. Ngatho cia mwanya mũno mũrata witũ. Good morning. Good morning Wanjiru. Good morning Ndirago wa Famco. Eukaria na Ndirago wa Famco kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Na wakaruga tũtiramũigua tũramũigua kũraihu. Oh. Jarahore pato ndagĩtarĩ mũrĩgi wa Kang'ara mũndũ gwĩtwo Ruco wa Twana pitagĩrĩra na wakamano wa Kĩrere matirie thayũ. Asante sana. Thank you muno Ndirago. Thank you. Tuko pamoja. Hello, good morning. Wanjiru.
kwega rucini horo wa kuroka ndio na karu tageithĩria wa karura hau ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ nĩ tutagithĩna ndĩ ha country bus Jarora patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwana wa Kĩrĩnyaga irango wa farm ko jamba makutana na mwarimu atosho nĩ arenge kadi Facebook marauga atia kũrĩ mwena wa Facebook ya Inoro FM na ndĩraigua ta yongerereka na ruga ndikana riu ni miranjigwa wega ta wega kuri mwena wa Facebook ya Inoro FM we warahukire wewe digital we uthiaga mwena ucio ukalike uka comment ngaiwa mwe kurathime muno makiria mundu gwitwo Magi Imani ndakuona Joseph Muriuki wa Kavaru mundu gwitwo Samuel Maina Ken Mugabi wa Salimike wote ginya mundu gwitwo Boniface yule mpole. Asante ni twagithio ni su wa kuria komo mitambo-ini na agagitwandikira register mena Rachel Jenga kuria turona kimotho leftini ukomonete mwena ucio Nancy's Titus wa Autoguard Joroge Kaimenyi makanika wa Thika na Joy Kims na Miredi na wa Double Joyce githua koine wa Kamasharia o dumwe na Olivia Kefas na Gitau wa Turbo na Marceline Joroge thank you so much geithania muno mundu gwitwo Helen Magnesius ni twashokia gatho ni ndwa kunyitanira na ithu kiroko kiega mundu gwitwo Pastor Isaac Mwagiri arajira bado tutira kuigwa wega kuma kure muno wakinji tayari morodi kana no ungi gukorwo kinjira kana hi twi sawa kana tutire sawa Dagwa Famko thank you so much William Kafogi wa Kajuri asante Jaba wa Makutano thank you mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo good morning sir mundu gwitwo shosho watwana thank you so much God bless you Kariuki Mushofi wa Gathabi thank you Gita wa Almagogo Mugo wa Bidan na Mama Ken wa Baricho God bless you asante sana tabe tukiria tu hanini nitugucokereria tugithie na mbere na kuoya thimu yaku tukiririkanaga no tugukorwo na ndungata ya Ngai uria gutuhe kiugo gya gutumiriria tukiumagara nigetha twambiririe muthenya witu tukiumagara nigetha tukamathe tukiumagara nigetha tugacereria arata itu amothe andu ni maceranagira amothe ni muthenya uruku gutiri mundu muthenya tangicerera mundu akiri Wednesday wanzo muthe ni WCW ni ladies it's on a Wednesday katukumenyithia mathaa muthikiriria ina ndagika riri 18 shesheni yaku na rũthiomi rwaku mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM muciĩ watu ginotana shesheni hakuhe nao
matua makuu itua rĩaku rĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo itua rĩaku Ngai rĩgĩthara muoyo wakwa ndũre matua maku Ngai nimo matumite ngeka atia magethera muoyo witu ni tuture muoyo niguo matua ma Ngai na wendo na gutwenda na gutuiguira tha macio nimo maundu maria matongoragia Ngai witu riria gutua matua make. Oh yes. Wendo uria utanyihanyihaga, wendo utari githimi, wendo utari uhoro wigie ni favors iriku ciroka wakoro kiugo ndeciria atiriri matua ma mundu ri mundu agutuagira na tha agutuagira kuringana na uria ngiciria uria ngikuona na uria araigua na uria arateithika no uria arateithika no Ngai witu matua make makoragwo matongoretio ni wendo. Yes. Muingi utanyihanyihaga. Thank you so much. Etagwo Phyllis Buthia, rwimbo ni itua riaku Ngai. Ndarigwa atiriri ondongerera kwa wakarura na gwakwa ndie niki wagiuka na kuiguru na ndiendete ndiamenya kana kumagenda keno ni maratuigwa wega. Taria njigwe. Good morning Inoro. Mugutura kana ni maratwa mukirega na ndaigwa iguru no ndiu kana muthikiriria niguo arakiigwa rucini ruru gikorwo ni rakirugania gutwira. Thank you so much. Nikuria gwa 22989 kuria turamukira ndumiriri yaku kuria kwa Facebook live, YouTube live, WhatsApp number ito ni 0722200720. Wajiru muti murathoma WhatsApp ni tuguthoma. Kuri mwana wa Inoro FM live, kuri mwana wa YouTube Paul Kamau niwe wihotanire aranjira locked muno makiria Paul Kamau. Thank you muno makiria mudogo toke mutho left ni ndakuona Joan Kinywa nere maraturura imwe kuma kuri mtambo wa YouTube. Thank you muno makiria Angeli Biswell. Good morning Joan Kinywa kure mwana wa UAE ukugani well represented. Asante sana na aria giothe me kure mwana wa diaspora aria mara stream live. Thank you muno makiria kure kwa Inoro FM. Asanteni sana. Na nitugukorwo tugithie kora mwena wa Kirinyaga County ndagika itari haraya. No mbere yo reke turore uratwira atia tari murato gwitwo Shosho Paris
mitambo-ini Esther Karanja wa kuria Ruiro gwa Kairo thayo muingi kuri we ona mundu gwitwo etagwo atia Nduro wa Njogu wa kuria Kiruguya geithika Ndegwa wa Nyamatamu Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery we haria OJ Mebli mwena wa Ruiro uratwira we ni warahukite na ndukiri na uru ni uracokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo kia muthenya mwega Shiro wa Makoyo ni twageithika Emma wa kuria mucii wa Munyu Othika withaka chairman boda boda Ndunyu Njeru mageithia othe muri na pastor wa Njohi Thuita wa kuria mwena wa Mathioya ni twacokia ngatho ni undu wa ndumiriri yaku Mugo wa Bidan wa kuria Gacarage ya Kinyona Ngai arogwika wega wa 19 General Shop Spring Valley uwe na siku njema onawe Muiro wa Miguru kuma kuria Mwea salimika sana sana. Oh yes, aciothe wasalimike hewani. God bless you so much. Nigutwenda nigututhikiriria nigutwandikira na ndigirigano ni kuhituka na andu eri kuria mwena wa Inoro FM kuria mwena wa Facebook rethe ginya maratwirira me kuria Facebook live Ngai wa mwaro murathima muno makiria no Facebook ri ngona mundu gwitwo Paul Mwangi wa Kigocora jere mitambo-ini mundu gwitwo Roja wa Nyama Shoba wa Kagio Simon Komo Sara Jerry Mirikariuki Kimotho Lefty George Gishuru Ruth Rani mudugutu wa My Preacher mudugutu wa Shira Desmo thank you muno mwaniki wa Hana na Steven Ndunguna wa Shira thank you muno Kariuki Mushufi. Asanteni. Ona mundu gwitwo Nehemaya wa Naishi kuria Joro ona kemitambo-ini na kuria mwena wa Jogoo Road Bama Markets itona Maina Gachagua ndugitinde wega mashabiki othe Ainoro FM aria me mwena ucio ni mageithike ona aria me kuria kuria mwena wa Marigiti matogorete ni Titu wa Shai tunawapenda sana mugithii na mbere na gukiruta wira Ngai aromwika wega aria nao maumagarite yaro mutongoria na aromuhetha cia rugendo aria magukiroka mawira-ini meru Ngai aromuhe hinya aria makuroka position-ini njeru Ngai aromumiriria we urenda gucenjia biashara yaku okoni hindi urahingurire biashara na ino horo wigie kuyuria kana biashara ino yakwa no igutovora biashara ino yakwa no ikuhota kwirugamia ni kwirugamia thiini wa mwathani witu Jesu Kristo uyu urakuheire uhoti wa kuhota kuigeo biashara ni aguthii na mbere na gukuhe ugi wa kuhota kumitwarithia na no aguthii na mbere na kumirathima wa mwihoka na wa mwetagirira. Asante. Wa mwihoka na wa mweterera iyo ni oki andu ingi matiri kwihoka Ngai na matiri gweterera Ngai tunogaga gatagati-ini na ukigwa ndanaigwa andu makiuria Ngai ahoya gwate nigetha agoka no korwo biu warora muturire waku ndwagite tundu twiri kana tutatu Ngai acoketie na ni ngugiciria mutugo wa Ngai ni ati ndokaga hindi yo we wiciria ni aguka no uma ni ati ni okaga niguo wamweterera no ariuka yes ni ma ndahenanagia ndahana mundu ati ni akurugama uguo akwirire uria gutari wakagori kuma kuria watuka thank you so much ni wega twambe tuikirie tu hanini no tutanaikeria nigetha tukumenyithie mathari thimu citu good morning Inoro wikuo ekiro kega muno wa Njohi umuthi network yaku hey Njohi ndi ndaigua network yake yurite wiria mbere ngicĩa there is gutiagaga ihinda Hello wa Njohi kauma na ciere thimu cirone goko na burana na ni wa Kigogo-ini tetu Nyeri ni kwega muno wa Njohi ni burana na goko nikio ndiranira nigetha tuiguane wega Geithia wa Karura hau ndageithika muno tuli arathime bio reke ngwara urigate passion ni muraithi wa Kang'ara rio haria Kirinyaga mundu gwitwo Maina wa Maguru ari mweki na njavure mathuario haria Gaithuri mwena wa Tetu othe nginya panoro wa Inenya moke na Ngũnjiri wa Generation Fan wa Kigogo-ini na mengi muno wa Njohi ni mukari tondu twina namba 2 iria yamba ya hana ta ya kwa mahani wengi ya kwa eno wengi ni mukari neri wa Thika Geithika thank you thank you muno ni gutwenda twambe tuikirie hanini tukumenyithie mathaa yatigaria ndagika 29 nigetha ciehande wega thinacara cia rucini
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM, shesheni yangu we. Inoro FM, shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Asante sana. Itakuwa St. Joseph's Choir. Huyu ni nani anayefufua wafu? Aha. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu. Ana uwezo. Ni Yesu. Asanteni sana kwaya njega muno muno makiria naigi muno mwarimu Jagon, Helen Maignatius na Katoriki othe aria maragituthikiriria tumukumia Yesu Kristo rushini rwa umuthi nitwakena ni undu wa nginya muthikiriria witu birathi na mbere na gutwandikira message. Nawagithio ni Steve Dungu. Negi muno Steve Dungu. Kure mwana wa Scotland UK. Rachel Jega. Na kikigithikira hau Iraq Baghdad. Muge kure mwana wa UK. Pastor Elijah kure mwana wa Texas. Cio theri. Wasalimie na Elijah Ngai athina mbere na kumumiriria na ciana ciake. Niguo tume mahoya-ini. Ni mutumia wake. Na ndina murata wako witagwo Bubu nake aratigirwo ni mami wao. No turacamania kuria mwena wa Sociani. Kayole.
na koguo Ngai arombereria ngoro cia andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao na Ngai amahe thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ tondũ no Ngai mwega. Amen, amen, amen. Yes. Na arata aitũ mahurũkĩte Ngai aro mahe kĩhurũko gĩtathiraga. Umesalimiwa na nani? Nderito Waihura. Mr. Derito Niokira tene. Keeping hours. Githeka muno Mr. Derito. Niokira tene. Nĩngũkwĩra gĩtũmi. Thaa 11. Gũkũ arĩ ũkatha ithano. Nĩ tene. Sadi tene. Nĩũgũtira gĩtũmi. Very nice. Irene Karifa Nancy Stabe Jerry mũndũ gwĩtwo Joseph Mũrĩki wa Kabaru. Nĩgwathĩka. Nĩgwathĩka. Nĩũndũ mathaa. Derito. Yani akiuma kiumia kĩu kĩngĩ marĩ mega. No Derito no age gũkinyia. Ũtukũ maita merĩ. Agĩũka TV-inĩ na radio-inĩ. We. Ngũkwĩra thutha wa hema. Nĩ ũhoro ũkũhe. Ndũkamwĩre nĩ ndakwĩra ye. Ndakamene. Maina wa Magũrũ rĩ aranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Na mũndũ gwĩtwo Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's House of Worship na mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ wa Bobo na Kareki Mũcibi wa Gathambi Njamba wa Makutano wa Fausto Ndirago wa Famco kwa mitambo sana. Thank you. Niwe ũrathi na mbere na gũtwĩra wĩ mitambo-inĩ tũrarathimwo tũrĩ hamwe. Ihinda rĩrĩ reke tũhanyũke kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Hello. Radio ĩyo nĩ kanto mĩhoria. Nĩ horetie nĩ ndahoria. Thengiũ mũno Father, karibu sana. Thengiũ. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie mahinda mothe. Nĩ wa Yesu roka na njĩra ya Maria. Ngai witũ arogocwo. Amen. Oro wa kĩroko nĩ kĩega. Tanga wakarura ngĩkwĩra gĩake ũrĩa kĩhana no gĩakwa gĩtikĩrĩ na ũru. Wakarura wĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega piũ. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Ndĩ thayũ wa Ngai. Ndĩ thayũ wa Ngai. Na ndĩ na ũru no gũcokeria Ngai ngatho. Na gũkena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thengiũ. Ndenda kuoya kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro FM arĩa hothe arĩ ũrĩa watũthikĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. No kĩndũ mũnyite ũgeni rũcinĩ rwega rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Father Patrick Waweru wa kuma gũkũ Kĩrĩnyaga. Na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mahinda maya nĩ ũndũ wa Ngai gũtwĩta na agatwarahũra rũcinĩ rwega. Ũmũthĩ mũthenya wa mwanya wa Jumatano tarĩki 8 nĩtwacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na mwega marĩa twĩkĩire. Nenda thiĩ direct to the point, heane kiugo kĩnini kwa ndagĩka o 10 ũgĩcokia ngatho kana ndagĩka ta 5. Ndĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩire. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria kana kĩrĩa tũkũigua kĩrĩa gĩgũtũrĩithia na gĩgũtũtwara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa marũa ma Paũlũ kũrĩa Efeso kĩongo gĩa 6 10 gũkinyia hau 13. Ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno. Mwĩhumbei matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote gwĩtiria mara moru ma ngoma. Nĩ amu tũtirarũa na andũ no tũrarũa na monene ma hinya athani a nduma gũkũ thĩ ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Koguo oyai matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩ ũndũ nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũru ũgoka ũkahota gwĩtiria thĩ. Mũrũe nayo mũtigwo o mwĩhandĩte ciugo njega cia Mwathani. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩngwenda twarie kwa njĩra nini ũhoro wa indo cia mbara iria Ngai aheanaga. Makĩria ihinda rĩrĩ Paũlũ araria na wa Efeso nĩamerire akĩrĩkĩrĩria na nĩ thutha wa kwandĩka marũa maya amerire magĩe na hinya me thĩinĩ wa Mwathani na hinya wake mũnene mũno. Na kiugo kĩrĩa gĩa bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kwĩhumba matharaita ma mbara marĩa Ngai witũ aheanaga.
Sindi ciugo iria Paulo o magiriria Efeso nacio mahinda ma tũrĩ nĩ maritũ na tũngĩaga kwĩhumba matharaita ma mbara marĩa Ngai witũ aheanaga ti andũ maheanaga nĩ Ngai aheanaga. Matharaita ma mbara nĩ ma bata mũno nĩ tondũ nĩ Ngai uheanaga nĩgetha tũkahota gwĩtiria maũru rĩrĩa moka. Kaingĩ nĩ tũremagwo kũmoya, kaingĩ nĩ tũremagwo kwĩhumba matharaita macio nĩ tondũ wa moritũ, kaingĩ nĩ tũremagwo kwĩhumba matharaita macio nĩ tondũ wa maruo marĩa twĩ namo, na kaingĩ tũkaremwo kũmamenya nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ tũrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ. Namba 12 thĩinĩ wa hau twathoma thĩinĩ wa Efeso 6 namba 12 rauga nĩ amu tũtirarũa na andũ no tũrarũa na monene. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrarũa na monene mahinya athani anduma agũkũ thĩ ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ndiagĩrĩirwo kuoya matharaita ma kawaida ma onaga andũ makĩrũa atĩ ngĩenda kũingĩra kĩroho. Hapana, ndiagĩrĩirwo kũgwa maru-inĩ na njĩra ya kũrũa tondũ tũtirarũa. These are ore tugana kidogo spiritual, these are spiritual war. Koguo rĩ mũndũ tondũ nĩ roho, koguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ roho-inĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩingĩra na gwĩtana igũrũ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũigĩte ũhoro wa ma thĩinĩ wa ngoro citũ, twagĩrĩirwo gwĩkĩra iratũ iria Ngai aheanaga gako ka ũthingu, tũkorwo twĩna ũhonokio thĩinĩ wa ngoro citũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkorwo twĩna ngo ĩrĩa nĩyo wĩtĩkio ũrĩa tũkorwo tunyitĩte moko-inĩ maitũ nĩgetha tũhote gwĩtiria mbara na igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tuoe rũhiũ rwa njora, rũhiũ rwa njora nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria. Na arĩkirie akiuga atĩrĩrĩ ũndũ wa bata makĩria ningĩ nĩ kũhoya. Mahoya nĩ ma bata na macio nĩ matharaita marĩa ndagweta marĩa Paulo arĩte igũrũ wa marĩa tũtanathoma, no nĩmo tũrerwo nĩgetha twanyita matharaita macio mũthenya ũrĩa mũũru rĩrĩa ũgoka. Koguo oya matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũũru ũgoka ũkahota gwĩtiria thũ ũrũe nayo ũtigwo wĩhandĩte. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, he mahinda mana gũkĩrĩra maritũ, he maũndũ manoka mahana ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, no kaingĩ nĩ tondũ ndirĩ na matharaita nĩ gũtorio tũtoragio. Kaingĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩhoera andũ ũkoraga mũndũ ena maũndũ maya ũngĩ na maũndũ maya nĩ tondũ kaingĩ hinaigire matharaita mamwe thĩ. Rĩmwe ũgakora wĩna itharaita rĩrĩ rĩngĩ ndũrĩ, rĩmwe ũgakora wĩna itharaita rĩrĩ rĩngĩ ndũrĩ. Nĩ wega tũkorwo twĩhumbĩte matharaita mothe nĩgetha mũthenya ũrĩa mũũru woka tũrũe o tũtigwo twĩhandĩte. Ndĩ na mamũthikĩrĩria wa Inooro FM mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ, Kristo wa Ngai nĩ akũtongoria, nĩ akũndongoria niĩ wega tũkuĩte indo icio cia mbara iria Ngai aheanaga, na nĩgetha tũhote gwĩtiria thũ ĩrĩa tũramenya nĩ shaitani na nĩ ũrĩa mũũru na nĩ gũikio aikagio maroho-inĩ na egũkũ rĩera-inĩ, tondũ o ta ũguo Paulo agweta monene mahinya athani anduma agũkũ thĩ ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Kiugo kĩu nĩ kiugo twanaigua, nĩ kiugo mũthenya wa mũthĩ twakĩona na njĩra mwanya, no nĩ wega tũthiĩ na mbere na gwĩcũrania mũthenya wa mũthĩ tũgũtinda atĩa, wiki ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra tũgũikara atĩa, hihi ndĩ na matharaita nĩ wega nginya nani ndĩte kamũcemanio ndĩũrie ndĩ na matharaita ma mbara nĩgetha hote gwĩtiria thũ. Ngai arotũrathima, Ngai atwĩke wega mũthenya wa mũthĩ, na nĩgetha rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta mawĩra maitũ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Reke tũhoe. Mũthamaki mwega nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Inooro FM mũthenya wa mũthĩ. Mwathani ndĩrenda gwĩtĩria o ũmwe witũ hinya, kaingĩ nĩ tũthiaga tũkinyĩte handũ tũkorwo nĩ hinya tũkaga kĩĩrĩgĩro ona mwĩhoko. Ngai thĩ itwama tũteithie nĩgetha tũhote kuoya indo cia mbara iria Ngai we mwene aheanaga nĩgetha mũthenya ũrĩa mũũru woka tũkahota kũrũa na thũ tũgatigwo twĩhandĩte. Ndakĩaria kĩrathimo kĩa andũ a rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen, amen. Thengiũ mũno nĩ twacokia ngatho ona ithuĩ mũthenya mwega. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen, amen. He mũthikĩrĩria ũngĩenda mataro, he mũthikĩrĩria ũngĩenda mahoya nĩguo na nĩ aragĩtũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, ndikana ũkĩmũteithia na namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo mũthikĩrĩria nĩ 0796 533 710. Nĩ kuga 0796 533 710 710. Nĩ Father Patrick Waweru. Ngai witũ akĩmũrathime na inyothe mũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo. Amina. Amen. Amen. Thank you so much. Na hau niho tũkwamba
kuma mwena ucio wa kuria Kirinyaga tugagicokereria Ngai mũrathime mũno ciugo thaka mũno rũcindo rwega yatigire ndagĩka 13 cihande wega thinacara cia rũcinĩ tuikirie tu hanini na nitugucokereria na gucokereria ni kuoya thimu 2-3 gucokereria ni kurora uratwira atia na we warahura kiroko kiega guku ni Inoro FM tugithererũka wega ni njitagwo Wanjiru wa Fausto ingĩtĩka wakarura mwari wanyu tu reke tukumenyithie mathaa kuma guku gwitu kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Much 22989 SMS number 22989 WhatsApp number ya 0722207220 turona murata wi haha arauka we ni arahukite tena ni aracokeria Ngai ngatho etagwo Sir Nixon Dugire Sir Nixon Boro wa Dugire kuma Kindaruma Demitambo-ini Wanjiru na wa Karura ucio ni engineer Peter Mr Mugoto kuma Kiaragana ithika muno engineer wa Beni wa Matara kuma kureka Mwangi mwena wa Gatundu North ni twakuona Mr Faurogoge wa Kifawine Jose wa Kasamaji mazuri ya Eldamaravin uthituna bena na ukinyitana na ithu kuma kura Zimmerman one can stage ni twageithika muno Philip kama Wanjiru na wa Karura geithika ucio ni githabo githaiga Rambo wa Ruirie Mwarimu Muigai wa Thofiri tutieregaine horo waku geithania muno kore Laikipia wena wa Kenale ni twakuona murata witu ugakiuga we ndukire na uru ni uracokeria Ngai ngatho Johana Waitito uwe na wakati mwema kuma kora United Arab Emirates asante sana mundu gwitwo Marceline Joroge asante God bless you so much nyote kuria mwena wa Facebook tutogorere mundu gwitwo Baba Shiko kana Miga Steve arajira mitambo-ini darura aria mekure mwena wa live ya Facebook matogorete ni mundu gwitwo Elijah Githua Munyugi thengi muno makiria Paul Mandez ni ndakuona Esther Karaja Alex Murimi coaches Maina Gikujo nawe ni ndakuona inyuothe mugeithike ni ukorwo mitambo-ini Inoro FM asante sana tugicokereria tuwae thimu yaku kuria kwa 0722 200 kuria kungi ni kwa 0735 989 na ndiye kana Facebook wa Karura no guthi na bena wika maririkania ni undu wa ginya team Hagaria yes maririkane kure muno wa Facebook ni Inoro FM kuma twandikira wega ta wega no tukuna ndumiriri ciao kure mwena wa YouTube ni tondu wa andu aria meja wa bururi ona kana hi mundu no athige cagi na korwo muthenya ucio redio na nyita ku igira YouTube Inoro FM live tabarira ciothe asante Ona magerio makĩndigicĩria
tutikũrũgama ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere. Asanti sana mwite Beatrice Wangui, Jordan gĩkeno kĩambĩrĩria. Ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere tondũ tũrĩ na Ngai. Asanteni sana, ndagĩka 8 tu cihande wega thinacara cia rũcinĩ. Reke tuoe thimũ igĩrĩ, reke tũthome ndũmĩrĩri cia mũthia nĩgetha ndũgagĩkiuge message yaku tũtina mĩthoma kana tũtina mĩamũkĩra, no nĩ ngatho. Tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna. Steve ndũngũthengio kũrĩ mũno wa UK aranjĩra aratwamũkĩra wega mũno makĩria, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcibi wa Gathambi, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi, thank you. Mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ, asante sana. Kũrĩ mũno wa Mwiki Njamba wa Makutano, thank you. Mũndũ gwĩtwo Kabugi Kanjũri, thank you. Acio othe nĩ megũtwandĩkĩire na maikaraga magĩtwandĩkagĩra, Ngai wa mwaro mũrathi maromeka wega. Mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Kairũ, ngatho muno makĩria. Nĩ tũrĩ mũndũ wĩtagwo Elizabeth wa Ngeci, koragwo mũthikĩrĩria witũ woma, etagwo Tamai Mathainũ. Salimike sana. Nĩagaithĩke mũno Elizabeth. Elizabeth njĩrũ na Mathainũ kũndũ kũu tũrĩ arata. Inu nĩ gwetaga Mathainũ, wandi gwetaga Baibab icio itakĩrĩ yathira ũtagwetete Mathainũ, ndiri yathira utamugwetete ona ire nĩ ũramũgwetire ona iyo ndina mũgweta hĩndĩ ciothe wagweta Elizabeth etagwo ta my mom in law. Tumia cio no nginya mũkorwo mũndũgu mũno. Tumia nyendete tondũ rĩrĩa ndathire thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩa mbere nyanyamũkĩrire na wendo mũingĩ, ũguo ndikariganĩrwo. Ndĩ mũndũ ndariganagĩrwo nĩ first meeting. Koguo ndimwendete. Ndewe ore fatara wete atumia mburi kamucemani akarura ndainuka aikone kuinganira githemba giki aiko gwetereire tuoka undu ni muthikie ona muthikie no confirm tutingirana kwa eri hayo ta njogothete muthikie no confirm ati Mathainũ ni ageithagio muno waki gweta wa Elizabeth wa Ngeci ugo wega ndigetha kwiri ondo wachogotha mbere akigitheke muno mutumia ucio na no wega ni kionereria kiega, you know, ni kuri marugano maingĩ muno makoragwo megie Mathainũ. So it's a good thing what Mathainũ mwega wendete mwiritu wake, you know, na Ngai agĩtũteithia na ithuĩ tũgatuĩka Mathainũ ri iwe hivyo Kajakari wewe na to boys, I'm telling you kaguda maja thimure koherethu cigana koherethu mũgwanja K29 saba ndona Jeff okĩra mwena ũrĩa ũngĩ ndamenya wa ndarora mathaa ndona wa koherethu mũgwanja 7 na kenda aya ni 29 29 29 Kenda is Swahili. It is Swahili. Kenda. Kenda is Swahili. Yes. Ni cirukuithe tu gatauraga ni ndu wa muthikithia kanyita especially maandiko tukuga na githungu ni Gikuyu rimwe mundu ni oraga hanini. But Kenda. Kenda is Swahili. Yes. Ati ru ufati kugate ni kuri mugaga Kenda tisa. Yes, depending na Kenda ni Githweri. Yes. Wow. You know Swahili is Arabic. Yes. And so Kenda is yes, you can still say Kenda. Tora umweri no uge moja kana mos. Mosi. Kama sasa. Doroi nitwamenya haya iruga atiriri kwerethu mũgwanja mweri wa 29 atiriri undu umwe wiki uria nyonete ni ati Ngai ombire andu urungiriru-ini no ene ri magithombocania ithuĩ tukiura njira tugithombocania. Thank you. Koherethu mũgwanja 29. Karibu sana Jeff. Asante sana. Thank you very much. How are you? Thank you. Mwarekeria wega. Ndio tuingire wega.
tukirikia nginya thaa 4. Yes. Kuri ndu mwero. Mitino ya farafara. Wayo ira kuri na bathi iragwire na guku waroko. Ndagwa rũĩ-inĩ na irarĩ na andũ aingĩ mũno. Kwĩna andũ barakuire marerĩkana maybe about 4 confirm no tukigwa mohoro-inĩ maitũ. Acio ngina me mathibitarĩ-inĩ. Turirikanie ndereba ciothe cia ũkui wa mũingĩ. Mũndũ wothe ũtwarithagia Nissan, mũndũ wothe ũtwarithagia matatũ, bathi, mũndũ wothe wĩna kĩrori, ngari ya mũndũ kĩũmbe, nduthi, tuk-tuk, ngari icio nini, andũ a magũrũ, tũthiĩ tũkĩmenyagĩra. Tarĩu twerekeire Ndithemba, ndĩramenya NTSA yahota gũkorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri ya ũrĩa matereba magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara tũgĩkinya December. Twĩmenyerere. Endesha gari polepole, endesha kwa makini, na umenyerere andũ arĩa angĩ barabara-inĩ citũ. Yes. Have a good one. God bless you. Thank you. Tunashukuru. Bye bye. Asante. Jista kwa karwanyi tu. Keto Ajirwa Fausto. Ngai akurathime, tupatane kesho. Karibu Jeff. Asante sana. Nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 2 mũthikĩrĩria, na nĩ kahinda rĩu kangĩ kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma thaa 10 nginya rĩu cihandĩte wega. Thinacara ĩtigarĩtie oro ndagĩka 1 tu, na rĩu gũkiuma haha hatirĩ ũndũ ũngĩ gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Thinacara cia rũcinĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka 1. Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka